tomorrow must be greater than today. Say mama, tomorrow must be greater than today. Sing hallelujah. I'm singing my tomorrow. Hallelujah. I'm dancing my tomorrow. This is my song, this is my story. I'm testifying my tomorrow. One thing I know, one thing I know. My God, my tomorrow. Must be greater than today. My tomorrow must be greater than today. Mama, don't cry. I'm singing your tomorrow. Papa, my brother, sister, don't cry. I'm dancing your tomorrow. Wipe away your tears, my brother. Your tomorrow. For one thing I know, for one thing I know. My tomorrow must be greater than today. I just know one thing that is. Must be greater than today. Let's not cry anymore. I'm singing your tomorrow. Weeping and just for the night, joy comes in the morning. Dancing your tomorrow. Don't cry anymore. Testify your tomorrow. Say one thing I know, one thing I know. Hey, my tomorrow greater. Oh my tomorrow must be greater than today. no matter What I face, no matter what comes my way, comes my way. no matter How I cry, one thing I know, yeah, it's definitely in my heart. my tomorrow, Tomorrow must be greater than today. say my tomorrow. Tomorrow must be greater than today. Let me hear you say no matter, no matter, What I see, no matter what comes my way, comes my way. nothing, No matter how I cry, one thing I know, definite in my heart. My tomorrow must be greater than today. My tomorrow must be greater than today. my tomorrow must be greater, far greater than today. My tomorrow must be greater, far greater than today. I can see an open heaven, going down blessings in my life. I can see better tomorrow. Don't you cry, oh mama. I can see broken hearts mended. I can see the light of God. Tomorrow, check me out tomorrow. Check me out tomorrow. Check me out tomorrow. Check me out tomorrow. Inoro, mogene montare. Nikiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya ndikoinda kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici
nginyagia thaa 10 cia kiroko. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *860 *2H2#. Makagio ni Ngai no ti mundu wa thĩ, mundu akumakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takimakio ni Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kahoya kahoigie jehanamu. Takimakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *860 *2H2#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *812 789#. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *812 789#. mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *860 411#. Ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairio ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane. Kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *860 411#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi
nĩ mũciĩ wotũginotana aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, so nĩ mũciĩ wotuginotana gũkũ nĩ kwa Inoro. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi. Thank you nĩ gũcagũra Inoro. Thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria, tabarĩra ya mbere ya Racuria mweri ũyũ wa kanana mwaka wa 2025. Karibu sana ndakũnyita ũgeni njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi na ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũcemanĩtie nawe o rĩngĩ tũrarĩ nawe ira rĩu ningĩ nĩ mũthenya ũngĩ nake Ngai nĩ atũnengerete mĩhũmũ muoyo ona nyama njigũ na tũgagĩcokia ngatho. Karibu sana reke ngũnyite ũgeni ndehoka maũndũ maku nĩ mega makwa niĩ nĩ mega biũ Ngai nĩ andorete na nĩ anjĩkĩte wega ndoka nĩgetha tũtirithanie ũmũthĩ nĩ Friday. Leo nĩ Friday ya mbere ya August. Actually mweri ũyũ wa August ũrambĩrĩria na Friday. Ndiagĩkũnyita ũgeni wĩ thayũ niĩ ndĩ thayũ biũ Ngai nĩ anjigĩte oro wega na nĩthiĩte na mbere na kũnjĩka wega ngagĩcokia ngatho na ngakena. Twambe tũgĩcokerie team kera ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo matũtwarithĩtie wega. Rĩu na ithuĩ nĩ ihinda rĩngĩ tũkorwo tũkĩingĩra kuo tuko ndani tupelekane vizuri. Thank you mũno we wingĩrĩte kũrĩa gwa 22989 mũndũ ta Michael Ndegwa aka waru arĩ kuo, mũndũ gwĩtwo Mose wa Kĩamwangi thank you mũno, mũndũ gwĩtwo Maina wa nyina wa Dama thank you very much, ona ndora mũndũ gwĩtwo wa Werũ Burudi ayothe me mĩtambo-inĩ ona Nyoro wa Lincolns ekuo thĩinĩ ndamuona. Cyrus Gĩcira thank you mũno nimekuona andũ aya othe nĩ marĩkwo maingĩre. Mora wa Marefe thank you inyuothe mwĩ kũrĩa gwa 22989 thank you mũno na mwĩ karibu sana mũthĩ twĩna ndereti ĩmwe thaka biũ tũgũkorwo tũkĩarangia maũndũ matiganĩte 1 2 3 na tũgũkorwo tũgĩteretanga mambo moja 2 3 nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtwarithania oro wega. Ndũgĩtĩkĩre kũnjarĩria 22989 na hatirĩ ũndũtangaja maũndũ megũgĩkorwo me mega megũkorwo me mathaka na megũgĩkorwo me mega biũ. Karibu sana ndakũnyita ũgeni tũkwambĩrĩria mũtukanio wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George Musapere tukiuga nĩ kũrĩkania nake ũguo nĩ mũtukanio mwega wa ndagĩka 10 mwega ũguo tũkĩrĩkania nake tũthiĩ na mbere. Ndikira kũrĩa gwa 22989 kũrĩa Facebook tuwe live, kũrĩa Facebook tuko live mbaya sana, kũrĩa ũngĩingĩra tũgũkorwo tuwe live na maũndũ megũgĩkorwo me mega ngakũnyita ũgeni na ngagũcokeria ngatho. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wotuginotana niĩ ndakwenda na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnyendete nake Ngai nĩ atwendete tũrĩ ithuothe na tũngĩkĩenda na ithuothe wendo ũkahotana. Karibu sana nĩ thaa thita ina ndagĩka 29. Good morning. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ Mark George Musapere.
wanagira no ningetioro wambaterio gicicio Ngai ndambatagia icicio no ningetioro wambaterio gicicio Ngai ndambatagia icicio Ngai tarigane ciana cia tumia mathina maingi tondu turi ciumbe ciaku Matiendaga mundu tani na nikyo wonaga metago ajua kari na nokyo wonaga ikyogetano na ndwitwo arabegetano burikari ona ndwitwo no ningetioro wambaterio gicicio Ngai ndambatagia icicio no ningetioro wambaterio gicicio Ngai ndambatagia icicio Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Ukojugaga ne wasingo madha Nokangera kwa filu ati omu Nekionjokaga ne na confidence Niyo ya tene kore umbwa kari Oi nekia na wone kukundiga soka Ine kunya kuntuna niga soka Oi nekia na wone kukundiga soka Ine kunya kuntuna niga soka Kweta nego kwa mundo Neo ng'ombe fuataga muthingi Nimwende goko nisensaga ndinja Nandoria ngero ni kwa singo madha Oi nekia na wone gukuniga soka Ninde kunya gutuna niga soka Oi nekia na wone gukuniga soka Ninde kunya gutuna niga soka Inota kurita Rokane nyona gata kuri mwene Doria ngero akuirende ya bomu Nanokio kainja itendaga kurara Oi, nekia na wone gukuniga soka Ninde kunya gutuna niga soka Oi, nekia na wone gukuniga soka Ninde kunya gutuna niga soka Kiki goto mae mwakwa Ujire ndukunye Ndanatire na gitumi na wakiroki Na uwito ndanire hindiria Wendo wari bata Itirari rugacenjirie no gituika wa mbeca Warira kahita na thaugo Koiga ndukaniga Ukioragia nikigithina Gijiganania nakio Nirahitirio kininga Itheru ria wendo Nirahitirio kininga Itheru ria wendo Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Nenathe nikiagaga mutegi Ema waithira Iniriketio giturenge Nigutegwo na mwere Kwiriro migunda ya macani Mena rukeriso Wina murati na marori Irira ikuru Mokero neo giothe makindo Kana thina ringi Ukariganiro ni thibaga Ema ina diure Nogithie tondu gutire Uthamaga na riene Nogithie tondu gutire Uthamaga na riene Kure nduma nyingi Ngoireketie gutura Ugicaria muno Uthira kahinda ka uiretu Uyu waku wega Tondũ ndũkawona rĩngĩ Tene na tene Ndũgakorwo nĩwe ndoreirwo Ũhoro wa kahinda Kĩona gĩkeno cia maratathi Kũrehwo igũrũ we Gĩcoka kũrora thutha Nĩndagũgirio ngĩkĩo Gĩcoka kũrora thutha Nĩndagũgirio ngĩkĩo Geretie gwetha kĩrĩa niĩ
Ire wa pinge kore hato denjano Se wado kiriare tona ndato simosana wa Yo endegera gakoni mane kona nelerio Yo endegera gakomudhoni negosamba Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Watare doni kae watango komagaewe Yo menye kete mukango njara luhewe Hale wagera netono mudhoni wandegwa Siakwani siondoano ya kuya kuhoya njoi Siakwani siondoano ya kuya gutega garume Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Leo kiretiare fira fine na mosana mai Dore hakiri siana sia kwiruga gero indo Okiaria sia kwa fendera nora liroka Dere igwirega singo gatuka ingirotene Netoma warare fima wikaikaria kerafu Matini waro matirio Itheria jamba ya kanuga muno Wanjia kia mumbi fote fona zima maniewa Nio sano keto ando makonaga magakira Tondo haneteri fota wa matora inewe Edirere kuya mundo ngehota kuigaiwe Dore mera kunita itiere singaiwe Aiwa etianjera tondo warogama Okeoga gatoyo wa iya kwene Mofuto eka wiyogete guothe Nikigia gwita tondo anatoregedha Inokera moka guocura iria gigwetha Iganyo neo nyete njoi ndethiraga Utinde weyambite na githongo kingi Inoka kanokore moka guonia iro Konire na kai kikero Shikoni ora sentiri origire tikega Kamada fuge kite nekare na future Wahetia kuina mandi ogutigo ore kionje Inokera moka guoshera ire age gwetha Iganyo neo nyete njoi ndethiraga Utinde weyambite na githongo kingi Inoka kanokore moka guonia iro Muere inoke Munyakane wagire ugithoma wega Kawera nako kiono kamushara kega Ndurere tona twaku toya gũgũteithia Mahithagia gĩtĩo nĩo rĩinũkĩra Inũkĩra moka guocera iria gĩgwetha Iganyo nĩyo nyuĩte njoi nĩthiraga Utinde wĩyambĩte na gĩthũngũ kĩingĩ Inoka kanokore mũkaguonia iro Ani moi Kama diaspora Megoda Rahaicire ngathĩ ndũrĩ wa mũng'etho Kuma warutaga taga kwĩhũnĩrĩria Ũmongũrũra gĩothe ũkamagũrĩre Kayotana kĩinũkio wĩinũkore wika Inokera moka guocera iria gĩgwetha Iganyo nĩyo nyuĩte njoi ndĩthiraga Utinde wĩyambĩte na gĩthũngũ kĩingĩ Inoka kanokore Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Oh yeah, social modogo to DJ Mac George Msapiri. No was your attetwara wega. Ogua dake higoraga Friday very nice, eh? Ona edo akigwa riu heka undu kega karoka we. Riu rwa joy ni rwa joy by the way. Riu rwa joy. Imeninua vizuri kabisa. Thank you muno. Riu ni thaa thita na ina ndagika 40 guku ni Koinono. Karibu sana gikoni hindi uraingira we karibu. Ni ithaa riega twitaga ithaa ria kuracuria tugatwarithania wega oguo gakorwo wi mundu mukenu ugakena ukaigua very nice. Panuel Wainaina wa Kirere ndakuona munene aranjira Kirere mekuo metheinie vio ona mundu ugwitwo Michael Jogwa Virigwe ari kuria Kirinyaga ni ngomuonete ni ndakorwo ndaikia ritho
ndona nginya mundu gwitwo mukera wa kihoto ari kuria kambathie kuo ona muthuri gwitwo Nduro wa Njogu. Yes, andu acio ni ndimonete kuria gwa 22989 kuria nginya maragerera kawaru magakingora na ni uhoro mwega. Shohi kurathi atia, tunapelekana vizuri sana, turatwarithania wega na ni ngagikena na ngacokia ngatho. Riu hihi ndikabe ni ukigurite tigiti waku kuria kwa Rembesha Maisha, ndiramenya aikondu ri uragura tigiti waku kuria kwa Rembesha Maisha, tafadhali thi ugure, ni tondu kuria kwa Rembesha Maisha mambo iko sawa sasa, mambo iko fiti. Na tathikiriria ngwire mundu wa Ngai, tariu ni ndina mbia na ndina ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings. Kuriwe muthikiriria wetikira gukorwo ukiingira haria Rembesha Maisha ukorwo ukigura tigiti waku, na ndakwira ngwire wega guku kwa Inoro, guku mucii wa Utugino Tana kwina mbia kuko na do. Riu ri mabataro maku ma mbeca ni njui ni maingahite muno na kuo guku kwa Inoro FM tugwiciritie na njira njega ni amu riri turakungwira miaka 22 turenda nawe muturire waku ukorwo wi sawa. Turagutuga na mbeca tabarira-ini citu ciothe kwambiriria ciringi 10,000. Riu tani ndina 10,000 Kenyan shillings, ndina 10 niko na 10 ciringi 10,000 na ndenda nguhethirie yo wega nigetha onawe ukorwo wi mundu uramenya ni ati oreka. Ciringi 10,000 ni ngukongeneana haria tukirikiriria kiuga ni kwihanda thaa 10 ni ngukorwo ngicaria muhotani wa ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings. Na kuri na tabarira ingi uranengerwo 50,000, kuri cia 200,000, kuri cia 300,000 na kwina kimanjika gia ciringi 1.5 million Kenyan shillings rucio kiroko juma 1.5 million Kenyan shillings juma mothi ciothe. Ni uhuthu kwigwatira mbeca ici ni kugura tigiti, na uragura tigiti riu ona njira ni huthie makiria. Njira ya kugura tigiti riu ni huthie makiria tondu urabatara kuhinya *272 *1 hash. Gucokerere kahora urabatara kuhinya *272 *1 hash, *272 *1 hash. Karumirira mitaratara na ugakorwo ukihotanira. Oya kanya gako nawe ukorwo ukigurira tigiti ucio waku na ukorwo ukihotanira. Uririkanie Rembesha Maisha ni hitukie neraga telefoni BCLB license number na neno ya 199. Rembesha Maisha ni hitukie nera telefoni BCLB license number ya 199. Muthako uyu timwagiriru kuri mundu under 18 na menya wega ciuthi no igukuire meciria koguo utha wina wigiririki. Ndakwira ndina 10, ndina 10,000 Kenyan shillings 10,000 nigukongeneana ciringi 10,000. Koguo ni ndirenda we ugure tigiti ona ngikorwo wikarite oro hau nduri naguo ugure oro riu no kuhinya thimo yaku star na ona ngwi koguo ngikuonagia ndahihinya haria ha *272 ugekira star ugacoka ugekira 1 ugekira hash ukahinya. Wahinya tari kuhura urahura ri igakwira enter pin when prompted. O hindi yo ri igagutumira prompt irakuria do you want to pay 100 to Jenge Nafasi Limited account Inoro. Enter pin, enter M-Pesa pin. Wekira M-Pesa pin yaku ndeto yaku igoka wega muno, no ciringi 100 *272 *1 hash. Gura tigiti waku oro riu maundu maku meikara me sawa sawa. Ndina 10, ni ndina 10,000 10,000 Kenyan shillings na ici ngukunengereria ngirikiriria tabarira ya racuria kiroko giki thaa 10 ikihanda nitakuwa mimi na wewe gicaria muhotani ciringi 10,000 10,000. Riu ndacuria nditigitwo thutha ina indo iko na pesa kirihega hau. Ndukigerie tigiti waku oro riu gia tigiti waku oro riu *272 *1 hash, *272 stege 1 na hash. Ejone wanyita horo ucio ti hega. Karibu sana mundu gwitwo Engineer Simon Muigai. Karibu baba, kurathi atia kuria Minnesota. Nidakuona munene mundu gwitwo Engineer Simon Muigai endete rwimbo rwa Joshua Kamuthamaki rwitagwo Oya Makara. Riu ni turamunengereria na no nginya tuinere by the way.
no nginya onake aringe rwimbo to kuthikiriria rwimbo gwati ugacoka ningi ugagutukirira munene abana utekurĩo mburi takurwo mburi roro nĩ ruo rwa kamũthamaki rwĩtagwo oya makara chukua makara ini ndanoga ene gutumana amundatumana mwirana gateni urimu nikimwethaga ene ndekumenye nikimwethaga gwakwa nano nyende kumenya ndarũgamia icera rĩa gwakwa ngorage mũtumia iromo ihana kĩrĩma na ndorĩrĩria inyenjere ndeto kĩroti-inĩ gĩũkĩte kũhũra makara oi kĩwe makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩwe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jogona wadeka wa maito dongo akaraja kabro ninyenda kwa mutumio yo nano kyoda hiki ya wambu itwake musie nayo ketyoka mukinyoro ngaligoka nawe daga ndi mutengo ikie Keno ndirare musie rimwe nyonaga ndikahinganie nisevu musio wakwa chura nona inegene oi kwe makara uma winuke na pia ciaku nĩ ndaigania oi kwe makara ndingĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero sikeno thia Kaideria toni wa pada steka Ona karaja wadungu Noxvira kirwara Ola nyedute Ni wadobole Urura muligo kadua go biribiri Natumafuli Toko huruko Nikutumunyati viteji Dado dekaga Atakwa yoke kayanduka Dukana kirendo tuteja mahurukage Nituthuketie mawĩra maingĩ Nitwitarĩro cia atumia mahate mĩciĩ Oi kwe makara Kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania Oi kwe makara Ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Andu nida tuire tuane de udhagira akili Nenyora takwa emoka kuhura Tigaga imiario mingi na nyina wa ciana Uyu no tume yote makamburu Nugire magudi kabwere ndonge murega Oi ke makara Kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania Oi kwe makara Ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jeri wathirĩrĩ Efuleini Gairĩria Jamuna Mazeras Wakanea Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Mugo
wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Thina kengera ya muno tuthania hinya wakio tutigathire tutengererie thina nawa unyita unange maguru ndukane hande twatera thina nawa ukinyeta urume ndugacoke macito twatire thina nawa ukinyeta ayo amani gutwika igai tumaga mundu eriririe gukua inyangai yako na gotata turaga kagonduka mutheni karingerera tinogoko kuete mbigiga ciakuo watira thina nawa ukinyeta urume ndugacoke macito twatire thina nawa ukinyeta ayo amane gutwika igai thina wake ugutwika utarugano Ngai nĩaroka kuĩte mwĩgangaro gĩkeno na ndũ ithererage gwaku twatĩra thina nawa ũkinyĩta ũrume ndũgacoke macitũ twatĩre thina nawa ũkinyĩta ayo amani gũtwĩka igai nego kaigwo ngemi andũ nĩmekwĩrirĩria Ngai witũ kuona ruoro rwa wega nĩrũratema kirĩrĩria Ngai nĩareka ũndũ mwerũ twatĩra thina nawa ũkinyĩta ũrume ndũgacoke macitũ twatĩre thina nawa ũkinyĩta ayo amani gũtwĩka igai soke masito twatire thina nawa ukinyeta ayo amane gutwika igai Oh yeah, so bora muno rwa muthuri wetago Njoroge James ati tuhatire thina na wa ukinyia jama urume ndukae gugacoka guku no imagine rwimbo rũu nĩ rwega nĩ tondũ rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ andũ nĩmekoraga rĩngĩ mũndũ atindĩkĩtwo tindũkirwo nĩ thĩna ona ndũramenya ũkwerekera kũ karigũ nginya rĩu nĩ atĩa gũgũikara gũgũcoka gũthiĩ atĩa no nake Ngai
Angitua ni agugutindikira thina na atigirira thina ni wathira na ni wathira vio. Akoragwa gwikite maundu manene muno hatiri undu ungi rwimbo ni rwega ruu guku nakuo ti kungi ni kwa Inoro na ni kiroko kiega giki riu thaa mugwanja tigitie ndagika 6 saa 7 kasoro dakika 4 ni 4 ni ndagika 4 tu by the way. Igetigarite na thank you muno no warathie na mbere na gututhikiriria. Thank you kunyite ogeni guku ni kwa Inoro na ni mucii wa Utugi na Otana. Kurathia atia kwaku uko namna gani? Niĩ Ngai nĩanjĩkĩte wega na no andorete na njĩra ĩrĩa njega na nĩngĩkenete na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Karibu sana. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ harĩa hothe tũrĩ nawe. Ngai nĩatwendete na nĩatwĩkĩte wega. Good morning. Oh yes, asante sana. Thank you. Ndako dona riri. Ndako dona muthuri ugwitwo Peter Gashau ari okuria kuri gugwitwo Seattle, Washington. Ajira wewe ni ukirete muno. Niĩ na niĩ ngakimwira niĩ ndi chonjo niĩ na kauru Ngai nĩanyendete na nĩanjĩkĩte wega no arathiĩ na mbere na kũndathima. Ndingĩ complain by the way. Mũndũ ũgwĩtwo Gacau ngeithanĩria kũrĩa Seattle, Washington. Ũngĩnyona mũthuri ũgwĩtwo Tom Kang'ethe mwĩre nĩangirĩire. Tom Kang'ethe nĩakirĩte piũ na mũndũ ũngĩmuona ekũrĩa Atlanta, Georgia mwĩre viu nĩakirĩte piũ na akira rĩngĩ nĩekũhũrwo faini ĩtarĩ njega. Tucaririo mũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe nĩakirĩte piũ ekũrĩa Atlanta, Georgia. Mũndũ ũcio nĩakirĩte piũ. Mũndũ ũcio amenyamasa kabisa. Peter Gacau Atlanta no thiĩ magũrũ tũgũtũmĩre fare. Zero athi no tumutumire via athi uguo tukigwa ati ni aturehera mundu gwitwo Peter Kang'ethe Tom Kang'ethe nigetha tukirore tuone atiriri ai kunaenda namna gani uthulize ndagikira muno ndimoya agikira nie ndimoya agikira ona hanini. Anyway ndina ndereti njega muno ikiuga ni kwihanda thaa 8 thaa 7 ndenda twari uhoro wa riri wa ngayano ya indo kiria twitaga inheritance. Niroigwa ngumuthurano iria ciumagira hindi iria ciana ciatigirwo indo ni aciari. Ringi kaingi muno ciumagira aciari matari kuo matari ho marikitie gututiga. Ugakora brother yanyu munene niwe watigeirwo indo niwe uramugaira ugagicoka ugakora maundu nimambiriria kwiyumiria. Ugathi uguo karigwo wewe ni atia kurathi atia. Ndenda twarie ndeto ĩyo muthenya wa umuthi. Ndenda twarie ndeto ĩyo siku ya leo. Ndenda twarie ndeto ĩyo muthenya wa umuthi. Na ndenda unjire atiriri wanaigua haranio cia ngayano cia indo. Wanaigua brothers cioyanĩire tuhiũ tene kurwa irarwa ni tondu ni indo cirenda kugayana. By the way ni wa kuhe uhoro ucio ni ukundariria wega. Kundariria uhoro ucio na njira imwe njega muno tondu ndenda kumenya hindi ria gwakinya ni hau ri inaendaga aje. Inaendaga namna gani? Ni kuhe ndeto icio ni ngukuhingurira kamweke kau. Karibu sana guku tikoge ni kwa Inoro. No yo niguo ngwiraga ni mucii wa Utugi na Otana. Nie njitagwo generali Shohi wa Ithafethi. Uyu tumwitaga mundu gwitwo Engineer Kaigo na ni wa kuria Wheel Q Car Hires. Mitambo-inĩ muno na ageithirie muthuri witagwo Jeff Rains. Ageithirie mundu gwitwo Waweru wa Kanea. Hena aratako muno. Ageithirie engineer ogeithirie mundu gwitwo Jeff Rains. Umwire ni akirite muno Jeff Rains. We ni orire ni akirire pio. Umwire ni akirite na wona muthuri uria murata witu witagwo Waweru wa Kanea umugeithie muno. Waweru wa Kanea tutirigaine. Muthuri ucio no twicamania hindi imwe umugeithie muno na kimwire agitige gukira githemba kiu. Rwimbo ru ni rwa muthuri ugwitwo Engineer Kaigo. Engineer Kaigo ni inite nginya mena rwimbo rungi mainite na mundu ugwitwo Kuroga wa Wanjiko rwitagwo
herwe ho rwetagwo ainuke kaigo nderigite kuinuka rugiinite na mundu gwitwo Kariuki wa Kiarutara rwetagwo ihinda ria Ngai ni nyimbo nyingi by the way no ru ndirenda guguthakira rwetagwo undegagira ki ndukani uri wakora mundu wikaraga ogwo akamenwa ni engineer Kaigwa kuria Wilkie kahaya zageithike muno ndonire na thabari ga guthie kuria na manga geithike muno asalimike zaidi kuria kundu gugwitwo Kimbo geithika rwimbo ruru ri rwitagwo undegagira ki na ni ruo rwatukinyiria wega thaa mugwanja riu na ndagika 2 good morning engineer na flash mageme ndani ya Wisdom Studios Wanyina neke undegagira nie na ndikire jongi kaweriro gitu turi arogi kana turi oragani ni aria mamenyaga ndeto nginya iria iguthenagio tuku matitumagia ya ndeto ciene imahikaga tothuri Enderirwo kũnyuthina wakitie mwakita wa kwa ngomo akioro muthiaga mugunda kuguikona gĩa kũrĩa na igua mũngĩmenya kũhika kwanyu no ta kũnyua thumu andũ hathi na tũciana nĩ kaba kũrĩo nĩ ngite Ito ciariro tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie nyingĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ Ciaro gwatheni kana gwaitonga nĩ wendi wa Ngai korwo nĩ kũrĩona nĩngĩacagũrire njerwo gwaitonga gũtirĩ mũndũ ciaragwo anyitĩte thahabu na guoko tĩri ũrĩa ũhandagwo biribiri noguo handagwo kĩgwa Thĩna wakwa nyunĩte kĩrumi kana wa kũroterwo ona itarĩ mũrathi kuona ũtonga wa kũrĩa ũkũraya ningĩ ti kuga tondũ wĩ mũthĩni no nginya ũgatonga kĩrĩa gĩguoko nĩ kĩega gũkĩra kĩrĩa ũranjĩrĩra Ito ciariro tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie nyingĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ aina watu Bruce na uredia shuma chapa kazi nĩndĩrerirwo nĩ mũronirwo na kĩmwana gĩa cibũ nĩkĩo ngũgũkundia ũkĩũka ũhana thigikũrũra no nĩ kamborĩa kĩenyũ kĩa ngima ngoro ĩrĩ na gĩkeno gũkĩrore kiro ya nyama na ngoro no mĩtangĩko Ene mũgima nĩ njũĩ ngũrani ya mũrĩo na cama ndingĩtiga ngũnja gũtũnjoke ngarie menga mĩgacu ndingĩtĩra nguma mathiko atĩ njoke macakaya maĩ maratherera nĩ mega gũkĩra magĩthima Ito ciariro tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie nyingĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ Wawerũ wa Kanea Gĩthia Gĩbũthũ wa Mũthama we UK gũtirĩ ũndũ kuga ngoya Ngai wa Isiraeli ũcio wonire ciana ciake ikinyarire ka Misiri andũmĩre wa igego rĩakwo ngĩninĩra thĩna ũyũ ndĩ naguo ngũrĩrio nĩ wagi woni ũndongorie Thamari njega ya mũtũrĩre noyo ngũkwendithĩria ningĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na andũ igana tarũhĩ nĩo ũguo kĩgeragia mũnyaka wa yako na rũbaru no niĩ kũhikio nĩ mũthĩni tawe ndũigane baeba Ito ciariro tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie nyingĩ indo irio moko Gĩgĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda nawe waretie tarĩ kĩndũ Zakim Investor salimia Muyaka Kismat maana irutia poli twende Pejenga
aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Yamsonga the chairman wasumbuka tondo nejoewe modhuli okaondeithereria tumere matumie tunua ni oru mono mondoro mewina nderu oikara king'ang'ainĩ gũceneneka ciorĩongi ni oru mono mondoro mewina nderu oikara king'ang'ainĩ gũceneneka ciorĩongi msonga ndĩa na cindano ya ikonia na rũrigi rwa ikongo gũtigĩrĩra matumia msongadea na sindano ya ikonia na rũrigi rwa ikongo gũtigĩrĩra matumia Vita wa Ngai wakahora ũraiguatia benigĩthaenera kaire na roiga arũme thikũ ici maiyũrĩtwo nĩ mehembe na ndeko tuelia githae ndirona nĩguo wacuruta njĩra ndawa ya rumia ya nĩrĩkũ na ndeko tuelia githae ndirona nĩguo wacuruta njĩra ndawa ya rumia ya nĩrĩkũ kumethera fundi matumĩre marinda na matumĩre mithika ukangĩmegũrĩre kumethera fundi matumĩre marinda na matumĩre mithika ukangĩmegũrĩre Gwatigwo tũrutagwo twĩragwo mũndũ ũrũme nĩ kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ kanua gathuri karagia maendeleo kaĩ magwathire atĩ arũme makĩregenyũka kanua gathuri karagia maendeleo kaĩ magwathire atĩ arũme makĩregenyũka ikwenda kwao rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe ikwenda kwao rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe mabidi ngeitĩria suwa kuria mũno nĩnjũĩ rũrũ na mandĩro kũraraka no reke twĩrane matũnyihanyihie mũcene tũcamania twaragia ndeto cia kũguna no ti mũceneneko atĩ wagania rekire tũcamania twaragia ndeto cia kũguna no ti mũceneneko atĩ msonga rekire marara kwa ndeto ci mũciĩ nĩ nginyu mũceneneko nĩ ũtigwo arũme gĩai wendani marara kwa ndeto ci mũciĩ nĩ nginyu mũceneneko nĩ ũtigwo arũme gĩai wendani ũguo tigwo tũrutagwo twĩragwo mũndũ ũrũme nĩ kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ kanua gathuri karagia maendeleo kaĩ magwathire atĩ arũme makĩregenyũka kanua gathuri karagia maendeleo kaĩ magwathire atĩ arũme makĩregenyũka ikwenda kwao rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe ikwenda kwao rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe MCA Eke Higol Aya
Rune rwa mundu gwitwo Msonga the chairman. Ni wakuria igatoni hari ya Muso Investment. Ukimwona mundu wothe wi kuria kundu gugwitwo igatoni kuria. Ukiona chairman mugeithie muno. Wera ni ngugira kagunda riria nguikuruka uguo ni ngukanyonia haria ngundu itigarire. Kuria kundu gugwitwo Nakuru County ageithike muno Msonga ageithika sana. Asante sana we radhi na bana gututhikiriria ni thaa 7:13. Good morning. Radhi wega muno na tuko sawa, tuko chonjo, tuko fiti na tuko sawa kabisa. Na thengio muno ni worathie na mbere na gututhikiriria. Tomu Kangethe ndakorwo nderwo atiriri uyu ati no arutire faini ni tondu gutumanaga kuma Seattle guthii uguo nginya kuria kundu gugwitwo Atlanta Georgia agacario. Ngugite athia agacario ki athia karorwo kano ni handu hangithio kuguru ni Peter Gacawa gikinye acoka ndumira kamapu ajira atiriri angitua guthii aumite Seattle athie nginya Atlanta ekuhuthira 40 days eguthie na thiku 40 na mathaa ndiu yanga matiganite ajira ati ucio ndangikinyirika no ni akicoka ajariria njira ni ndio kwa muthuri ndambite gukirai nyone uria bururi urathianga na mbere Tomu Kangethe geithika muno nimefurahia kukusikia ni nyendaga gubuatirira arata akwa riu ona ni njui tariu he muthuri weho we kuria witagwo Charo wa Ngorongo ri onake ni akirite muno hena arata akwa ingi muno thiaga uguo ngarora ngona ukamenya uyu tutiiriga kwaria uyu ni akirite muno ni hendagwo ugathiaga ukaroraga to guikarora uguo yes ni ngwambiriria ni ndikoragwo ndi na register wega ngarora register ngona uyu uri ni akirite uyu nake ri ahana uyu uri atariu so ni wega guikara ukiroraga andu aria arataku nigetha ukamaroraga wega ni tondu urata to uguo tutogutwarana ati oroguo pana. Thank you very much. Turathie wega muno ndende tuingire thiini wa ndereti na ndakwira umuthe ndende twarie uhoro wigie kindu gigwitwo kugayana indo riria ciari matuika ni mehera ni makua ni hakoragwo hena thigithigi kaingi ya ciana kugayana indo na nie majarie madiri ndamenya niki gikoragwo gikiuru tondu aciari me muoyo ri mukoragwo muiguanite inyuothe aciari me muoyo mukoragwo muiguanite mutikoragwo mwina thina mukoragwo muiguanite no riria aciari mehera riria gwatuika aciari ni makua makwambagiriria bara rumena na maundu nginya mataramenyekana na maundu nginya mataramenyekana matari ati gacoka karigwo atiriri gwathire atia ri guku gwaikarire namna gani gwathire gugiikara atia nini iliharibika kulienda aje niki giathire na mbere tariu ri we ni njui no nginya ungiko uwi handu hihi hari na ngayano ya indo andu acio makimenana biu na magikorwo nginya ona matiraraniria magikorwo andu acio ni mamenana biu ni mamenana matiraranirio na hanini karigwo nginya ni atia so ndenda unjire na ningwenda undaririe wega unjire atiriri undaririe very nice we kwanyu kwahanaga atia hindi iria aciari matigire indo na makiuga ni mekwenda mugayane aciari magitiga mauga ni mekwenda mugayane mugayane indo ni kwari na haro brother yanyu ni amuire sister yanyu uri amukuru we indo ni okire ni amutunyire gwathire atia kulienda namna gani dariria by the way menye dariria menye 0722200720 thimo yo eoni 0722200720 thimo yo eoni andenda tuko tukiaraniria nawe we ujire wega udaririe ujire atiriri niki giathire na mbere kulienda aje
0722200720. Thimu iyo ni iyo simu iko on na nidamiakia niyo nidamiakia koguo no ukorwo kihurira oro riu nigetha ngorwo ngimenya kwanyu indo ni ciarehire thina kana ni wona kundu indo irehete thina hindi iria kinya ni kugaywo. Tareke unjire ta he horo ucio mundu wa Ngai nigetha ndiumenye na njikare ndiuinie wega ndiumenyete. Kwanyu indo ni ciarehire thina ni gwakinyire handu gukigia kamshikiri kidogo bas gakihana tage kurehe haro. Nita makadienda kuigwa kuma kuri we gicokereria ndenda kuigwa kuma kuri we ndenda kuigwa kuma kuri wa. Yes, to ni njui maya ti maundu ati mageni ati ndiraria asa ni maundu ui ni maundu wanacemania namo ni maundu ringi ugereire ni maundu hana haria wanakorana namo hapa na hapa umeyapata. Kulienda aje? What happened? Gwathire ati andu a Ngai 0722200720 iyo niyo thimu iria ndirenda uhuthire ino ya 0722200720. Tukirikania na Samirongo ni kuwa ya thimu riu no unyandikire nginya thimu haria SMS kuria gwa 22989 kana kuria kwa Inooro FM Facebook fan page.
Etago Samiro grupo etago erai though. Oh yes, rwiboro wega muno, rwiboro thaka very nice, rwiboro wega view. Na ni ruo rugukorwo gitwambiriria riu tabarira muthenya wa mothe ndakwira thutha uyu ri ndenda njuke nyambiririe kuoya thimo yaku. Enda njuke nyambiririe kuoya thimo yaku ndigetha tutwarithanie wega. Guku ri kwa Inoro ni muci wa Tugina Otana. Herugano ruoria gwathire na mbere hindi iria mwagayanaga indo kwanyu. Herugano ruoria gwathire na mbere hindi iria mwagayanaga indo kwanyu. Good morning, kwarwa atia? Wega muno oi. Karibu sana, witagwo atia? Nitagwo Nyambura kuma Limuru. Nyambura wari Muru, karibu sana. Riu ri. Ni alie usuke. Biyari ongea ikutoke. Mzee witu twaciaritwo turiana. Na na kirowara idari igada. Akiuga indo ciake ciothe ikagayo ni andu akiothe. Ona Nyambura akaheo kindu ndagwetire kigana atia. Haya. Ni ndiahikite hindi iyo. Tugitura. My sister nake ndahikite. No my sister ni atigite agairwo ni baba mwenyewe. Nigicoka ngihika. Twikarite ri, halo? Ni ndakuigua. Twikarite ri. Niguo macemanirie mari acio ana my brother ri na my sister na mami witu hindi wariho. Makigaya indo ciothe. Ni matiangaire. O maikaikarite macoka makiona ati na nitwecirie kuringana mutheni ugite kinya Nyambura akaheo. Ningi magikara thi. Makiuga brothers cieri itinirie o mundu handu. Ni makijira na ngiiganira. Haya, ni my brother o munyinyi ri ucio ni anekerie hake na hatiari na thina. Uyo mukuru ri agithia agitunia twina muthuri wakwa ino niyo plot ira ndiramunekerire. Ni rigi kimane ngatho. Haya, no riria inukire gwake agikiuga ni anekerire Nyambura, ni onirie Nyambura handu ekianjiriria. Mutumia wake akioya taito akihitha. Agicoka akimeta matesi kiro. My brother nikinya ndamenya niki my sister Michael na my brother na muthuri ungi wa itura magikara thi akimane ndamwitai tondu ni ndwigithia atiriri Nyambura ndekuneo kuria aranekerirwo okoni eku muci na kama sister akimuria ati kone gwika fariuri hatiganaine ningiri Nyambura ni urora Nyambura Nene gwo twacamanirie na ucandikanira ngimoria atiri niki mutana ukajira mutharafa my brother ucio na hindi ari muoya akijira atiri we tondu menya aruki hasikari ngiuria my sister ati uyu ni atia jira akijira ehe nigukwira tha inyanya niguo yukire akijira uria Friday kurathire makijira ati rucio karoka mucie nigetha tukore mukuru twarie ndeto ici niguo ndarukire mucie tugikiaria ndeto icio twaria ri gwituka twete athuri aria matigitwo on behalf ya baba na mayuka magituanzania cira ni tugiikara gura dikande yo ndiri atia my brother no ara insist mutumia wake hindu ici ni cia muthevi tureke tuneane ndegwitikira ndagika ya mbuicori niguo ararwarire areta mwanake wa my sister arambura atirire viugaire Nyambura mugunda haria na hathara yothe ni yake proti iyo ndio kada aturanirio proti maita maya meri na ndero hathara yakwa ndari hangiri 63 taito cio imari ngigua na muhuhu ati ino taito riria gatonye no nyumba takamikua nie taito to ndakiri to gakwa ne biri ndo ya bi yakwa ile gigineata nejika ikarete ri ndaigure ndagurwo thimu kwi hwaini tathi na sara yuga haru ndaigua ni mutumia kimuri haru
niä njä tagwo Resho na DCI rå cio å karoka kwa DCI nä må ria kwanja nä kå nä guo akä njä rä ire nä kå nä må ria nä kä ndeka rä nä guo akä heire gastori atä å gathiä te agathitanga nä njiä te må gå nda wake må thuri wake ndaragia na atä a na nä kå iendeire må gå nda na Ngai ataitå kä mwe kä reke tå karoka na å rä a ahete wä rå å cio niguo niä twakirokire tugithie nake agäkirehe muthuna na igite muthuri kinya ndaragia niguo akirwo ati no muhaka muke nake nä njui kwaria na andå tacio mataragia moka nake rä Disney agĩgĩikũrũka kuma kũrĩa igũrũ nĩ Limuru aikũrũke kũrĩa thĩ amũkore ha ngari-inĩ agĩkĩmwa ũndũ wa mbere ona wona mũndũ amba kũmũria atĩrĩ wĩ mwega oririe my brother wĩ mwega yuga nĩ kwega Disney ndonire ahũgũkĩra mũtumia wa my brother akĩmwĩra ĩrĩ mũtumia ndũkire wanjĩra atĩ ũndaragia na nĩwe ũcio waria haya akĩũria my brother atĩrĩ we rĩ nĩ watũrĩire your sister mũgũnda yambire kuga sa akĩmũria akĩrĩ nĩ ũmwatũrĩire niguo igire atirire ona ti ndanĩire my nephew atongorie wĩra ũcio ndiciarĩ ũranirie akĩmũgũkĩra gĩtha ningĩ ndũkire watũhenia gũkũ atĩ mũgũnda nĩ kũiya igĩte na ngwĩre atĩrĩrĩ aya erĩ makĩgayana indo cia baba wao ndwagĩrĩirwo gũkorwo ho na rĩu ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmaga we ũingĩrĩre ndeto ici na kwanja ũkamũigĩrĩra kĩgenyo atĩ nĩ kũiya igĩte na your brother mũtumia wa brother yake nĩ oiga na kanua gake ti kũiya igĩte ndeka ya mũico rĩ tũragĩtwĩkire tũthiĩ bũndi niĩ kinya macio mothe nĩ njĩkĩte itũrĩte bũndi igĩrĩ I don't know kana ĩno ya rita rĩrĩ nĩ megũthiĩ tiuthi no rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ nĩma kaba ingĩratunywo nĩ my brother gũkĩra mũtumia wa my brother tondũ menyaga harĩa okagĩra nĩguo pole sana na tũgũkũhoera maũndũ makĩagĩre Ngai agũteithie mũno amen asante sana twake na Nyambura nĩ kwaranĩria na ithuĩ thank you we akĩigua maũndũ makoragwo mahana ũguo makoragwo me manyitanu gĩthemba kĩu maũndũ makoragwo me manyitanu gĩthemba kĩhana ũguo andũ a Ngai reke ndĩmwĩre maũndũ maya nĩ maritũ na nĩ maritũ mũno no Ngai atũteithirie na atwĩkage wega we nĩ marĩkũ ũgereire harĩ ngayano ya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũnda nĩ maũndũ marĩkũ macio gereirio nĩ family hello Inoro aya jarĩria 0722 200 720 0722 200 720 no nginya hagĩkorwo he maũndũ maingĩ mũno ũgereirio either nĩ family brother ciaku sister ciaku mũkĩgaya na indo hello Inoro hello we mwega hello we mwega karibu sana wĩtagwo atĩa mama hello wĩtagwo atĩa karibu sana njĩtagwo Lucy karibu sana njĩtagwo Lucy tambe wĩke atĩrĩrĩ Lucy witũ ũhorie redio yaku tondũ ndĩraigua nĩ ũrethikĩrĩria nĩ ndahoria nĩ wamĩhoria biũ nĩ ndahoria biũ good Lucy nĩ atĩa gwathire na nĩkĩ gĩathire na mbere mũkĩgaya na indo rĩu ithuĩ mamu witũ akuire mamu witũ akua rĩ nĩ twarĩ na mũirĩtu wagĩte kũhika agaikara gwitũ rĩu rĩrĩa mami akuire rĩ ahithire indo dokumenti ciothe cia mami ahitha dokumenti ciothe cia mami rĩ gwacokire iria mami atarutĩte taito akĩrutithia taito ĩgĩtuĩka yake rĩu kumania na hau tũthiũrũrũkĩte tondũ taito ĩyo ona yarivũkwo okaga akarehe kaũndũ kangĩ akauga nĩ ahũrwo agatũnyitithia na ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu anana nawe nĩ wa mũgwanja agacoka akoya mũndũrũme akamũiga kũu kwa mami haya maikaraga na mũndũrũme wake kũrĩa mamu wanyu atigĩte
kuria mamu witu atigire ri maikaraga na mundurume kuu riu mundurume ucio nuona niwe mukontrolaga riu ithuĩ tuthiĩte tugathiĩ ona ta rĩu ũmũthĩ tuma igoti-inĩ rĩa Moro. O cira ũcio wa mũgũnda tondũ rĩu maingĩririe cira ũngĩ makiuga atĩ nĩ mahũrwo ithuĩ twathiĩ mũgũnda tũgoka tũkagĩrwo nĩ thigari rĩu ta rĩu ũmũthĩ tuma igoti-inĩ na wona twathiĩ igoti-inĩ mathiaga makarehe ũndũ ũngĩ ta rĩu ũmũthĩ nĩ maigire wakiri atĩ wa kũmacirĩra nĩ mahũrirwo rĩu tũtũraga ũguo. Mamu ahurũkire mwaka ũrĩkũ? Mamu witũ ahurũkire 2018. 20. Koguo mũkoretwo harani icio kuma 2018? Tũkoretwo harani icio kuma 2018 na tũtirĩ tuona anja. Hey, pole sana. Ngai nĩ ekũmũteithia na maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ twakena mũno nĩ kwaranĩria onawe gwĩtĩkĩra gũcia rũgano rũu. Thengiũ mũno, asante. Karibu. Haya, ngwĩre macio nĩ maũndũ na rĩu acio kwanja nĩ sisters, acio nĩ airĩtu atheri. Acio nĩ airĩtu atheri. Sometimes rĩmwe nĩ twaciumaga airĩtu matirĩ maũndũ. We onao rĩ, onao ti ahũthũ, reke ngwĩre. Haya, we nĩ kĩrĩkũ kĩũndũ kĩu ũgereire tareke njigue? Hello, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Njeri. Njeri, karibu sana. Wĩ mwena ũrĩkũ Njeri witũ? Ndĩ mwena ũyũ wa Joska. No gwitũ nĩ Thũita, gwitũ nĩ Gĩthũngũri. Horia redio yaku piũ, ũmĩhorie piũ, ũmĩhorie piũ. Horie ndũkahorie, reke horie. Ndĩrakũhoreria, mĩhorie. Rũgano rwega mũno. Mĩhorie. Nĩyo ndĩrahoria rĩmwe. Ndahoria. Nĩ rĩu nĩ tũraiguana wega. Atĩ kũrathiĩ atĩa? Niĩ na nĩ thĩna wakwa nĩ rĩrĩ. Mũthuri wakwa akuire 2016. Na rĩrĩa akuire rĩ, akua rĩ, nĩ tekĩte ũhiki na nĩ kũndũ njiarĩire ciana na igatũra. No nĩ twacokire tũkĩgũrana gũkũ mwena wa Joska. Rĩrĩa ndathire gũthika mũthuri wakwa rĩ, my brother in law oigire atĩ mũthuri wakwa ndagĩrĩirwo nĩ gũthikwo kũu. Rĩu niĩ ngĩrigwo nĩ akiuga ndagĩrĩirwo nĩ gũthikwo kũu nĩkĩ? Nĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa ahetwo nĩ ithe? Nĩ mũgũnda wa baba wa ciari. Okay. Na nĩ magaĩirwo nĩ ithe? Baba rĩu agĩkua ndagaĩte. Na maitũ nĩ akuire. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthuri agĩkuire no ndathi gũkĩonia andũ kũrĩa agagĩthikwo rĩ. My brother in law oimire na banga. Haya, akiuga atĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũthikwo kũu. Ngĩkĩmũũria oiga ndegũgĩthikwo gũkũ. Na nĩ kwa ciarĩtwo na nĩkuo tũrereire ciana. Egũthiĩ gũthikwo kũ? Kũu mwathire nĩ mwatongire. Thiĩ mũthike na kũu. Rĩu ndĩ hau rĩ, ngĩrigwo rĩu nĩ atĩa. Andũ arĩa marĩ twathiĩte nao makĩũra mona banga. Nĩguo niĩ ndakĩmwĩrire tũgwĩka ũguo niĩ ndirĩ hĩndĩ rĩgĩthiĩ gũthika mũthuri wakwa gwitũ, no athikirwo kwao. Rĩu mũthuri ũmwe nĩ akĩngunyire akĩnjĩra ndũgetĩkĩre kuma haha, okorwo nĩ aragũtema ũreke agũteme. Niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu nyamere ũkwĩrirĩirie tema, no mũthuri rĩu nginya nyonanie kũrĩa egũthikwo. Akĩnjĩra gũkũ ndũkũingĩra. Rĩu niĩ twagĩcokire na thutha, ngĩtwarwo nĩ mũthuri ũcio wanjĩrire tũgĩthiĩ gwa cibũ. Cibũ akĩnjũria taitũ rĩ yandĩkĩtwo, ngĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũgũrĩte mũgũnda ũcio tiga baba na wake wa kũgaya wa nyina ũrĩ oho, no hatirĩ mũgũnda agayanĩte. Gwĩtuĩka rĩu rĩ angĩkĩheo rĩu thigari tũgĩthiĩ agĩkĩtio taitũ, aneanire taitũ ya baba
Kigo taito ya thoguo ri ungikigiria muru wanyu kwathikwo ukwathia gathikwo ku. Na riu kuma hindi yo twa muthika. Niageretie maita meri kumburia mwiri wa my husband ate. Haya niageragia kumburia gaburi. Ona ndiretirwo hindi mwengirwo kaburi ri ngihurirwo thimu tuko ngirwo kaburi ni kwenjo karenju. Ngikita headman ngimwire ngihurira headman thimu ngimwira itathie ndaigua kaburi kaya muthe wakwa ni karenjere woi. Athio ndorere. Niria makiguire andu makiura. Niĩ rĩrĩa ndacokire kũroka kuo rũcinĩ rĩ gĩthiĩ ngĩta mabundi tũgĩthiĩ tũkĩthondeka kaburi kau na ngĩgathimithia ngĩgekĩra nginya tairo igũrũ na kila kitu rĩu thaa ici rĩ nĩ aregire na mũgũnda mũthenya ũngĩ ndĩramũhũrĩire o mwaka ũyũ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndambire kuga marĩa ndĩna mathĩna rĩ nyambe hingie mũgũnda nĩ tũkwaria rĩu ndirakĩmũhũrĩra ndĩramwĩra rĩu andũ akwa nĩ maiganire mahikanirie na maciara ciana tũgae mũgũnda ĩno ĩ nĩgetha nao ndĩmonie kwao araigire gũtirĩ kaĩ maciarĩtwo marĩ igana kwao maciarĩtwo marĩ 8 airĩtu 5 na anake 3 ũmwe agakua akuire arĩ o mũnini rĩu ĩ no wamenya rĩu ũyũ watigirwo atigwo rĩu aingĩrire nyũmba ya maitũ na niwe mũnini niwe akĩrĩ o mũnini kũrĩ mũthuri wakwa rĩu atuire nĩ gwake wiki niĩ ngenda kũria nĩ wakiri ũrĩkũ ũngĩhota kũndũgamĩrĩra niĩ neo mũgũnda wakwa hau ngwĩciria nĩ hahũthũ tondũ nona taito ndĩrĩ ĩragarũrwo rĩu ndũngĩmenya kana nĩ agarũrire tondũ indo ciothe niwe woire na akĩitha aca ndĩngĩgarũrwo kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kĩrĩ kĩa rĩrĩ gũthitanga gĩkuũ twacoka hacibũ rĩ cibũ ũcio nake nĩ ahanire ta arenda kũndũga cibũ nake nĩ ambĩrĩirie kũhana ta arenda kũndũga ngona twaingĩra akoima gathiĩ bara we tũgatigwo na andũ angĩ haha nona ngĩtwarwo ũũ nginya niĩ nĩ ndarwarire nginya ngĩrwara pressure rĩu kĩrĩa ingĩkwĩra rĩ no ngwĩrire wambe ũthiĩ ũcarie wakiri no ũngĩthiĩ consultation ya wakiri rĩ rĩngĩ pardon gũthiĩ kuona wakiri nĩgetha ũmũhe rũgano rũu ruothe no akũrĩhio na rĩngĩ 3,000 nona ũthiĩ tu ũmwĩre ũmũhe rũgano rũu ruothe rĩu nĩ egũkũhe njĩra ya ũrĩa harĩa mũkwambĩrĩria tondũ tũthiaga rĩu ũkona mwanake ũcio areire bunjo gũthiĩ wĩika na kuona nĩ risk nĩ ti kwega mũno no agĩgũtemange no agwĩkithie ũru rĩu wega nĩ ũcarie mũthenya ũthiĩ ũcarie kwĩ mawakiri maingĩ mega mũno gũkũ ũmena wakiri ũmwe rĩu hau thimũ-inĩ ĩno haha niĩ ndingĩhota kuona thimũ ĩyo no ningĩ rĩ wona wathiĩ tu o gũkũ ona njũna ũngĩũria arata aku nĩ megũkũriba kwĩ wakiri ũmwe mwega wanyita ũthiĩ tu wambe ona ndũrathiĩ kũmũhe wĩra wamba gũthiĩ kũmũtarĩria nĩgetha agũthathaũrĩre maũndũ macio wega tondũ ũndũ ũcio niĩ nĩ ũndigithagia mũgũnda ti wake hau rĩ tiga rĩngĩ no rĩngĩ kwĩihũria rĩ hau hatirĩ na cira mũnene hau hatirĩ na cira mũnene mũgũnda ũkagaywo akĩonaga oro hau na maitho make ũguo kwanja angĩkorwo mũthee ndagĩtigĩte agaya rĩ baba ndatigĩte agaya ũcio rĩngĩ ona wahota gwĩkora ũgĩkĩgaĩrwo andũ othe ona ingĩenda ũgaĩrwo nginya airĩtu angĩkorwo mũthee ndatigĩte agaya kaingĩ agaya na ingiuga nginya airĩtu arĩa maciarĩtwo kũu rĩ ona magaĩrwo thengiũ mũno tũkwĩhoka Ngai nĩ egũgũteithia nĩguo ona nĩ ndakena mũno na nĩ thikagĩrĩria kĩbindi gĩaku hĩndĩ ciothe asante sana ndakena mũno mam thank you amen thank you amen good no tũrathiĩ tũthiĩte nĩ kũrĩ andũ ndiũka nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ megũrũkagia rĩngĩ
gakora ringi mundu ni ahimbite irie indo cia ithe cio auga ici ni ciakwa haha ni hakwa hathire haikarire ni kuri andu muthemba ucio makorwo mahimbiire indo ciene cia baba wao hathiaga uguo. Hello Inoro, kurathia atia baba witu wi mwega? Wega muno Ndoti. Karibu sana, witagwo atia baba? Itagwo Jamurek. Jamureki, we karibu sana guku mucii wa Utugi na Otana. Wi ku Jamureki? Ni thaa ici ndi Murang'a. Kuria Ndigi Maguru. Gwitu ni Mwea. Gukiwira. Undu wa horo ucio ni undu wa itwa horo ucio njuge undu kaure ndenda kuga na ihenya tondu ndie na credit. Ugatu. Riu maundu macio warehe ni mega muno. Riu ri baba munjiari aciaritwo mari ana. Muiritu umwe na arume atatu. Umwe agakua. Uri ucuri mumaciari hello ndakuigua ucuri muthuri wake ni akuite tene niwe wethire migunda iria ethete ri yagitigirwo moko-ini ma cucu aigua cucu agitindikana nawe migunda riria ari na hinya wa mwiri yaiguire ni ari munene wira akihokera mori umwe wake uri ucio umwe wake ri migunda iyo ndiri taito by the way na guku mwena wa Mwea kira muri ucio atungate migunda iyo no riria agatua kugaywo ri ikagayirwo mundu wothe uciaritwo muciĩ ucio riu riria cucu ahotwo ni mwiri biũ na agituĩka ni ahuruka ri mutumia wake wa muri ucio ri ni aikirie muri ucio muhuko riu uria kwabangite cucu abangite gukirema riu mugumone wa mucere sori ni Kainya na ucio ungi wina guku mwena aria Kamau riu riria muri akararirie uge wa mami wao ri muciari wake ri mutumia ucio ari kurima mugunda-ini wa mucere ri ahuruka ngucia kirumi hari na kirumi ya muciari athia kwinyitirira mucere uguo akagwa akagirukua agatothi thibitari athi guthimwo murimu wa kurundari haiya nginya umuthi utura kirumi kuu gutu wa kwiroragirwo amagura ngari igatuika skrebo magura ngari ya bunda igatuika skrebo guti undu yani uthiaga na mbere magaria kwirwo mahi eke ati mahikie uge wa muciari matiitikagira riu ri akirigwo atiri ithuĩ na ithuĩ nĩtũkũrire ithuĩ ciana cia mũrũ wa nyina mũgũnda ndũrĩ waga rĩu niĩ tũtũraga twandĩka gũtarĩ ndũraicie barũa. Pole sana thimũ yake nĩ yarengeka. Pole sana. Ngwĩciria ona thĩna wa mbere ũrĩa ndona mũnene nĩ atĩ mũgũnda ũcio ndũrĩ taito. Mũgũnda ũcio ndũrĩ taito na ndaiguĩra kanda yotha tondũ rĩngĩ nĩ maũndũ makoragwo kuo. By the way, ona irumi cia mĩgũnda ĩno ciĩkuo nyingĩ mũno. Ndika wandaigua mũndũ werirwo ũkagaĩra ng'ania na ng'ania akarega. Hello Inoro. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Tambe ũhorie redio yaku tũiguane mũnene. Johi. Uri mwega? Ndi mwega biũ. We ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Kwenda kwamba ũcokia ngatho nĩ kũingĩra kwa Inoro. Karibu sana. Tondũ ndahũra thimũ rĩngĩ. Wĩ karibu mũno ndakũnyita ũgeni. Na ndaigua ndahinyĩrĩka mũno nĩ ciugo iria ndaigua igereire andũ. Nĩguo. Rĩu rĩ. Wĩtagwo atĩa twambĩrĩrie na gũkũmenya? Niĩ njĩtagwo Nameless. Wĩtagwo Nameless, ndũrenda rĩtwa?
Kwera kwigweta. Ni hega. Ndagite na thina ucio. Hello, ndirakuigua tuguthikireirie biu. Twaciaritwo turi atatu. Iciaro turi arume atatu. Twaciarirwo turi arume atatu ri. Twaciarirwo ni muiretu. Koguo tureretwo ni muthe. Mureretwo ni mukuru. Tureretwo ni mukuru. Riu ndure wakireho ri. Mukuru ni agitigirwo mugunda ni ithe. Tuikara tunenete tunehete. Tuikinya kugimara giatimia. Rĩrĩa twakinyire kũgĩatimia rĩ, mũkũrũ wakwa nĩndamũririe angaĩre handũ, na ngĩngaĩra ngĩkinyĩrwo makinya makwa na tũgĩetha athuri. Mũndũ ũcio ũkĩigwo partition nĩ athuri na tũgĩtũra. Mahinda marĩa twagĩtũrire oro ũguo rĩ, nĩndeciririe ũhoro wa taitũ, tondũ ũtarĩ na taitũ rĩ ndũrĩ na mũgũnda. Rĩu ngĩta brothers ciakwa tũgĩikara thĩ tũkĩrana ũhoro wa mũgũnda na tũkĩbanga ũrĩa mũgũnda ũcio tũkũgayana. No rĩu thĩna ũrĩa warĩho rĩ, mũgũnda ũcio mai mathaa maciarĩtwo marĩ erĩ harĩ Aniko. No rĩu Aniko nake nĩendagia mũgũnda ũcio. Rĩu Aniko nĩendagia mũgũnda ũcio rĩ, na akoragwo akĩenderia mũndũ ũyũ kamutunya akenderia ũyũ ũngĩ. Koguo ahanaga broker. Ihinda marĩa ahanaga broker rĩ, mũndũ ũrĩa warĩtwo mbeca ciake rĩ agĩkĩra cushion mũgũnda ũcio. Rĩu mũgũnda ũcio wekĩrwo cushion ndĩ kamwana kanini mũno ka mĩaka ta 5 ũguo. By the way, my brother mambagĩria gũcirana na Aniko nĩ maciraga na my mother. Mahinda marĩa maciraga na my mother rĩ, ndiamenyaga ũrĩa kũrathiĩ tondũ ndakĩrĩ o kaĩ kanini. Ndakinyire gũka kũmenya kuma mĩaka 15 na kũu kĩrĩa gĩthiaga na mbere. Haya, my Aniko nĩ akinyire handũ akĩehera. Rĩu rĩrĩa eherire rĩ, my mother aitigĩrwo mũgũnda. Rĩu ngĩcoka harĩa nyuma atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio nĩ ndambĩrĩirie rĩrĩa twanyitanire na brothers rĩ, makĩnjĩra ĩhĩ ũgwĩka ũguo ũthiĩ kwa hakiri. Wona wathiĩ kwa hakiri rĩ, mũgũnda ũyũ twambe tũigĩrwo partition. Okay. Nani rĩ ngĩkĩmera no sawasawa. No ndũĩ haha harĩ na ngarama. Akĩnjĩra ĩhĩ, ngĩrwo ĩhĩ, wona wathiĩ kwa hakiri, wona wakiri oguo ũrĩa kwenda rĩ, nĩtũkũhota kwĩbanga. Nĩ sawa, ngĩthiĩ ngĩetha wakiri. Ndetha wakiri rĩ, ngĩmũhe mathĩna macio. Ngĩmwĩra ndĩrenda partition. Ngĩthiĩ ngĩkĩrĩhio mbeca iria ndakĩrĩhirio. Gĩũka ngĩkĩmera. Ndamera makĩnjĩra ĩhĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, tũtirĩ na mbeca ĩ, no angĩkorwo wĩnacio rĩ, wakiri no oke tũigĩrwo petition. Haya, rĩu rĩ, ngĩkĩmera nĩ sawasawa. Niĩ nĩ ngwetha mbeca icio ĩ, mũkanjokeria, nĩtũgagũcokeria. Andũ acio matũrĩte mahinyĩrĩirie kaũndũ gatarĩ kega, kamũbango mabangaga, ona ũrĩa magokorwo makĩingĩria nĩgetha magatigwo na mũgũnda, maũndũ ma mũthemba ta ũcio gĩthiĩ ngĩmenyaga. Rĩrĩa ndacokire rĩu ngĩthiĩ kũrĩ wakiri ũrĩa ndethire, agĩũka oka rĩ, agĩtũkora mũgũnda ũkĩigwo partition ithatũ. Partition ithatũ rĩ, nĩrĩo cushion icio ciaumire rĩ, gwĩtuĩka ĩhĩ mũgũnda wakwa nĩ mũnene, koguo nĩ hakĩte wakiri angaĩre mũgũnda ũrĩa mũnene. Makĩrũgana na ndeto ici. No sorry, mbere ya maũndũ macio mothe rĩ, ndambĩte gũthiĩ gwa cibũ. Hau nĩ ndiganĩirwo ngĩthiĩ gwa cibũ. Cibũ akĩandĩka marũa. No
Gĩthiĩ gwa cibũ. Ndathiĩ gwa cibũ. Tũkĩrwo twambate tũrĩ atatũ. Tũgĩthiĩ. Na gũgĩtuĩka succession nĩ kwambĩrĩria. Rĩu succession nĩ no nginya mũthitange gĩkuũ. Twarĩ ibandĩ. Ibandĩ kĩa mũciari. Rĩu kĩbandĩ kĩa mũciari rĩ. Ũmwe witũ rĩ. Ũrĩa warĩ nakĩo rĩ. Thutha wa kũruta mwĩrĩ wa Mai Martha rĩ. Akĩnjĩra ndarĩ na kĩbandĩ kĩu rĩ. Kĩrĩ na ũyũ. Kũria atĩrĩrĩ. Atwanjĩra. Kĩbandĩ kĩu gĩko kĩrĩ na ũyũ ũngĩ atĩa na twarutire Mai Martha nayo rĩ. Akĩnjĩra ĩĩ nĩ oire. Nginya mbario. Haya nĩ sawa sawa. Kũmwĩtia rĩ akĩngiria. Agiria rĩ. Mũitia maita merĩ akĩngiria. Gĩko ngĩkĩmenya rĩu rĩ. Wetue mũico. Na rĩ hatirĩ na ũndũ atĩ mũnene tiga no kwĩritũria mũreritũria inyuĩ rĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ ho. Gĩthiĩ kũrĩ wakiri. Wakiri akĩnjĩra ĩĩ. Gĩthiĩ kũrĩ cibũ. Gĩthiĩ kũrĩ cibũ. Athiĩ kũrĩ cibũ rĩ. Akĩhũrĩra my brother thi. Akĩmũria ũhoro agĩtwo. Etwo rĩ. Akĩũria ũhoro wa kĩbandĩ. Akiuga kĩbandĩ ona nĩ ndĩ nakĩo. Na gũtirĩ mũgũnda ũkũgaywo. Ndũkũmũnengera ndũkũmũnengera. Tiguo nake rĩ akĩnjĩta twarĩkanĩrĩte. Twabanganĩte nake nĩ akũmwĩta kũu ngaroka rũciũ kũmenya riboti ũrĩa ĩhana. Rĩu ndathiĩ rĩ nĩ ndakĩũrio rĩu rĩ. Mũkũrũ rĩ ahurũkire rĩ. Ikĩmwĩra. Ndamwĩra rĩ akĩnjia nĩ sasa we nĩ ũgoka rũciũ. Rĩu mũthenya ũrĩa ndathire rũciũ rĩ. Ikĩrorerwo ngĩkora nĩ arorete. Akĩona date ĩrĩa mũkũrũ ahurũkire. Kuona marũa ndaheo. Ndaheo marũa macio rĩ ngĩthiĩ namo kũrĩa kwa Dedi. Huduma. Ndathiĩ Huduma rĩ ihana marũa. Makĩruta Dedi. Maruta Dedi rĩ ngĩtwara kwa wakiri. Ona rĩu succession nĩ ambĩrĩria kwambĩrĩria. Rĩu kuma hau rĩ. Yambĩrĩria succession. Nĩguo twacokire twaitũmwo kwa ngauma kwa wakiri ngathiĩ gwa cibũ ngatwara marũa magacainwo. Ndauma gwa cibũ ngacokia kwa wakiri. Rĩu ndakĩambĩrĩirie succession ĩyo. Rĩu thĩna ũrĩa wakĩrĩ ho rĩ nĩ mũgũnda ũcio tondũ nĩ warĩ na cushion. Waingĩtwo 1980. Kamwana kanini mũno. Na mũhoi Ngai hĩndĩ ciothe ndarĩ hĩndĩ oragĩra. Mũthuri ũrĩa ekĩte cushion ndiĩ amũĩ. Ndakĩrĩ o kanini. No rĩndĩ no mũndũ athiaga he mũrata wake akamwe karũgano thĩna ũrĩa ndĩ naguo. Toguo tũreyaria. Kũrĩ andũ magerire maũndũ ta macio makwa. No ndĩmere no gũkũhotekeka. Gũtirĩ na thĩna ũrĩho ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Tondũ Ngai arĩ mbere na mena raithi ya gũkorwo makĩgaya. Rĩu rĩ mũthuri ũcio mũrata wakwa akĩnjĩra atĩ mũthuri ũcio arakĩnjĩra rĩ kĩrĩ mũrata wakwa. Mũthuri ũcio rĩ watwagithia kanitha ĩmwe nake. No reke ndĩmũhũrĩre thimũ tũrene kana nĩwe. Haya akĩmũhũrĩra thimũ. Akĩmũria rĩu rĩ ũrĩ mwega ndĩ mwega rĩu rĩ tanjĩra atĩrĩrĩ gwĩ kahinda wagũraga mũgũnda wa mũndũ fulani. Akĩnjĩra akiuga na mũgũnda ũcio rĩ na ndatiganire naguo tondũ ndonire na mathĩna maingĩ. Atigire ekĩra cushion. Nĩ ndawĩkĩrire cushion. Akĩũria atĩrĩrĩ andũ acio moĩ. Nĩ ndĩmoĩ tondũ ona tũrĩ na ũmwe haha ũrĩa tũkwarangagia rĩ. Akĩnjĩra tweciria ngũrie kana nĩwe. Gũgĩtuĩka yani akiuga nĩ niĩ. Akĩũrio rĩu rĩ ũngĩoneka rĩ. Hello. Message ĩngĩra pole pole. Akĩũrio rĩu rĩ ũngĩoneka ndingĩoneka mũthenya mũna ndũkagĩũka nĩgetha tũgĩcemanie. Akiuga no. Mũthuri ũcio nĩakinyire handũ na agĩũka. Na tũgĩthiĩ na tũgĩcemania nake kwa mũthuri ũcio mũrata witũ hamwe nake. Na ikĩheo karũgano. Rĩrĩa aheirwo
no ya twaicemanirie rĩtu kĩaria tũtwaririe ta athuri twakĩrĩ athuri atatũ akĩrwo ĩhĩ ũyũ nĩ mwana wa mũirĩtu etagwo ng'ania wa ng'ania na nĩ ũrenda mũgũnda akiuga rĩu rĩngĩ ndirĩ na thĩna mũgũnda ũcio ndaũhorire gũtiga mathĩna marĩa ndonire ũngĩkorwo ũrĩ namo no mũgũnda ũcio nĩ ndahũthĩrĩte mbeca cigana ũna na no nginya mbeca icio ngĩcokeria gĩkĩũrio rĩu rĩ mbeca icio nĩ ũkũhota gũcicokia ikiuga ciarĩ kĩndũ ta ngiri ta 25,000 no rĩu kũringana mathabu marĩa makekire ma interest rĩ cokire ngiri 105 gĩkorwo kiuga mbeca icio rĩ itirĩ na thĩna nĩ twabanganire na mũthuri ũcio na tũgĩthiĩ kwa wakiri twathiĩ kwa wakiri akĩigithĩrwo mũgũnda akĩandĩka marũa ma kũigithĩrwo akĩmũnengera mbeca ciake marũa macoka magĩtũmwo kũrĩa kwa mĩgũnda kũconie kĩrutwo o thaa icio nĩkuo twathire na kũconie kĩrutwo kwa mũgũnda ũgĩikara ũtarĩ biri icoka ngĩkĩruta thutha wa wiki ĩmwe ngĩruta caci na mũgũnda ũgĩkorwo wĩ mũhingũku rĩrĩa caci ciakwa monire caci ĩyo rĩ nokorwo makĩmenya rĩu rĩ mũgũnda ũrĩ kũrutwo caci rĩ gaka kamũndũ nĩ tũkũgũraga rĩu ũmwe tũtiaiguanaga ũrĩa tũiguanaga nake rĩ agoka akangĩra mathaa ma hwaĩ-inĩ tondũ matikĩonekaga o mũthenya monekaga hwaĩ-inĩ mũthenya wa succession mationekaga kwa maũndũ macio mothe ndatũrĩte ndĩmatongoretie o ndathiĩ kwa wakiri kaũndũ karĩa gothe ndeka ngaruta kopi iria ithatũ ngamarehera twathiaga tũtwaranĩte nao haha kwa haha na kopi no ti kũrũmĩrĩra kwa makinya mao rĩu rĩ ngũkĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ indo ciothe ndathire nũmĩrĩire na nginya tũgĩkinya handũ ha gwĩtwo bodi na bodi tũgĩthiĩ athiĩ bodi ya mbere rĩ makĩrega marega rĩ gwĩthondekwo bodi ĩngĩ na bodi nĩ gũkĩrĩhagwo ĩthondekwo bodi ĩngĩ niĩ ngĩcoka kwa wakiri akĩnjĩra tũkamake kau nĩ kaũndũ kanini ona tũrenda marege nĩ marege na ona marega gũtirĩ tũtakahinga rĩu maũndũ mothe niĩ ndathiaga ngĩka na ngathiĩ kũrĩ sub chief na ngathiĩ kũrĩ chief makĩrĩa arata akwa ngamatarĩria mathĩna marĩa mothe ndageragĩra aikĩnja ndũkamake rĩu mũthenya ũrĩa twathire bodi metĩkĩrire gũthiĩ bodi rĩ mathire makiuga mũndũ nĩ arehire survey na ndĩrarehire survey rĩ nĩ amũhakire mũgũnda wake ũkĩneneha rĩu niĩ ndarĩ na marũa mothe nginya mabuta kuconi maũndũ mothe gũtirĩ document ona ĩmwe ndatigĩte ngĩthiĩ bodi mahinda-inĩ macio merĩ no rĩu he mũthuri ũmwe warĩ thĩinĩ wa bodi wamenyete thĩna wakwa rĩu andũ acio tondũ nĩ wakũrũ kũrĩ niĩ rĩ nĩ mokĩrĩirwo mũno nĩ bodi tondũ maugire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ithuĩ atũreire survey wa private na ithuĩ twenda survey wa thirikari moko makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndiũ survey wa thirikari rĩ akorwo nĩwe mũrenda rĩ no mũkĩninie mĩaka makĩria 10 mwĩkamwana tondũ ndonekaga ũrĩa mũkũrũ akiuga ũguo nĩguo tũrenda atĩ nĩguo mũrenda na mũrĩ andũ agima rĩu nĩ ndautire marũa ruta document ciakwa ciothe na ngĩaria ngiuga thĩna wa ũrĩa ngereire wa mũgũnda ũcio na ũrĩa ekĩrirwo kuconi na ũrĩa ndautire kuconi ngĩneana maũndũ wa macio maithiũrũka bodi yothe rĩu andũ acio rĩ bodi yothe yaikara thĩ rĩ bodi yatũrora ĩkĩona andũ aya mena he kaũndũ kahinda-inĩ agenda mahithĩire magĩũka makĩingatwo makĩrwo amba imume ona inyuĩ mũroneka mũrĩ athuri no mũtirĩ athuri akinyanĩru makĩingatwo nĩ bodi rĩu nĩrĩo ndendirwo rĩu rĩ ũgwĩka ũguo andũ aya rĩ kũringana na ũrĩa tuona rĩ andũ atiega na matarĩ ega rĩ we ndũkagĩa na guoya ũrĩkũ kana ũrĩkũ no ithuĩ nĩ ithuĩ tũgoka mũthenya fulani tũrĩ ndio
ni ithuĩ tukaiga mũgũnda ũcio na tũgwetha wakiri koguo o enyewe nĩo magwetha wakiri marĩ na my brother ikĩro ĩinũke mũthenya mũna nĩ tũgoka ũgatweterera nĩ rĩu nĩ ndakĩinũkire ngĩthiĩ ngĩgĩetha athuri erĩ atatũ nĩgetha magakĩnjikaria mũthenya ũcio no rĩu mũthenya ũcio rĩ aya nao rĩu rĩrĩa matigirwo metirwo tondũ nĩ ndacokire gwĩtwo rĩ makĩrwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgwetha wakiri ona mwetha wakiri ũrĩa ũyũ atoĩ tondũ ũyũ nĩ akĩhakĩte wake mwethe wakiri na mũgĩethaga wakiri tũkũnyitana moko na inyuĩ tũgwetha wakiri tũrĩ atatũ koguo nĩ mbũndi na weri koguo nĩ mathire magĩetha wakiri agĩtũmwo mũthenya Safia agĩtũmwo mũthenya ũcio oka kũiga mũgũnda nayo mbũndi ĩgĩtũma mũthuri ũmwe umĩte thĩinĩ wa mbũndi ũrũgamĩrĩire ndio rĩu nĩ magĩokire mũthenya ũcio ndagĩka-inĩ icio cia kĩroko nĩ onire Safia na ngĩũka ngigĩtwo rĩu nĩrĩo twakĩambĩrĩirie wĩra tũkĩiga mũgũnda wothe ũgĩkĩigwo no rĩu rĩ matha nĩ akoretwo apasi thutha nĩ akaigana ona ona wĩra ũcio wothe rĩrĩa ndarutaga rĩ matha ndarĩho rĩu tũrĩ o thĩinĩ wa process gũthiũrũrũka mũgũnda tũkaiga raini ĩno ya kerĩ rĩrĩa twakinyire kũiga ya kerĩ rĩ aya magĩũka makĩherera erĩ no rĩu ũndũ ũrĩa mokire naguo rĩ na niĩ rĩrĩa ndanotire nĩ mehera rĩ ngĩarĩria mũthuri ũcio wa mbũndi akĩnjĩra hatirĩ na thĩna ithuĩ tũkũruta wĩra witũ na tũhiũria ũrĩa tũkũihũria ngĩmwĩra nĩ sasa rĩu rĩrĩa mokire rĩu rĩrĩa anake macokire magĩũka brothers aya iko erĩ akĩnjĩra rĩrĩ nĩwamenya rĩu ona maitũ nĩ akĩaria akiuga atĩrĩrĩ ũngĩtũtongoria atĩa gũkũ ũhoro wa kũgaya mũgũnda na nĩ ithuĩ akũrũ ikĩmera rĩu rĩ maũndũ macio rĩ macio reke twambe tũtigane macio macio matirandeithia ndagĩka-inĩ ĩno twambe tũrute wĩra ũrĩa ũrĩ mbere itũ macio mangĩ rĩ nĩ manyu macio nithireho nĩ maingĩria moko wĩra ũcio nĩ wathirire wĩra ũcio wathira rĩ gĩthiĩ tũgĩkĩihũria matiaregire kũihũria ona korwo nĩ maregire kũihũria atiarĩ na thĩna no nĩ metĩkĩrie kũihũria rĩu ngĩtwarithia process ĩyo yothe mũgũnda niĩ ngĩiriga mũgũnda wakwa ngĩrũmĩra mataitũ na magĩũka makiuma rĩu ndahũthĩrire mbeca nyingĩ na itiarĩ na thĩna tondũ wa mbere rĩrĩa taitũ ciaumire ndacindĩte kwa wakiri kwa mũndũ angĩabatarire taitũ yake nĩ agĩre kũrĩ wakiri andigire hathara yakwa rĩu gũkĩendaga kũmĩrĩria he mũtumia ũkwarĩte gwĩtagwo Nyambura ona ũngĩ wa kerĩ waria kwenda ndĩmomĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ wothe ũrĩ na thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ mũndũ wa thĩna ũkũmũmaga akoma na indo na ti ciake na madee na raiti ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ ya kũgiria ome na raiti mũndũ athiĩ kwa wakiri ambe one athuri a itũũra kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ athuri tondũ acio nĩo mamũĩ nĩgetha ona macokanĩra na athuri acio itũũra rĩ mbere ya kwamba gũthiĩ kũrĩ wakiri rĩ mambe monane na athuri a itũũra erĩ kana atatũ maikare thĩ marĩrĩrie nĩgetha succession moe ikinya akorwo nĩ mũtumia ta ũcio atwarwo kwa chifu ũcio chifu ũcio woraga tondũ ndakora orire ndagĩka-inĩ ĩyo na nĩ kũrĩ machifu makoragwo me maingĩ no mahe kũhũthĩra ũcio mahũthĩre ũngĩ tondũ thĩinĩ wa kaũntĩ rĩ ĩkoragwo na machifu ta mana ũguo rĩu koguo rĩ mahũthĩre ũngĩ na thĩinĩ wa ũgai ũcio wothe no makorwo na kĩrĩa gĩothe mendaga koguo mũndũ ũcio ũgirĩtie indo icio ciake rĩ indo icio ciao rĩ tondũ ti ciake nĩ ciao rĩ ndena right koguo rĩ no makorwo na igai na ndakena mũno Joy Waitherero. Thank you very much na rũgano rwaku nĩ rwega mũno na to nĩ rũgano rũthiĩte rũkarĩka rũgagĩkĩrĩka na njĩra njega niĩ rwakwa ndarĩkirie tene. Thank you Ngai nĩ agũtũmĩra to he mũndũ njũĩ wathikĩrĩria rũgano rũu na ngiga taitũ kwa wakiri mũndũ ũrĩa ũkabatara taitũ agathiĩ kwa wakiri atarĩ hathara yakwa tondũ tikĩ mũndũ toĩ hathara yakwa ajokerie mbeca ciakwa oe taitũ. Asante sana ndakena thank you mũno asante sana thank you we mũthuri ũcio ena rũgano rwega mũno na hau nĩho ngwĩciria tũkwamba tũikĩrie hau
tondu riu thaa ici ndirona ithaa 8 ina ndagika 7 ndiroka tuthie na mbere na rugano ru ukinjire kwanyu gwathire atia he mundu roria mundu mugunda wikirithagio caution na gutire undu ungithie tikiuria mugunda wikirithagio caution na gutire undu ungi ungithie na mbere mugunda-ini ucio ni mundu gwitwa Karis wa Dandora. Thengio ngeithiria macambiki othe turamuthikiriria wega. Umuthi the topic is inheritance. Uthiaga atia hindi ya gwakinya ni kugayana muragayana indori na mutiraiguana ri uthiaga atia. Thaa ici ni thaa 8 na ina ndagika 8. Good morning guku tikugine koinoro muci wa tugina otana makagio ni ngairwa Fathambuyu thimwe-ini yaku tasikiza tune hora star 860 star 282 hash. Makagio ni ngai no ti mundu wathi mundu akomakagia nikuraga mwiri takimakio ni ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoigia njeanamu takimakio ni ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Fathambuyu thimwe-ini yaku tasikiza tune hora star 860 star 282 hash. Kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kiayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimwe-ini yaku tasikiza tune hora star 812 star 789 hash. Narikinyagio ni Ngai ihinda ria kwaga gwetha magũteithie ihinda ria kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimwe-ini yaku tasikiza tune hora star 812 star 789 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe. Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro Ann thimũ-ini yaku tasikiza tune hora star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro-inĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro Ann thimũ-ini yaku tasikiza tune hora star 860 star 411 hash. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu
no kuthiaga wikurukite urorete nathi nä å mä ri ya mä tambä ä gagä gutamba muti ugagä ra å gwä kinyä ra å atä ona ihukanio cioka itingä woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Aikaria Gakoe nginya Gĩkoe Gatitũ o nginya Gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
toigaga horo iti ciakora mahende itire cia hinya kindu kimurio gitininaga ng'aragu korwo no njũrio na ibaca ingĩgokothoni ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga na ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo haya Oya, socio tumwita Kariuki wa Kiarutara, rwimbo rwitagwo uyu muhonoki, very nice. Rwatukinyiria wega thaa 8, riu ngerora ina ndagika 18. Thank you muno we uranyandikira ndumiriri yaku. Thank you niwe wina ndumiriri yaku MC Burwe wa Ebeneza. Thank you muno mitambo-ini hena muthuri ugwitwa mathina ari kuria kundu gugwitwa Shakareri Njororoko onake ndamuona rajira maundu ni mega na ndakimuona ngacokia ngatho. Asante sana ni gutwarithania nanie na ndakena mothe turaria ndereti imwe thaka muno ndereti yegie kindu gigwitwo ugai wa indo ugai wa indo na ni wakionania ni ugai ni uthiite ugakorwo wina haranio nyingi muno no ona tukiaragia nguririkanie uthie kuria kwa Rembesha Maisha ni irakuhe kamweke ga gukorwo gicenjia muturire waku na nikio kiroko giki ndirenda ukorwo kigura tigiti waku kuria kwa Rembesha Maisha. Ngwirire na ndakwira wega ngirikireria haha umuthi no nginya igitigirira ndakunengereria indo no nginya igitigirira ndakunengereria ciringi 10,000 ndina ciringi 10,000 iria ndirenda we ukorwo ugiciamukira na uguciamukira tu na njira o imwe tu ya gukorwo wingirite kuria kwa Rembesha Maisha. Kuingira kwa Rembesha Maisha ni na njira hana atia. Kuingira kwa Rembesha Maisha ni na njira imwe huthu makiria. Kuingira kwa Rembesha Maisha ni guthii haria ukahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Wahinya uguo wahinya tari kuhura urahura immediately igukorwo wekira pin yaku ni gukorwo igikwira ni wagura tigiti waku na tigiti ni ciringi 100 peke yake ciringi 100 riu we ugukorwo wi mbere muno na nikio ndirenda ukorwo ukigura tigiti waku oro ndagika iriku ino oro ndagika ino nigetha ikiuga ni kwihanda thaa 10 ngoro ngicaria muhotani ucio wa ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings muthe no nginya tungiona muhotani sawa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash gora tigiti waku oro riu thie hau maundu maku megukorwo mega muno star 272 star 1 hash diogora tigiti waku oro riu maundu maku makorwo me sawa thaa 10 ikihanda ngukorwo ngikinengera na ciringi 10,000 riu ri ndureke tuthie na mbere ndenda tuthie na mbere kuria kwa ndereti ndenda tuteretange ndenda unjire atiriri gwathire atia mukigaya na indo gwathire atia mukigaya na indo nigetha onawe wiigue. Hello Inoro. Hello we mwega. Hello kweru atia monene. Hello. Yes, karibu sana. Witagwo atia? Tawo Joseph. Joseph, kurathi atia Joseph? Yeah.
nä indo ndatigäirwo nä brother. Ate ndirakuigua wega. Ate nä indo watigäirwo nä brother? Brother yakwa ikiaria ikiuga nä yatigä indo ciake Halo. Nä ndirakuigua. Aiga nä yatigä indo ciake na akäaria nginya gwa cibå yakiuga indo ciake cikanengerwo Joseph na rä u rä my brother nä acokire akä hurå ka na u ahurå ka rä my brother å rä a njokete rä akiamba agä thiä akä ra indo kå rä a bengi cia my brother akä ra indo bengi akä ra indo iria ciarä bengi dia tå gä curuta tondå my brother ndarä må tumia rä u nä aigä te indo ciake na rä u nä rwega nä ingä enda kå rå thikangä rä ria nä guo rwä rwega rä u tondå nä ingä enda kå menya å rä a rwathire na mbere nä yakä rengeka. Hello Inoro. Bye brother kohana atia? Kwega biũ Gatiba. Iyo ni Pastor Gatiba wa Gitau kuma kũrĩa Rũbũri Gatũrũ ya mũhuro. Tũtirigĩte kwaranĩria my brother. Karibu sana. Nĩ hĩndĩ tũrahingire thukuru ira. Tũrarĩ na mĩhang'o mĩingĩ nginya ya gũtwara ciana tua na gũkũ Naikuru. Rĩu nĩ ndacokereria mĩtambo-inĩ tondũ rĩu ngĩrĩ busy. Aya tũingĩre ndereti-inĩ Gatiba. Rĩu rĩ reke njuge inakonda mĩthikĩrĩria wega Gatiba nĩ ũhĩtagia. Gatiba nĩ ũhĩtagia na rĩu ndirĩoyaga namba thimũ yaku akorwo rĩu nĩ maũndũ ta macio ndikwenda pana. Hiyo ni baya, nĩ ũhĩtagia na nĩ wega ngwĩrĩre mĩtambo-inĩ unakosea. Eko ndũrĩ na matiri ũrakĩhũra nĩkĩ? Ndweterere ihinda rĩa ngeithi mũthuri. Mũndũ nĩ arakaraga. Hello Inoro. Aya 0722 200 720. Gatiba nĩ wandaka nĩ wamba wahĩngĩca. Hĩndĩ ĩyo kũrĩ na mũndũ wĩna kaũndũ angĩenda kuga etereire raini-inĩ werĩ nawe na very bad. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Kwerwo atĩa baba witũ? Morning. Morning. Kwerwo atĩa? Tũraria naũ? Wa Mũtũri mũno. Aya wa Mũtũri mũno, karibu sana. Nĩ thengiũ. Rũgano rwaku nĩ rũrĩkũ? Rũgano rwakwa rũhana ta ũconi. By the way, gũtũ tũrakinya hau. Angĩrĩgĩrĩre kana nĩ tũgũkinya. Rĩu hau kũrũĩra ũhoro wa magai kana kinyi. Koguo kwanyu mwĩ sawa inyuĩ? Ithuĩ gwitũ twĩ sawa. No nĩ ngĩcemanĩtie na rũgano ta rũu. Rwathiaga atĩa rũu wacemanĩtie naruo? Na ngona andũ nginya thĩinĩ wa mĩciĩ makĩhĩtania. Reke ngwĩre magai maheanagwo nĩ mũciari. No kĩrathimo kiumaga kwĩ Ngai. Nĩ kũrakinya handũ ũgakora nginya andũ maciarĩtwo me hamwe mena wendo mũnene mũno. Na andũ magakũranĩra wega. No hĩndĩ ndiramenya nĩ ngoma ĩrĩkũ ũracoka kũnyita andũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka a kũneneha na magimara. Na andũ magĩa na mĩciĩ yao. Hau nĩho ngoma aratonyera. Tondũ kila mũndũ aracũthĩrĩria ritho akarora indo cia mũciari. Na mũndũ ena ũhoti wa kũhota gwetha indo ciake. Na hĩndĩ ĩrĩa mũciari mũndũ kũigua ndeto ta ĩyo ya ngũĩ kana kĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mũciari arĩkia kũhurũka. Ngoma akarĩkia kwĩhanda. Nĩ tondũ o mũndũ arauga gĩkĩ nĩ ndatigĩirwo.
uria ungi akauga giki ni ndatigirwo hau bare kambiriria no riu ni ngwenda ingenda kwira andu atiriri kiri ya Gacogi andu ni magie na ugi muno ni tondu na mirimo no rona andu makirwara ni mirimo ati ni mirimo ati Ngai arenda ni mirimo yumanite na maundu ni tondu we ni wenda kuhimbiria indo ni wenda kuhimbiria indo cia muciari tari ciaku na ukona andu aria angi muciari ni urauti andu baita ona ukire andu marona kana Cogi niguo mundu akamuta muru wa nyina muoyo ni undu wa indo cia muciari mundu uria ungi akona mundu uria ungi ndagiriire ona ni ukuona nginya mundu tu niarona tu anya muritu rigi ni jatirwo ni muthuri mwari wa nyukwa arahereka ukimuonaga uguo na indo cia icio cio wathukumire wakorire indo thukume indo icio ni cia muciari muritu uyu woka ni mwari wa nyukwa no ni ukuona ndagiriire kugaya kindu ukona akihereka tu uguo na wina uhoti wa kuhota kumuteithia ni kirumu kia Ngai ona tiga rukia muciari kia muciari gikirioho ni kirumu kia Ngai gitari gukora ugakoraga we mwene kuhimbiria indo wina uhoti ucio no maundu maku amacundithirio marathi ukona maundu maku matirathie ni ngira andu atiriri andu matamari a nyumba imwe ona matiko no maratuteithia wega muno bagatwira andu a nyumba imwe nenda-ine au niho Ngai okagira riu magai no toka cihenagwo ni aciari no kirathimo kiuma kwi Ngai gutiri kindu kia bata to ithe no ta kirathimo kiria kiumanaga kwi Ngai no gutiri bata hindi yo rona muru wanyu kana mwari wanyu kwa kihere na indo icio ti cia kwanza by the way ona ndikirake ona andu amwe mundu ena indo no ni arahota guteithia andu Ngai woroho uri waumire na wandu ati mutingiikarani kindu tigia kudu wathukumire ndungihota guikania na muru wanyu kwa na thayo ndungihota guikania na muru wanyu kwa na thayo hindi amuciari alikia kuhuruka ukaje kuga giki niwe watigirwo na ida muciari ali muoyo ri tote undu warai ukona mundu ungi ati ni arita kugaiga inene ukira andu aria angi tondu ona kaija cia ingiri marakirwo uguo ni undu tondu marona magwambika mbara na mandika mbara manjia kugaya magai mari muoyo ri muciari no muciari ara point akauga hana anabe wikare hana no ndagiambia kugaya magai tondu na nginya maragairwo magai no muciari ucio ndakorwo akurukite ugakoraga nginya mundu yendirie kwendia mugunda akendia kwendia kiria gothe muciari amuheire baida agacoka nyingite no gukora ari yake akauga mugunda wothe ni ndatireirwo akaja kufuruca andu mu thank you muno reke tuhe mundu ungi nake atukiigue o kaundu kangi niguo thank you muno Cogi asante sana haya 0722 200 720 0722 200 720 gukena muno agikorwo wina karugano nigo appreciate agikorwo hena ga story kehowe kama undu mari ogereire mukigaya na indo na ari anyuko hello ni ndanyita ndereti mbura na pone ni gukurakaria aya gatifa reke twambe tuhe andu angi twambe tutigane na gatifa twambe tuhe andu angi 0722 200 720 0722 200 720 please ketwambe tuhe andu angi ni tondu ndimenyaga rimwe niki he thimu iria cingiraga muno no ungikimenya ringi nduri na rugano ndureke andu aria angi makingire tugukihingura thimu ino ithaa riria ringi ria kuma thaa kenda hello yes we mwega karibu sana witagwo atia witagwo Ruth ati witagwo Ruth kuma Eldoret Ruth wa Eldoret karibu sana ndiye hamudo bali ndiye mugunda kuma 2023 akebeha ngiri magana merda modairie ngiri magana manana ubesi kuma hedo tugia neta nake kuma hedo tugia neta nake kifeda kuriha mbeca icio
ndahurira wakiri akajira ya kumuhurira na rĩu ndamũrĩire wakĩnja nĩ ekũhe feedback. Wakiri nĩ egũkũhe feedback? Nĩguo anjĩrire. Rĩu ndarĩ arahũrĩra. Itĩka ataka mũndũ ũcio ndĩrona nĩ kũgĩa na tũkũgiana. Wakiri waku nĩ moyaine na mũndũ ũcio? Nĩ twathiĩte nake kũu. Hĩndĩ ĩtirie koguo nĩ mwathiĩte nake kũu. Aya, ngwĩciria madam angĩkorwo nĩ ũranjigua na nĩ njũĩ hihi nĩ ũrakĩnjigua. Kĩrĩa kĩega rĩ, sometimes andũ nĩ mathiaga ũgakora nginya wakiri rĩngĩ nĩ arĩhirwo na mbia icio kĩrĩa. Nĩ wabatara gũcenjia wakiri ũcio, ũthi consult wakiri ũngĩ. Hello Inoro? Hello? Haya, no tũrathiĩ thaa 8:33 na ndĩrathiĩ ngĩkũririkanagia ndĩna ciringi 10,000. Ndĩna 10,000 Kenyan shillings iria ngũkorwo ngĩkũnengera ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10. Ndĩrenda ũkorwo wagũra tigiti waku. Harĩa ha star 272 star 1 hash. Nĩ ngũmĩcokera wega, ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ũthiaga ũhihinyaga harĩa hetagwo dialed kana phone. Kanyamũ keho ka green ũkahihinya star 272 star 1 hash. Tukahihinya kĩ? Star 272 star 1 hash. Ugacoka ũkahũra. Tarĩ kũhũra kũdial. Ĩgakwĩra enter pin when prompted. Gacoka gagũtũmĩra prompt ĩrakũria do you want to pay 100 to Tujenge Nafasi Limited account, account name Inoro. Gakwĩra enter your M-Pesa pin. Wekĩra M-Pesa pin no ciringi 100 ĩratinia, ũkamenya nĩ wagũra tigiti waku. Yes, gũkũ kwa Inoro kwĩna mbia nyingĩ mũno. Niona niĩ nĩ hetwo ciringi 10,000 ngũnengereria mũhotani ũmwe. 10,000 Kenyan shillings iria ngũkorwo ngĩnengereria mũhotani ũmwe. Na mũhotani ũcio rĩ, we wĩna mweke wa gũkorwo ũrĩ mũhotani ũcio. Tũkũmwetha ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10. Ĩtigĩtie ndagĩka 5 rĩ, tũgũkorwo tũgĩcaria mũhotani ũcio. Star 272 star 1 hash. Star 272 star 1 hash. Ndenda ũkorwo ũkĩgũra tigiti waku hau. O ũgĩthikagĩrĩria ndereti na maũndũ makorwo me sawa. Nĩ ũgwĩka ũguo? Aya, star 272 star 1 hash. Ndio ũgũra tigiti waku, maũndũ megũkorwo me maũndũ meigĩte wega mũno. Haya, reke tũthiĩ na mbere na ndereti. Hello Inoro. Hello Soy. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Kuria. Kuria, karibu sana. Kuma gũkũ Kiambu. Nĩreke njuge tũciarĩtwo tũrĩ andũ 7. Na ndĩ mwana wa Kĩhikanda. Kaũndũ gaka nĩ ndakonete haraihu. Tondũ he my cousin waikaraga Komboreta handũ. Na nĩ acokire agĩkua. Na rĩrĩa akuire, reke njuge okire agĩthikwo ũguo. Rĩu niĩ nani kaũndũ gaka tondũ nani ndiratũrĩte njikarĩte kũndũ rĩ. Nĩndakonire na ndatũrĩte njugĩte nani maũndũ maya nĩ ndamonete na my brothers. Ona marĩ andũ akwenda kũhatĩria. Rĩu gĩkinya handũ my mom nĩ ahurũkĩte. Na rĩrĩa ahurũkire rĩ, my father ndarithia nake. Hello, ndakũigua. Yarĩ na my father. Tondũ twagĩtigĩtwo nake gũkũ mũciĩ.
imwe tondu mai mamu ni ahuruka ri andu a mugundo witu ugie na gikori kabangitwo ni haria o mundu angiriba tondu hindi o twarimaga haria o kapati kanini tutiagaiwo mugunda mundu agairwo haria gwika atia ekurima ni bwana zohai nde committee na ngita my brothers ngimera ru handu haha tondu my father ni agitwo ni haria tuko mundu akurima ri leke turute besa tusaria taito deed hello ndi akuigwa no ni maregire no mwetu etikirire my father adirigi mwangu tondu twagika no agitugaira mugunda ntweta thuri leke tusarie tafia o mundu ega taito deed thuri na maregire ni ndaigire leke ndi commit geria taito deed cia mugunda wothe ona tondu ndugikira mugunda winyiki yetha taito deed yetha mbeca mugunda wothe ukigaiwo tukira twekire ndaika hapo icori twambire tukiari na wakiri taito deed cio imari yajuga nyamu icio thithahuthia 2,207 ngira mundu wetirwo wakiri o mundu wothe aikabatara taito deed yake agathi kuri we Luka ime father arahurukire hello ndenda kuigwa tuguthikiriirie muno muthuri my father arahurukire o mundu wothe gwatie taito deed no reke ngwe bwana soy eka pati kamwe my father atigitie akoiga ruona atugaire muthuri deni nagira aikeno ne karehete thina nona ni tondu my father ni atigaire wiruri kimenya ru nani rukikire my father na tondu no agitugaira turi arumeri ainde tu no meguthieko ni my father ni akijete kapati gaga itigara tondu we no adugata ni kulukigira nitacokire ngithie ngimengera ngita aire twaitu hello ukimeta kimera kamugunda gaka ndatigwo my father ri ni ndera kumunengera na taito dia baba neriku nino na tondu he my brothers mehomedirie mugunda eriri kimera rukiru gya tugwika mutanginyitanira nani tunengera iri twitu mugunda riu ona inywe mugunda taito dicio no jitike sidifoko ni metikirire igo mwetu tukai daikeno kapati ugatigarire riu turonire the best way nigetha iri tumatuike ati ni mekuigwatira kapati ino no tuhuthirie njira ya igoti-ini na Ngai ni mwega ndaika mwisho ni marahirwo kiria confirmation riu nigiru kiria ingera kuumiria ri ni tonda ni thikagiria mbere yaku o kiona kiambiria utuku niguo ani thomete muno githomo kinene muno niguo riu kiria nigera kuumiria tondu ndaigua andu mena mathina ungihoteka athuri makegaya muthuri akwandikite wiru ya uria arenda kugayanwo o mbere akakorwo andikite tondu kwenya riria muciari arikia gukua na muno muciari wa muthuri akoe gitu gikenene muno niguo nima riria arikia kuhuruka andu marari na ndugu niguo andu marari anagira hamwe muciucio tukaona wa guthuka uharaganaga wia biu tondu nginya sometimes mundu akinyaga handu akoria atiriri ni kweli mundu twaciaranirwo hamwe no anjike u tu no kuona atiriri tondu guthoririe umwe ngimuria ati na tondu
atumia anyu atuhikitie kona magairwo ri urakigwa ruo niki riria aire tutume kugairwo kanyamu gaka nona riu niguo no Ngai ni mwega reke ngwire bwana Shohi umuthi ni hindi aya ru ni monaga aya mendire moragia kono sacrifice ite ukiuta best ya kuri ni tukihotete kwendia mugunda uyu riu koguo ni githomo kinene na Ngai ni aguteithia andu tondu kwina thina muingi muno bwana Shohi. Thank you muno bwana Kuria ni watuteithia niguo ni njui ni womiriria mundu hi uragerera o kaundu ta kau uragerera niguo thank you muno ni kwaraniria na ithui. Thank you so much. Asante sana. Okay thank you. Aya no uraithi ukiguaga macio mothe by the way ndugecirie ti maundu monekaga ni maundu monekaga on a daily basis maundu makoragwo kuo o muthenya maundu macemanagio namo. Haya thaa kenda etigetie dakika 17 thaa kenda etigetie dakika 17 no twina thimu cigana ona tutigetie twambiririe kwarahurana no nguririkanie ndina ciringi 10,000 ndina 10,000 Kenyan shillings iria tunengeretwo kuria kwa Rembesha Maisha na we utari uragura tigiti waku reke ngwire riu ni ihinda riaku kugura oro riu ni ihinda riaku gukorwo ukigura oro riu hari *272*1 uragura tigiti waku wa ciringi 100 hari *272*1 *272*1 thie hau ugure tigiti waku ni ciringi 100 ngiuga ni kurikiriria tabarira ya racuria umuthi thaa 10 ikiuga ni kwihanda kana etigetie dakika cigana ona tugukorwo tugicaria muhotani witu wa 10,000 Kenyan shillings hari *272*1 taharakisha okinyoro hau. Hello Inoro. Shohi. Kweru atia? Kena urudadi. Karibu sana. Onu macharia mulla mokorino. Macharia karibu sana. Rugano rwa kuruhana atia? Bila mudo wetwa Choromae. Ate? Nyabirira Choromae. Asa titha ria kwarahurana pana. Titha ria kwarahurana. Titha ria kwarahurana ni itha ria ndereti *272*1 *272*1 titha ria kwarahurana ngeithi gojea. Hello Inoro. Halo Arisoi. Kweru atia wewe mwega? Jamoga jeta wakuria wakuria karibu sana. Umada weti sauzida gikeno. Karibu sana wakuria. Kurathi atia? Leo ni dati, leo ni ni mutumia wa digwa. Na togona kana ngukuhe ni short. Baba itu ni atuheire mugunda muthuri wakwa atakuite. Ani atuga na baba gikaega toneka ye miaka na tuhete mugunda. Na ni ajirie ndagira tukakania na muru wa baba. Ni ndaceto mutumia wari wa mbere. Tahiro ni mwana wa mwiriti na yu handu anyandikwo ri ngira baba andikirie muthuri wakwa kuwe muthuri wakwa andikirwo minya taito-ini riu acio mathurĩte igoti-inĩ muthuri akuire atiga cira o cira wĩ igoti-inĩ ũgatigwo nginya TV-inĩ ya Gĩkũyũ-rĩ maracoka oroho mwaka wa 2020 rĩrĩa COVID makĩrentithia kanitha wa Redeemed Gospel Church Leu wakiri wa wake kire mariga atiriri yana iramwe ati hau niho matigwo ni baba wao no gutie muta hetwo mugodi yake ciao ni mendirie leu ni ratiura mugodo ucio wakwa mugodo wina taito na ucio thiete nginyoka gwata gukonogia hakiri iwe mkinya utahu ukariwa atiri andu mendaga atia wa mbere matua matinjio tuturite nginya kwa headman matua matinjio taita ceto mucio cio ni mwari na taito ndina taito no taito ariketo muthuri wakwa na riu ni success wa indo cia muthuri wakwa ni wathire guthitanga gikuo no tondu indo iria ciandikitwo taito ya muthuri waku ri National succession
aya togo githio guthie gucenjia toguo wothe twikite no wega cio igotinda twacenjia tukuneta twinokora asa indo iria ciandikitwo muthuri waku ri akua ri cibataraga automatically gukorwo cigicenjio cituike cingire wakiri wakwa ndakendarire uguo na tocio wari kuo mbere ya muthea takwite video cokire kuoya makomboithia kanda wari dimdi maheri riu ri no maheri na makimaheri icire aria no namba ya mugunda maheri no matiairo taito matie taito ono muthi acio tiga ugwika atiriri ucarie tigana na wakiri ucio rauga wari nake wa mbere ucarie tu wakiri ungi na ona no guthie umutaririe rugano ru one taito ni uguo no gukwira ni atia guguthie na mbere taito eho ini ndugagithie nayo kwi wakiri no ni maregeie hau nginya mami arakua kuregera hau hatire na thina hau hatigakumakie tondu ni kurutagwo riri nyamu itagwo riri itagwo atia ino ya gukwira vacation order ya gukwira wehere handu wanyita koguo twahetwo mbere ĩyo mũndũ atakuĩte magĩtwara ciro twĩtwo nĩ TV magĩthiĩ Nyĩrĩ mathiĩ Nyĩrĩ tũkĩbuata kĩci gĩcoka Nairobi twĩkora bũrũri-inĩ no nginya jaji wetu kana nĩ jaji wetagwo Mũcheru-rĩ nĩ aregire kũmahe mũgũnda tondũ maigĩte mahe kwa mũgũnda ke hau kĩara gĩa mũgũnda na baba nĩ mũgũnda atigĩte 781 ucio nĩguo atigĩte na rĩtwa rĩake na ciugo anjĩrĩte othe ũrĩa watigĩtwo nĩ arahurũkio andainĩte mweri wandainĩte ciumia ithatũ rĩu ona ngora ta gĩkeno kĩaya rĩu matigwo tondũ rĩu mahana maĩ mĩiyũtu-inĩ rĩu we thiĩ ũcarie ta thiĩ o ũcarie ona wakiri ona ũtamũ engage-ĩte rĩ wambe ũthiĩ tu na taito ĩyo yaku taito ĩho yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũthuri wakwa na maratathi macio ma mbere marĩ ma igoti-inĩ meho mothe wakiri nĩ agagũtarĩria ikinya rĩrĩa mũkuoya next nĩ hega hau na ndũgambe gũcoka kwĩ wakiri ũcio warĩ nake mbere wambe ũcenjie ũthiĩ no ta thibitarĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩno wone ndĩrateithia rĩ he bata waku gucenjio gathie rĩu niĩ tie ndarĩra mĩgũnda ĩyo nĩ ngũrire rĩu ndũgĩthiĩ nĩgetha ciana ciaku itikanagĩkorwo ciĩna thĩna one thĩna nĩ ũcio nderaga nĩgetha na baba nĩ ahete rũtha cia mũthuri wakwa agĩtwĩra niĩ ndinamũgiria mwenda gũkanendia mũgeka atĩa mũkendia nĩ sawa thengio mũno tũkwĩhoka Ngai nĩ egũgũteithia thengio maũndũ makwagĩrĩre asante thengio mũno aya tũrathiĩ tũthiĩte rĩu itigarĩtie ndagĩka 10 thaa kenda nĩ kwĩhanda ĩrehande itigarĩtie ndagĩka 10 thaa kenda ĩhande angĩkorwo ndũrĩ ũragũra tigiti kwa Mpesa Maisha ũgũre oro rĩu ndĩna ciringi 10,000 ndĩrenda gũtigĩrĩra ndanengereria mũndũ ũmwe ngiuga nĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra kũgũra tigiti nĩ raithi no harĩa ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ingĩkũnengereria 10,000 ũgũgĩteithĩka kĩroko ai ũgĩkorwo wĩ mbere mũno ingĩtiga ndakũnengereria 10 utakuwa sawa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash thiĩ ũgũre tigiti waku hau tukiuga nĩ kũrĩkĩrĩria we nawe ũgĩkorwo wĩ na indo ciaku nĩ kĩroko kĩega thaa kenda yatigaria ndagĩka kenda na ndĩrenda kuoya thimũ igĩrĩ ithatũ inyoguo tuhinge chapter ya tuingire. Hello Inoro. Hello we mwega. Karibu sana ndukihorie thimo yaku munene. Witagwo atia baba itu? Ni kwa Inoro kau. Goko ni kwa Inoro njitagwo Cohi wa ithe Fethi. We witagwo atia? Ni sa Kamau. Kamau karibu sana. Wiko Kamau? Ni mwana Nyandarua. Directio mũraria rĩ nĩ ngoretwo ndĩ nayo ndĩ mwana wa irigithathi thĩinĩ wa kwa baba na mũciari otore tũkuga mwakorwo mũkiuga mũciari nĩ abatiĩ kwĩgaya arĩ oho rĩ niĩ baba nĩegaĩte na kwĩgaya gwake egaire kũrĩ ciana ciake ci ciothe ci 10 na kiuga ciana ciake ci 10 ci cia airĩtu kana cianake rĩ mũgũnda makagana maiganaine othe
na makagayo ni muciari wao we wanyi ni maitu na hali mugondo ngwali kando na mugondo ya tuli guo wali gikuyu-ini no mwana kona wivu wakwa ni athondekire uria ekuhuthira wara mugondo wa gikuyu tondu ni akionia mami ni wake na agithia akiwendia awendia anekaga maundu opposite undu itekumenya nie na ndendia na menya rigoti-ini na hoti anake age muko thini wake niguo matuke makunga mukono akimeraga ati nie ngikode ndio gukinya mugondo ucio thogodi hakuhi nawo ndiendaga ugakorwo iri wakwa no nie ndendaga mugondo ukihĩtũkio maundu mothe ucio igoti rimenye mugondo ucio ni wa ciana 10 ukorwo wi hamwe na noyo koguo cira ucio wi igoti-ini ni wathirie cira igoti-ini na ni ahuthirie mukuru tondu mukuru nake ni ahotire kuhingisha mukuru mukinya meciria agithia akiendia mugunda na mugondo ucio akimwikirithia irore maria na keri na magithie makiwendia koguo ni wendirio ni mawendirie ri unaona mekatha 10 uguo kuma riria wendirio kuma riria wendirio no riu na mugambo ati mugunda mamita ina mugunda atigirwo into ciothe mwamieretwo ni cia ciana 10 woguo we no aikaro haria angenda guikara thini wa ciana icio ciothe no uria ni wa mugunda na niekira poleni sana. Ni mwacokire gubuatirira na hina wakiri tondu mugunda angikondo agiikarite muno no muteithike. Ni mwacokire kubuatirira hi kugerera kuria wakiri mugunda ucio wendio atia kaundu ta kau. We twakire ni gukira twakire tondu riu ri mugunda wendio ni wa ciana 10 na gutie mukoro gukira uria ungi na riu mwakira ndorona ta mwakira hau niho mwahitirie korwo ni mwaririe hindi iyo ngwiciria hangi akiri hegega tondu muthewire ni wa ciana 10 atigire mugambo ucio haya thengio muno ni guciana ithui riu hau ri riu hau tukena ni tweterera itua ria Ngai tondu turaigua he mundu wanjendie cira mugunda tutigagwo gucirirwo wina muciari akoni afite itua ria tuire itua ria Ngai ni rikumakinyira. Asante sana, thengio muno thengio, asante. Haya, riu twatigaria ndagika cigana? Twatigaria ndagika 5 thaa kenda ni kwihanda irehanda. Gura tigiti waku ni kuria gwa *272 *272 *1 hash *272 *1 hash. Dina ciringi 10,000 cindienda gutigirira ni ciathie kwi muhotani wacio umuthi. *272 *1 hash. Thiogure tigiti waku haria ha *272 *1 hash. Wona wathie hau maundu megukorwo mega muno. Dina 10,000 koguo cigure tigiti waku ni ciringi 100. Hello. Yes, kwerwa atia wewe mwega? Sawa mrosoi. Karibu sana, witagwo atia? Jane, karibu muno. Rire. Ni drive horosia. Ni hakoi. Gera kagenda kwaria ndita utinda hamo no. Ndo aria ngina fa. Rire ni hakwa muni mwenye ri. Ndi kwera ndeci kumatha. Father hĩndĩ aithikirie akaigua mwĩrĩ wake nĩ ũrarehe thĩna rĩ. Hello, nĩ tũrakũigua Jane. Okay. Rĩu ndĩraiguire mwĩrĩ wake nĩ ũrarehe thĩna nĩ anjĩkire ngĩthiĩ kĩnjĩra kaĩ ũguo rĩu tũraikũrĩ hamwe na brothers aitĩra niĩ hakwa tondũ ndiraigua mwĩrĩ wakwa wega kaĩ ũguo mũke mũbange ũrĩa ngũmũgarũrithĩria kĩ
mũgũnda tondũ nĩ anjĩrire niĩ rĩu nĩ arorire akĩona niĩ rĩu ci handũ ndĩrathiĩ na akĩnjĩra rĩu mwena ũrĩa rĩu kwa baba rĩ nĩkuo mwena wakwa rĩu na ĩkĩonio mũndũ hake rĩu rĩ makĩndigĩ ũgĩkora baba witũ nĩ akua rĩu akua baadaye rĩ ũkĩambĩrĩria kwĩra rĩu nĩ mũrona rĩu maũndũ nĩ maritũha tondũ rĩu rĩ hararĩ ũndũ mũhũthũ atũgarũrithĩria rĩu kumanagia na hau tũnyitĩre o mũndũ kĩrĩa gĩgĩake citaitũ rĩu tũgĩtigwo na maĩ mamu rĩu tũgĩtindĩkana nake na gĩtũra rĩu mũgũnda ũyũ ĩkai ũguo mwethe cabĩ mwatũranĩrio o mũndũ rĩu akĩmenye akĩnĩha kumanagia na hau rĩ twĩcirie ũhoro wa taitũ ndirĩ gĩkorwo ĩkĩneneha tondũ ona rĩu mũndũ ta cabĩ ũcio kũrĩ o maregire kũruta mbia cia kũmũrĩha na rĩu rĩ nĩithuĩ arĩa twetĩkĩria tũkĩmũrĩha twamũrĩha rĩ o aya matarutire rĩ ta rĩu ũrĩa ũbuatĩte rĩ nĩ augaga atĩ mũgũnda wakwa nĩ mũnene no ndarĩ aria ngĩiguaga rĩu to mũgũnda witũ ũhana diagonal rĩu diagonal nĩwona kwĩna mwena mũraihu mũceke mũraihu na rĩu niĩ mwena wakwa rĩ nĩ mũkuhĩ mwarie nĩtwanyita ndanyita rĩu nĩ ũndũ wakwa nĩ ũroneka ta wĩ mwarie rĩ nĩ mwarie no ti mũraihu hau nĩho agũagĩra mathabu no rarĩ auga ngĩiguaga tũrĩ o ndũgũ no na hau ũguo kaũndũ kau nĩndĩkaiguaga na aya angĩ ngakĩmera rĩu rĩ nĩ anjĩre rais okorwo nĩ arona niĩ wakwa wĩ mũnene rĩ tũcenjanie agĩũke hau hakwa na niĩ ngĩthiĩ hau hake no kaũndũ kau ndangĩgĩtĩkĩra na ndangĩaria ngĩiguaga nĩwona rĩu ngauga atĩrĩrĩ niĩ hakwa kũrĩ andũ makonaga kiugo arũme maita maingĩ nĩ makona kaũndũ ka atĩ airĩtu ti akũgaĩrwo no nyita ti akũgaĩrwo kaũndũ karĩa nyonaga andũ angĩ matũraga nako no niĩ hakwa njugaga atĩrĩrĩ ona ũkĩgayagĩrwo kana ũkĩonaga maũndũ mangĩ rĩ we etha ciaku ũtige kũrũthĩrĩria o harĩa kĩndũ kĩa mũciari nĩgetha ona ũkĩaria rĩ ũkorwo wĩna mũrũgamo atĩ ona nĩ wĩyetheire kĩndũ gĩaku we mwenyewe onai rĩu taitũ ĩtũraga ĩrĩ ĩmwe ya baba itũ njĩwe tũraga oro hau rĩu ũhe mũndũrũme ugire atĩrĩ mwana uma ho erĩ maria ũrĩa mũndũ ang'ang'anĩte akamenya nĩ arutithia taitũ na agatiga kwa wakiri we mwenyewe mũndũ abatara akagĩra nĩwona rĩu kaũndũ kau rĩ niĩ no nyitane na ciana ciakwa tũkĩbangane ũguo gwĩke oro kaũndũ kau mũndũ abatara rĩ akagĩra kwĩ wakiri handũ ha taitũ ĩgĩtũre o ĩmwe ya baba rĩ mũthiĩ mũmĩrutithie arĩ inyuĩ mũthiĩ mũmĩrutithie mũcige kwa wakiri yes okay nĩ wega asante sana thengiũ mũno thengiũ mũno nani thank you haya ũguo nĩguo tũkũrĩkia ndereti ĩyo nĩ ndereti ĩmwe nditũ na nĩ ndereti ĩmwe ĩrabatara gũkorwo ĩna ũritũ wayo thaa kenda ngĩrora rĩu ndĩrona nĩ yarĩkia kwĩhanda thaa kenda rĩu ĩhandĩte wega na nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩrũgia ithaa wona twarũgia ithaa we nawe mwenyewe ũkorwo ũkĩgũra tigiti kũrĩa kwa Mpesa Maisha ngũririkanie ngwĩre ndĩna ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings kũrĩa kwa Mpesa Maisha icio nĩ ngũkũnengereria na ithaa tirĩngĩ nĩ rĩrĩ rĩu twĩna ndagĩka nini mũno ndenda ngorwo ngĩcicarĩria mwene ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 harĩa thaa 9:55 tũgũkorwo tũgĩcaria mũhotani no ithaa rĩrĩ niwe mwenyewe ukorwo kigora tigiti wako kũrĩa kwa Mpesa Maisha harĩa ha paybill number na ya 52 kana harĩa ha paybill nĩ harĩa ha
272 star 1 hash. Harĩ ha star 272 star 1 hash. Star 272 star 1 hash. Tigiti waku nĩ ciringi 100. Ũrathiĩ hau ha star 272 star 1 hash. Make sure nĩ wathiĩ hau gũra tigiti waku, maũndũ maku namo maikare wega. Star 272 star 1 hash. Nĩ thaa 9 ndagĩka na 2. Inoro, inoro, mogene motare. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nare kinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairio ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ
uguo redio ya Inoro nä irutete wä ra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Aikaria Gakoe nginya Gĩkoe Gatito o nginya Gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Sorry, but it's a go on a wicket. Very nice. Or it's a go wicket.
arwa kamwana gaka gegwitwo Stanoranjo. Very nice. Roro rwimbo nĩ rũthaka biũ biũ na Ngai nĩ egũtwĩkĩra maũndũ manene kĩroko gĩkĩ. We waraganagia rema na ithũngũri handũ hatararĩ njĩra hakagĩa rũng'ũrĩ-inĩ gũgatuthũka ithima gũkũinĩra rũrũ ngoro ĩkenete wandeithirie ona ndarĩgĩrĩire ũkĩhobanĩria na wega waku ndahutia gĩcore gĩaku ngĩhona wĩkĩte Oh yes, wĩkĩte makĩria ma ũrĩa ndĩreciragia Jehova nĩ ũgwĩka nĩ kĩroko kĩega nĩ njũĩ rĩu nĩ rwega angĩkorwo nĩ ndĩ ũrokĩra ũcoke ũkore rwĩmbo rũu rũgĩthaka nĩ ũkũmenya maũndũ maku marĩa mothe Jehova agũbangĩire kĩroko nĩ megũkinyanĩra gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgũkorwo gĩtegũthiĩ ũrĩa Ngai agĩbangĩte nĩ kĩroko kĩega. Good morning, thaa kenda ina ndagĩka 13 ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana. Nĩ ndĩramenya rĩu maya nĩmo mathaa ma andũ aingĩ ma kwarahũka na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ ekaga warahũka nĩ kwamba gũkĩaria na mũkũmbi ũgakĩmũririkania maũndũ marĩa mothe akwĩrĩire. Ĩyo no wambagia na ngatho by the way, ũgakĩamba ũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa muoyo, ũgagĩcoka ũgakĩmwarĩra maũndũ marĩa mothe ũgĩtanyĩte nĩ megũkinyanĩra. Nake rĩ nĩ atũiguaga na nĩ ekaga na nĩ ahingagia nĩ tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Good morning, njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth na niĩ ndĩ na kaũru. Niko sabamba, niko sawa, niko chonjo. Nĩ ũgũrire tigiti waku ndĩ na ciringi 10,000 mama ndĩ na 10 wa 10,000 Kenyan shillings na icio ndĩrenda gũkũnengera angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgũrĩte tigiti waku. Ngiuga nĩ gwĩka draw ndĩrenda kũmĩka ikiuga nĩ kwĩhanda thaa kenda na ndagĩka 55 nĩrĩo ngũkorwo ngĩka draw ya ciringi 10,000 na ndĩrenda tu ũgũre tigiti waku kũrĩa kwa Mpesa Maisha na nĩ ngũkwĩra nĩ atĩa reke nyihanyihie haha. Ũrabatara gũthiĩ harĩa Mpesa Maisha harĩa rĩnjũ ũrarigwo mũndũ athiaga atĩa kwa Mpesa Maisha, rĩngĩ ndũrĩ wathaka, rĩngĩ ndũrĩ wagũra tigiti waku. Thikĩrĩria, ũrabatara kuoya thimũ yaku hihinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha star 272 star 1 hash ũgũre tigiti waku na wona wagũra no igana rĩmwe. By the way, wona wagũra tigiti waku niĩ nĩ ngũcarania na mũhotani ngiuga nĩ kũrĩkia show. Wanjirũ nĩ aroka ena ciringi ingĩ 10,000 ithaa rĩa mbere, ena ingĩ 10,000 ithaa rĩa kerĩ. Jeff nĩ aroka mena mũndũ gwĩtwo Nyokabi mena mbia. Rũciũ kĩroko ririkane kwĩna ciringi 1.5 million Kenyan shillings na ici nĩ mbia ciaku. Star 272 star 1 hash thiĩ harĩa gũra tigiti waku. Nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ wokĩra na nĩ njũĩ hihi nĩ hĩndĩ rĩu ona ũrageria kwĩhĩkahĩka nĩgetha ũkiume nyũmba ũthiĩ ũgagĩcarie. Ona ũgĩthiaga gũcaria rĩ ndũgetekere onake Ngai agĩkũrathime na njĩra ĩngĩ kana ĩrĩa ĩngĩ kana atĩa. Star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Rũrũ ĩtagwo kamũkanda, etagwo Eva K. Queria mwĩhoko wahũthĩrire kamũkanda kawendo rainĩ racoretwo ikamĩkĩrĩa ũrandũgia rĩrĩa wakinya ndũhoyaga rũtha nĩũhũthagĩra yonduhu kwĩgocithia mĩigua ya ruo ũmĩcinago kanina rĩrĩa wathana irũtũre nyitaga maĩ athingania Joshua Jericho gũkĩmenyekana maigera mũthamaki agĩtũmana kũhingwo metho manyitwo na maninwo mũtumia mwĩhia Rahabu akĩmahitha handũ igũrũ
Mishaya rero thigo inero itora ke maikoro kia na mokada rahafuni amenyete thiri gainia ne anete Jericho akenyitithania na kigogona kia gayomwe wa Isiraeli kamokada karia gatune agikoherera nyumba igoro muthenya wa baramona kamokada mamuhonokire na nyumba yake rorotirwebo nigathongushokia nyohonoketie ukandiokeria mwihoko wahotherire kamukanda kawendo rainiera shoreto ikamekere oradogia rere wakinya ndoho ya garoda nyohothagera yonduhu kwegoshithia migwa ya ruo umeshinago kanina rere wathana irotore nyitaga mae Queen Vashiti atomaneiro iruga inene muthamaki ngoro yake yaihorete mwiteo kingatheria watho murute marakarama muthamaki magituma ihorie ithenya riake Esiteri Muyahudi wadigwa Ngai akimuhe gwitikirika Esiteri amenyete thiri gukirana kwihoka Ngai ahonokirie rorere rwa Yahudi moko-ini moru mahamani Ngai ndeithia gukwinyihĩria ndukaneane ithenya rĩakwa niwĩthambagĩria mũndũ ũrĩa ũkwenda na muoroto waku ũkahinga rorotirwĩmbo nĩngathongũcokia nĩũhonoketie ũkandiokeria mwĩhoko wahotherire kamukanda kawendo rainiera shoreto ikamekera radogia rere wakinya ndoho ya garoha nyohothagera yonduhu kwegoshithia migwa ya ruo umeshinago kanina rere wathana irotore nyitaga mae Oh yes, rwimbo ruthaka muno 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 rwa muiretu ugwitwo Eva K rwitagwo kamukanda riria wathana iroto nirinyitagia mai. Very nice. Rwa tukinyeria wega thaa kenda ina ndagika 20. Thengio muno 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 kiroko giki. Thengio nindirahoka maundu maku ni mega. Mundu ugwitwo Duru wa Jogunda kuona aja ndimwarahurire mundu gwitwo wa Famco, mundu gwitwo wa Kamanu, Tito wa Shai, mundu gwitwo Mwangi Jogona Busi mwene kia mutugo acio othe ndero me mitambo-ini. Hena mundu urajira ni Michael Jogu akivirigu arajira arahura Luce wa Twana, Dr. Paul Mwangi wa Gifishona, Dr. wa Kangara OGW ndero mwarahuke inywe ni njwe ni mwaki arahuka. Hena muthuri ukuja rahurite tene ithe wa etagwo Mwangi Jogo kuria tetu Nyeri ndi akuja rahurite na akanyendithĩria muthenya mwega. Good day ni kunyendithĩirie muthenya na mweri mwega tondu no amenya tukiri mweri ungi mweru wa August, turi August 1st ni August ya mbere koguo ni akunyendithĩirie muthenya mwega na thengio muno onawe muthikiriria ngwendithĩria August njega, ngwendithĩria August ihuirwo ni irathimo cia Ngai, ngwendithĩria maundu maingi muno muno muno. Tito Asha yonake arajire mitambo-ini arajira onake ni ararikitie kwarahuka. Thank you very much. Ni ndona riri ndona mundu gwitwo kadaitagwo Sugu Mwaniki. Sugu Mwaniki arajira atuthikiriria ari kundu gwitagwo Nyanduma Wada mwena wa Karatina cheza moja ya Ndige Thuka sawa sawa kuria gwa 22989 ndenda gukorora na kunigetha riri matigakiuge ninge ndiramarora
Gicugu Kirinyaga ndero geithie mundu gwitwo Butei Kanyi Dennis na Jose Benga ucio ni Manjiro Babake Kriani wa wauga uguo. Hena Mwagida wari thukia ndamuona. Gicugu Kirinyaga ndona muthuri ucio Jambo Shohi Ngai nĩ ajarahũra wega njĩtagwo Gaicuru na gwitũ nĩ gũkũ Kenya. Thengio mũno mũno Gaicuru wa Kenya. Mũndũ gwĩtũmĩrĩ wa Kanyanjara ndakuona. Hena mũrĩithi Semaguka wa Digital ndamuona. Thengio mũno onake nĩ ndamuona. Aya mekũrĩa gwa 22989. Mũndũ gwĩtwo Florence wa kũrĩa Mũkinya Imoro arajira mitambo-inĩ mũno mũno atĩ nyendithĩrie family ya Mwai Mahias family a blessed month. Thengio nĩ makinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo. Haya nĩ kũrĩa gwa 22989 na nĩ ngũkorwo ngĩkinya ngĩkĩrora arĩa me kũrĩa gwa Team Rashuria matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai arĩ Marigiti Pyrex Peter, mũndũ gwĩtwo Wanyoike Makanika, nĩ nguonete Joramu Brody Cowboy, Helen Mama Ignatius no nĩ arakũngũire birthday mũthenya ũngĩ, Anita Girl onake Dedan wa Mũkungio na Joan Shikegwa na mũndũ gwĩtwo Mary D Dolcas. Aya othe hamwe na timu ĩrĩa yothe ratũthikĩrĩria, asanteni sana, tumwendete mũno. Pastor Gatifa onake ndamuona. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩega Pastor Gatifa rĩu rĩa kwarahũrana, ti ithaa rĩrĩa rĩngĩ. Nĩ rĩrĩ nĩ rĩega Pastor Gatifa, rĩrĩ tũtingĩhĩtania, rĩrĩ nĩ rĩega, rĩrĩ ũngĩtĩkĩra rĩ nĩ rĩega. No bata nĩ ũkorwo nĩ ũkĩgũrire tigiti nawe, na tondu ici nĩ mbia ndirakũringĩrĩria, ici nĩ mbia ndiragwĩtĩra by the way. Ciringi 10,000 na twatigario ndagĩka nini mũno mũno ngũciĩtanĩra ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10. Ciringi 10,000 star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Rembesha maisha thi harĩa ha star 272 star 1 hash. Uthie hau ugure tigiti waku. Wona wagura tigiti waku maundu megũkorwo me mega view star 272 star 1 hash. Uthie ugure tigiti waku maundu megũkorwo me sawa sawa. Nĩ njũĩ wĩ mũndũ hoete, nĩ warĩtie na Ngai, nĩ ũmwĩrĩte maundu marĩa ũbangĩte, nĩ ũmũtarĩirie mathĩna marĩa wĩ namo. 10,000 no igũteithio na njĩra o ĩmwe kana ũrĩa ĩngĩ. He kaũndũ ũngĩka, he kaũndũ o kamwe kana twĩrĩ ũngĩka. Koguo gũra tigiti oro rĩu. Ngĩcokereria rĩu nĩ kuoya thimũ nĩgetha njigue kawe nĩ ũkĩarahũkire. Maki wanda mathia ũrĩa werirwo nĩ ũgoka, kĩoneki-inĩ kĩa Johana kũna rĩu nĩ mũkinyu. Gĩthama-inĩ gĩa Patimo Johana nĩonirio wega, thĩinĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria. Erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩ ũgakinyanĩra, ndarora na maitho ngona ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu. Ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama, menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra, kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ, no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio. Nyamwĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wama, nĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane Mwathani. Rutani ũrutani mũru andũ mahoe mĩhianano, amwe mahoyage arĩa angĩ na amwe mahoyage arĩa kuo. Mũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ, amwe makĩĩta Jesũ na amwe makĩĩta Ngai. Ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama, menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu. Kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra, kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu. Inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ, no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio.
andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe maneta maigananire mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩ ihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana akoraga mũciari ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu gũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamũ ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩyama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu gũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio maguta matikera ndumerire makamenya ũhoro wa ma no matikaũheana makaheanaga ũhoro ũrĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu gũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wa ma menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu gũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme oh yes rwĩmbo rũu nĩ rwa Sami Irũngũ rwĩtagwo ũthamaki wa ndamathia rwĩmbo rũu ũngĩthikĩrĩria we nĩ ũkũigua nĩ rwĩmbo very deep nĩ rwĩmbo rwĩna message nditũ mũno nĩ rwĩmbo very deep na rwĩmbo rũu nĩ rũthaka akorwo kĩndũ nĩ kĩega nĩ wega tũgakiuga kĩndũ nĩ kĩega rwĩmbo rũu nĩ rũthaka nĩ wega kwaragia ma nĩ rwĩmbo very nice rwĩmbo rwega biũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Sami Irũngũ. Thank you very much. Nĩ thaa 9:35 ngĩkũririkania rĩu no tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie ndagĩka cia gũkorwo tũkĩcarania na mũhotani witũ kwĩria ndĩ na 10,000 Kenyan shillings nĩcio ndĩ nacio 10,000 koguo we nĩ njũĩ hihi he kaũndũ ũngĩkorwo ũgĩka na 10,000 no igũteithie mũno harĩ o kaũndũ ũngĩka njũ no ũhote gwĩka tũmaũndũ tũtiganĩte mũthenya waku wagĩrĩre 10,000 harĩ ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash thiĩ ũgũre tigiti waku star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash thiĩ ũgũre tigiti waku hau ngĩoya thimũ cigana ona nawe ũkorwo nĩ kũgũra ũragũra tigiti maũndũ maku megũkorwo me mega star 272 star 1 hash star 272 star
wanacungithia hau maundu maku megukorwo me mega muno. Ndenda kuigua thimu cigana ona cia andu aria marahukite. Hello Inoro. Hello Inoro. Halo. Kwerwo atia wewe mwega? Ni kwega biũ. Karibu sana Wavuraje. No Wavuraje marĩ gũkũ Girigiri Gĩkopĩ. Kũrathiĩ atia Girigiri Gĩkopĩ? Gũtirĩ na kaũtiga no heho nyingĩ. Heho Ngai bũrũri wothe mũnene. Biũ. Twarahũre ubaba witũ. Akenjara kũrĩa mũkera wa kĩroto kambathi. Arahũre wa Nyambura citondithate. Jeshira papa agĩtawara Magogo. Tito Acai wa Marigiti. Na Mwangi wa Matara. Hamwe na Kanyaro wa Tiboro na John Githe na Ndeye Menge. Hamwe na wa Njoki wa kũrĩa Thubukia. Ole mere mahuke nĩ gũkĩire. Thank you. Asante sana Wavuraje. Thank you very much. Ucio nĩ Wavuraje marĩ mũndũ ũgwĩtwo Tito ha Tito. Sorry. Kũrathiĩ atia? Kwagĩrĩte mũno baba witũ. Nĩ kwega biũ kũu? Gũkũ kwĩna raha mũingĩ biũ nĩkĩo ũraigua tũkirĩte ũguo. Good nĩ hega. Ũrenda twarahũre mũnene? Mũthuri ũgwĩtwo Wavuraje wa Gĩkopĩ akĩmũigua Wakano nĩ njũĩ njora okĩte. Wa Matũngũra nĩ Njoro na Njoroge wa Kĩhuyo rĩ. Ye Menge na wa Gaceri wa Ole Magogo rĩ. Reuri wa engineer na wa Jeni wa Gĩthĩga. Papa arĩ mũrũngano na Paulo Ngogere. Othe nginya Mwangi Ndawa na Gĩthenya wa Hirotire. Nginya pastor Gatiba ndagakĩriganĩre. Asante. Okĩgĩa na weekend njega baba witũ. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Tito. Nĩguo ithe witũ. Mũthenya ũkwagĩrĩre. Thank you. Kabisa. Asante sana. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai, akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti na akĩnyonera kĩhĩnga wa mũcai amũgeithie mũno. Hello Inoro. Safi mwega. Ndi mwega biũ we ũhana atia? Woi ndi mũrugo wa kĩrati ndabura buri na ikuru. Mũrugo wa kĩrati ndabura. Karibu sana. Geragia kũringana thimũ kau we. Ũtũire kũ mũrata wakwa? Ndinde ũkũ na ikuru. No ũrendia tha? No ndirendia tha mĩcibi ya ipa cia ngari. Nĩ wĩraga andũ aya nĩwe wanjendeirie tha ndĩ kamwananga ka mĩaka 18 anga mĩaka 4. Nĩndĩrenda ũrĩũka kũgũra steering cover. Nĩndĩũka baba witũ. Ndakena nĩ gũkũigua mũrugo. Ndĩrenda kwarahũra ndereba thagia. Mũtumia kono nyina wa Njeri. Mũirũre Nairobi. Bua Nairobi. Na mũirĩtu wakwa Gathoni hau Rironi. Nĩ ndakena. Na rĩu icohi ndĩna tũcũcũ tũtano. Ngai nĩ wakũrire rĩu? Ndigĩkũrĩte twĩna mĩaka 50. No amenya twĩrĩgaine ta mĩaka rĩu ĩrathiĩ kĩ? Ĩrathiĩ mĩaka nĩ 9 kana nĩ 8? Nĩ 9 hau ũguo. Cohi ũnjethe. No nginya ingĩgũcaria mũrũgũ. Thank you very much. Geithania kĩrati na ndabura kũrĩa Naikuru wodi Umenigai ward. Kwa Jeff. Thank you muno. Ndakena. Mũthuri na Jubilee. Thank you muno. Asante. Aithikĩrio tha Inoro. Na tangathio mageithie. Na ũguo ngwĩka mũrũgũ witũ. Jeff Kuria othe. Thank you. Asante. Mũthuri ũcio nĩguo andũ arĩa mahũraga thimũ ũkaigua nĩ wahahũka. Mũthuri ũcio njũĩ ndĩ kamwana almost 10 years. Kamwana ga thukuru ka university. Hello Inoro. Kũrathiĩ atĩa wĩ mwega? Ndũkĩhorie thimũ yaku. Ucio nake aroka gũspoilia atĩa na nĩguo nyuma na mood ndĩkĩrĩ na mood mwega ũmũthĩ ndirenda gũthũkĩrio. Hello Inoro. Kwerwo atia? Good morning. Ben Gethu, kũrathiĩ atĩa? Wega mũno ndwakinya Kilimoro. Karibu sana. Ĩure. Kende marahũre. Atiri ũndũ ũngĩ marahũre. Manjĩrĩirie rĩ mũhĩa wa iria. Koragwo kũrĩa mĩrĩma mĩtatũ mũrĩmo wa gatatũ. Yo nĩ Gĩthenya Hiro Titi Boroa. Enero wa Tiboroa. Ũndũ wĩtwo Kamano wa Kĩrere. Gĩtawaru Magogo. Mũnje Mũnyere wa Mbarire. Tito wa Cai wa Marigiti.
Ale todo tokoro tore igere. Thank you. Ugeithe keigua ngina mundu gwetwo na umwe wa mukunga akoragwo mirimo mitatu murimu wa keri na ni shabiki wa Inooro Silent Listener. Thank you muno. Othe magaithĩke nĩ Beni Hill kuma Turumoro na mayani kwetwo Pastor Francis Sidiragwe harĩa Kirangi. Asante. Good. Rĩu rĩ ĩtigĩtie ndagĩka ngĩrora ndĩrona ĩtigĩtie ndagĩka 23. Ndagĩka icio 23 cihũthĩre wega. Gũra tigiti waku, niĩ nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩgũra tigiti waku kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Tigiti ũkũgũra na njĩra ya kũhihinya star 272 star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Gũra tigiti waku oro rĩu star 272 star 1 hash. Thiũgũre tigiti waku oro rĩu. Nĩ njũĩ nĩ ũkũgũra. Ndenda gũcarania na mũhotani kiuga nĩ itigetie ndagĩka 5 ũguo tũkorwo tũgĩcarania na mũhotani wa ciringi 10,000 star 272 star 1 hash. Oro rĩu thiĩ hau gũra tigiti waku one maũndũ ũrĩa mekwagĩra. Mwathani Jesu makĩringa mũrĩmo wa iria, no Jesu nĩamenyire andũ acio matiagucĩrĩirio nĩ hinya wa Ngai, nake ndaigana kũmaitha merire waziwazi andũ aya thikĩrĩriai. Niĩ nĩnjũĩ oro wega icio mamũrenda kuona nĩ mĩgate mũgwatie. Niĩ nĩnjũĩ oro wega icio mamũrenda kuona nĩ mĩgate mũgwatie. Andũ acio matiarũmĩrĩire Mwathani nĩgetha mahonoke, no nĩ kuona monire arĩa Mwathani arĩ maũndũ matiũkaga ũru. Andũ acio makĩaga kũmenya Mwathani ndokire nĩguo mĩgate ĩingĩhe, gĩtũmi one ngĩingĩha ingĩhota gũtũma mũndũ agagĩtũũra muoyo. Gĩtũmi one ngĩingĩha ingĩhota gũtũma mũndũ agagĩtũũra muoyo. Makana ngarora ngona anga mũndũ ndacenjagia, tondũ ngĩgĩcenjagia ngangĩenda mĩgate tacio marũmĩrĩire Jesu. Angĩona gĩkũrana Mwathani Jesu nĩwe mũgate ũrĩa woimire igũrũ, na ngũgũkena mũno nĩũrerĩte mũgate ũyũ ndakaũta ona rĩ, na ngũgũkena mũno nĩũrerĩte mũgate ũyũ ndakaũta ona rĩ. Andũ aingĩ marũmĩrĩire Jesu nĩgetha marathimwo, makĩheo mĩgate o mũndũ kũringana na ng'aragu yake ũrĩa tariĩ. Mĩgate o mũthĩ nĩ mbeca, manyũmba manene, mĩgũnda na mandaraka. Ũiya wakwa gate muoyo wakwa nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũiya wakwa gate muoyo wakwa nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe.
mona maciaro maguo wendi wa mĩgate nĩ ũrehete ngũĩ na ngoro kuga tiguo ta wĩrorere maciaro ma wendo ũyũ wa mbia thĩna yothe ndĩrĩ thayũ tondũ gĩtongana mũthĩni matikaiganana matigĩrĩranĩra ici nĩ mbũra matũ cia ũiguanĩritha matigĩrĩranĩra ici nĩ mbũra matũ cia ũiguanĩritha wĩthime ngoro-inĩ yaku kana wendaga Ngai o rĩrĩa wauna mĩgate wona nĩguo wĩrire ũrĩa thimo na gũtarĩ Jehova nĩ Ngai Habakuku 3:3 wa 17 nĩatarĩria wega Ngai no kĩgocagwo hĩndĩ ya bũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia Ngai no kĩgocagwo hĩndĩ ya bũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia kana wendaga Ngai o rĩrĩa wauna mĩgate wona nĩguo wĩrire ũrĩa thimo na gũtarĩ Jehova nĩ Ngai Habakuku 3:3 wa 17 nĩatarĩria wega Ngai no kĩgocagwo hĩndĩ ya bũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia Ngai no kĩgocagwo hĩndĩ ya bũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia Oh yes, rũbarũrũ-inĩ twana mũthuri wĩtagwo na Hashon Maina rwĩtagwo mĩgate atĩ wĩthuthurie ngoro yaku kana ũgocaga Ngai o rĩrĩa wahũna mĩgate nĩ amu agĩrĩire kũgocagwo mahinda marĩ mothe rĩu itigĩtie ndagĩka 15 itigĩtie ndagĩka 15 no icio nĩgetha ikinye thaa 10 no niĩ ngũkwĩra itigĩtie ndagĩka 10 nĩ tondũ ndĩrenda gũcaria mũhotani witũ itigĩtie ndagĩka 5 so wĩna ndagĩka 10 akorwo ndũgũrĩte tigiti waku kũrĩa kwa Mpesa Maisha harĩa *272*1# harĩa *272*1# agĩkorwo ndũgũrĩte tigiti waku hau wĩna ndagĩka 10 wĩna ndagĩka 10 ũkorwo ũkĩgũra tigiti ũcio rĩu *272*1# thiũgũre tigiti ũcio nĩgetha ngiuga nĩ gũcarania na mũhotani witũ maũndũ magĩkorwo me sawa sawa mwena waku *272*1# *272*1# ndenda kũigua thimũ ingĩ igĩrĩ ũguo tũkorwo tũkĩrĩkia ndeto ĩno. Hello, good morning. Karibu sana Wakamano. Ndakena mũno Elizabeth. Asante sana. Niona bata gũcokeria ngatho na ngwĩre atĩrĩrĩ. Ndĩretio nĩ ũrĩcokera rĩngĩ. Nĩ twĩmĩre ndeciria ndĩcaria nginya wakiri. Ndakwĩra ũguo yuma njega. Na nĩkũngenetio na Nigeria thimũ nĩngũgeretie niĩ kinya ndanoga ndakoma rĩu rĩ. Reke twarahũre patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara na mũtumia wake. Nĩguo. O makĩria ndĩmũririkania airĩtu akwa githe matiragĩũka Wanjirũ na Wakarura. Akĩmahe kiugo. Nĩgetha tũrĩgĩthomerwo harĩa Jebu na Mũcwe makĩkĩingĩra. Nĩguo. Ngai arathime mũthuri ũcio na bamĩrĩ yake. Asante sana. Yagwagwa mkwarahũke na Msemwa Ngijogo na titwacai wa marigiti no ndĩmũiguire Beni Gĩthu nĩ ndamũigua. Ithagacerura Magogo na mũndũ ũgwĩtwo Theuru wa injinia. Othe Njogo na Aleso na Mũgo wa Bindani na Njororo akĩhuio na Macaria Mũkũrinũ ũyũ. Thank you. Ona Ruto wa Twana na Ruto wa Kĩrĩnyaga na Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ matikĩarahũke na mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Njagoni. Asante sana. Yes. Thank you mũno Wakamano, thank you. Aya 0722000720 tũtigĩtie ndagĩka nini mũno ndagĩka icio rĩ nĩ ciaku kũgũra tigiti. Hello. Hello. Halo Shohi. Kũrathiĩ atĩa? Oti Macharia Mũiga Mũkũrinũ. Macharia karibu sana, kwerwo atĩa kwanyu kũrĩa Kĩrorumba bai.
ndakena muno togu akamano ugare deretie ore yuma kuo muno na kehana tore kora gwitu muthoaine my brothers ndizo tigeto ni maito wito poleni sana Imera mahore ogwo ndejera rucio ngai andaithia kiroko giri uke nigukorwo ndikuo niguo toro maere na mwangi wa njogo na nyina migue na muthuwe to mutimio gucio gweto wa kumenya na wanyoko na kimari ola maika mitambo ino macherio mwiza mukurino. Asante sana, thank you. Aya rĩu itigetie ndagĩka cigana, itigetie ndagĩka 7 nĩgetha ngorwo ngĩcarania na mũhotani witũ star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ciringi 10,000 kwarembesha maisha. Watigaria ndagĩka o icio nini gora tigiti waku nĩ ciringi 100. Akorwo nĩ ũgũrĩte tigiti waku wendo gakĩmake weterere hoe muno ke ngai agĩũke star 272 star 1 hash. Murangeri wa ngoro yakwa nĩũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha. Ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngiuga ndirĩ mwĩhĩte mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Torĩa thwarigaya werũ ĩnyotagĩra thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire. Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ ithe tikĩmenyithia kĩwega waku gĩkuga. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngoro yakwa nĩ
Oh yes, etagwo Karaoke Karis rwimbo rũu ngwetetio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tito Cai arĩ kũrĩa Marigiti nĩwe ũgwetetie rwimbo rũu na hatirĩ ũndũ ũngĩ rũrũ rĩ ona rũtiethira renda rĩu gũkorwo ngĩcarania na mũhotani star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Gaitega matugo igweyo yari akwa kiriri oro akwa onjonkerie diaga ngengunguaga ngesayaga ekugo magirwa wane imara mali narikoro ne madaguta nduturai kiomboka ngauru kageweruine kafagweturagera dewe Sarania na mũndũ ũretwo Irene niwe ndacharania nake rĩu Irene niwe wakorwo agĩhetũkana cio cia kĩroko kũrĩa gwa star 272 star 1 hash. Irene ndakena nĩ mũtumia niwe wako akĩhetũkana cio andũ kariganĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ nĩ aroka nena cio kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Irene niwe twetereire star 272 star 1 hash. Irene kai kũrathiĩ atĩa Irene, kai kũrathiĩ namna gani? Asa we Irene ndũngĩtwĩka mundu na atekwenda no amao ene tukamaigananĩria matuku mao tukarĩkie gũtuanĩra me muoyo Ngai wakwa ndahoya amarathime narĩkorwo nĩ mathaguta nduturai kiomboka ngauru kageweru-inĩ. Aya tugeria Irene rita rĩngĩ rĩmwe. Irene gĩthono-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ayũrania abagwĩturagĩra ndeweru-inĩ gĩthono-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ayũrania. Aya nĩcingĩrĩte already kwĩ Irene ndikĩũĩ kana nĩ mĩhang'o kana nĩ gũgĩkoma komire kana nĩ atĩa. Aya gwĩciria indo nĩ akĩamũkĩrire Irene cirogũteithia Ngai arogũthiĩ akũhe kĩrĩa ũkwenda maũndũ makwagĩrĩre na Ngai agĩgũtongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe tũtigũgwetha rĩngĩ rĩu nĩtũigania Irene. Ingĩenda mũno kũigua karũgano gake tondũ mũndũ akĩrĩ karũgano mũndũ nĩ akoragwo na karũgano gake. Anyway rĩu nĩ thaa 10 nĩ gũkinya arakinya atigaria ndagĩka 4 mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Fosto nĩ egũkorwo akĩingĩra haha nĩgetha akorwo agĩtũtereba ikereka-inĩ rĩa thererũka. Ngai nĩ agwĩke wega na akũrathime. Ngai nĩ agũtindie kĩrĩa gĩothe ũkũmũhoya akũhe. Wĩtheme biũ ahiũrania tondũ nĩ aingĩ mũno. Ngai nĩ akũhe biva ĩyo ya gũkorwo ũkĩgerera kũrĩa matarĩ. Ngai nĩ akũhe biva ĩyo ya gũkorwo ũkĩgerera itindo iria ũgũkorwo we ũgĩkena. Ngai nĩ akũiguĩre tha, nĩ agũtongorie, nĩ agwĩke wega. Niĩ nĩ ndakũhoera ihoya rĩu na niĩ Ngai onake njigue handindie na njĩke wega. Tongorio, Ngai nĩ akũrathime, Ngai nĩ agwĩke wega. Ũgĩe na mũthenya mwega, ũgĩe na mũthenya wĩna umithio. Jehova atuĩke wa gũgũtongoria. Nĩ ndakena nĩ tondũ ũrĩa twatwarithania nawe. Na rĩu rĩ thererũka nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra nĩgetha ĩkorwo ĩgũgũtwarithia hau hangĩ nake Ngai agĩthiĩ ona mbere na gũtuĩka wega. Nĩ ndakena ũgĩe na mũthenya mwega, mũthenya waku kwagĩrĩre. Tũkuonana nawe ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thutha wa Joy wa Macharia mena mũndũ gwĩtwo DJ Mark George marĩkia gũkorwo magĩkĩtũnengereria mũgithire
riu nie nanie nĩngũkuoerera hau. Ũgĩe na mũthenya mwega, maũndũ makorwo me sawa na maũndũ makorwo me chonjo. Mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Wangeci nĩ arĩkia kũingĩra mĩtambo-inĩ, ona rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra wa Wangeci. Good morning. Good morning. Karibu sana. Thank you, thank you. Wĩ mwega na Agasti ĩno? Ĩna kwerio mũthĩ. Mũthĩ nĩ Agasti. Tũrĩ mweri wa kanana officially. Tuko officially mwezi ya kanana. Mweri wa kanana rĩ. Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Nĩguo. Tondũ no imagine tũrarĩ o nawe haha mũthenya ũngĩ mweri ũngĩ wa kanana. Rĩu. Aya ĩtiguo. Huu nĩ mwaka. Nĩ mwaka rĩu nĩ wathira gĩthemba kĩu. Rĩu kwera Ngai ũrĩa twendete. Mũno Cohi. Na ũmũthĩ nĩ Friday. Ũmũthĩ nĩ mweri 1. Koguo maũndũ ti moru. No, koguo akorwo weekend ĩno rĩ. Nĩ busy. Ĩgũkorwo busy mũno. Jamu nĩ ikũihũra taũni ĩno, andũ arĩa maingagĩra taũni. No ũmenye by the way weekend ĩno noyo kwĩna Chan. Nĩguo. Koguo angĩkorwo nĩ ũgakorwo ũgĩũka wĩra on Sunday. Barabara nĩ ngũrani. Rĩu ndakwĩra ũguo tondũ nĩwe ndĩratema. Ti mũndũ ũngĩ by the way. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũguo weka. Ndakũririkania Sunday kwĩna mbĩtĩka cikũrĩa Kasarani. Na tondũ nĩ mbĩtĩka international. Rĩu Thika Road nĩ hinge. Kuma thaa cigana? Dinamenya ndirorete no ngũrorere itanauma. No Thika Road nĩ hinge. Koguo akora uma Nairobi rĩ. Nona Kiambu Road. Ogerere Kiambu Road. Tawathiĩ Kiambu. Kana ogerere Limuru Road. Ĩrĩa ya harĩa Ngara wikũrũkia ũguo. Akorwo nawe wĩna gũkũ rĩu gũkũ tũikaraga nawe twambatĩte ũguo. Nĩ ũrorio na gĩtĩo. Ũgere Marũrũ. Ũgere Marũrũ. We nĩ njũĩ harĩa ũngĩtuĩkania. Ona harĩa area cia Roasters. Hau ũguo umĩre na hau Mountain Mall ũguo ũkĩhota gũkinya taũni. No kĩrĩa rĩ rĩu ta niĩ rĩ niĩ na njĩra nguhĩ ndĩrorio ngerere kĩrĩa ngerera kũrĩa gwĩtwo Marũrũ kana ngerere area ĩngĩ ya Kamakisi mbate Utawala nyingĩre Mombasa Road. Wega Sunday rĩ. Ndigĩũkaga na gũkũ. No one na ũndũ ũcio magira wĩkire Saturday. Mũbira ndũngĩ mũgĩũka twĩ na Super League tũngĩũtangathĩra Kasarani ĩmwe kwa ĩmwe ithuĩ tũtingĩenda itherũ no kwĩtia OB o hau nĩ OB ndĩngĩkĩgirio OB nĩ huduma za dharura tũngĩmĩtangathĩra hau otherwise ũkĩgĩa na weekend njega thengi mũno Cohi Ngai agwĩke wega ameni na ũngĩgĩkinya gĩcagi ũngeithanĩrie nĩngũgeithania kũrĩa gwĩtagwo Kimunye massive. No ndwara kũndũ kũu nĩ njiguaga gwĩ kũndũ kwega mũno. Heho noyo nyingĩ. No nyingĩ, heho nĩ nyingĩ. Nĩ ũrĩ njeri kũndũ kwĩ heho gũtihũtagwo. Gũtiagaga marigũ. Gũtiagaga marigũ na kĩndũ ũngĩrĩa. Good. Nĩ thengio no kĩgĩa na ihinda rĩega. Ona wetagwo na ngwendithĩrie mweri wa kanana ũkorwo na irathimo. Amen. Gĩkeno. Na kĩrĩa ũrerirĩria Cohi rĩ Mwathani atũiguĩre tha gũkinyanĩrie. Amen. Onawe taguo. Amina. Thank you very much. Gũtiga rwĩmbo rwĩ harwa rĩrĩ rwa mũthuri wĩtagwo Charles Kamondo rwĩtagwo Kenera Ngai. Makenera Ngai we wĩ muoyo we warahuka ũmũthĩ kenera Ngai ira nĩ kũragire gũkinyanĩra marĩa ũrenda makinyanĩre no kenera Ngai ũmũthĩ nĩ gũgwĩka atĩa nĩ gũkwagĩra nĩ gũgũkĩa. Nĩ thaa 12 na ndagĩka 2. Have a good day. Inoro Mogene Montare
bata muno ni moyo waku we kenera Ngai wewe na maguru na ndukano rĩocio wĩna turuba na ndukano rĩocio ũrĩ na bajero kenera Ngai wewe na maguru we kenera Ngai wewe na maguru tondo endore kedo oiga tore kene we mugieki andore kedewe ore mugi mau kare magoro na ke hakugeta kare magoro na ke hakugeta we enera Ngai we na magoro na tokano de ocio we na turupa de ocio, orena bajero, kenera Ngai wewe na maguru, kenera Ngai wewe na maguru. Ite mwe muturio mwene ndetire, kero ikara hangu hekerera. Yegonyeke moto matikia mute keo ni moyo isike ne basisi enera Ngai wewe na maguru nando kano de ocio we na turupa nando kano de ocio ore na bajero kenera Ngai wewe na maguru we kenera Ngai wewe na maguru ira tengo dondole ona kapa wage utare murwaru udole murwaru dare mwako kendera Ngai wewe na maguru kendera Ngai wewe na maguru nando kano de ocio na turupa nando kano de ocio ore na bajero kenera
sana Charles Kamodo. Rwimbo ni kenera Ngai we uri na maguru. Kenera Ngai todo kuri utari na maguru. Kuri umuthi mundu ureyuria na arikorwo maguru maya makwa mahota kuruta wira na arikorwo maguru maya makwa ndahota guthie ringi. We ni urahota guthie, we ni urahota gwikira kiratu ukaumagara, onakorwo nduraumagara na ngari iria nene, onakorwo nduraumagara na ngari iria governor ashitaga mirau. We kenera Ngai tondu uri na maguru, kenera Ngai nduri na ndwari, kenera Ngai tondu Ngai uyu ni mwihokeku. Rucini rwa umuthi Ngai atuhe kirathimo kia muoyo, atuhe kirathimo kia muthenya wa Friday, atuhe kirathimo kia mweri ungi. Ina kweri Ngai ni mwihokeku atia, ina kweri Ngai ni watha nyingi atia. Ithuĩ tũrĩ andũ arathime na ciugo cia Mwathani nĩ citumĩte tukorwo tukiamũkĩra irathimo ciake. Ciĩranĩro ciake nĩ cikinyanĩire, ciĩranĩro ciake nĩ tuciamũkĩrĩte. Koguo rũcinĩ rwega ngatho tũrĩ nacio cia gũcokia. Ngatho nĩ nyingĩ cia kwĩra Ngai witũ nĩ thengio nĩ gũtũrathima, nĩ thengio nĩ gũtwarahũra, nĩ thengio nĩ gũtũkinyanĩria haha tũkinyĩte arĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 9. Good morning muthikĩrĩria wakwa wa Inoro, good morning muthikĩrĩria wakwa wa Thereruka. Mwathani agocwo, Mwathani arokumio. Karibu sana nigetha tukorwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Thereruka Intercessory Friday. Tũrĩ hamwe nginya thinacara cia rũcinĩ. Muthenya mwega wa kwĩra Ngai ĩma Mwathani niĩ ndarora, ndatira maitho makwa na igũrũ, nĩ ndirona kũrĩa ũteithio wakwa umaga, nĩ ndirona kũrĩa ũhonokio wakwa umaga, nĩ ndirona kũhithwo gwakwa kũrĩa kumĩte kũrĩ we. Atĩ Mwathani nĩ ũtũrĩte ũhithĩte, Mwathani nĩ ũtũrĩte ũmenyereire, na nĩkĩo nginyĩte haha nginyĩte. Mweri wa 7 Ngai nĩ akorwo arĩ mwĩhokeku. Thikũ icio 31 Ngai nĩ akorwo arĩ na ithuĩ, na nĩkĩo tũrahota gũkorwo tũkĩrũgama tukauga ithuĩ tũrĩ a Ngai, ithuĩ tũrĩ ciana ciake, ithuĩ tũrĩ arĩa tukoretwo tũrĩ agũkinyĩrio wega wake. Wega wake tha ciake cigatuigana. Ona mweri uyu wa 8 turahoya Mwathani athiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ. Reke akorwo arĩ ndereba wa mweri uyu wa 8 mũtũrĩre-inĩ waku. Maũndũ marĩa marĩ mbere yaku reke Ngai atuĩke ndereba wamo. Menyithia Ngai kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yaku, menyithia Ngai kĩrĩa ũngĩenda agwĩkĩre mweri uyu wa 8, na Jehova witũ nĩ aiguaga na nĩ acokagia. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, kwarahũka kuona rũcinĩ rũrũ, kuona mweri uyu wa 8, nĩ ingĩ mũno mangĩenda kuga ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 mweri wa 8 2025, no matirĩ na ithuĩ. Na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo, tondũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai witũ na thutha. Ngai witũ ikaragĩra gĩtĩ gĩake kĩonene, agathamaka aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩonene, akauga riũa nĩ rĩare, akauga nĩ kũgĩe na nduma, akauga njata nĩ cituĩke cia gũthamaka ũtukũ wothe na kweri gũkahanĩka ũguo. Akauga mbura nĩ yure na gũkaura, akauga heho nĩ hurutane na ĩkahurutana, akaria akiugo na maũndũ makaoneka. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ Jehova arothiĩ na mbere na gũtũkinyĩria wega wake. Ti wega wake tu noguo tũrerirĩria. Jehova nĩ atũmaga mũndũ akaumagara na akainũka atarĩ moko matheri. Titũ kwarĩria Ngai mwarĩria igũrũ rĩa mweri ũyũ wa 8, mwĩre o kaũndũ, mwĩre maũndũ maku matuĩke ma gũkwagĩrĩra, nake Jehova nĩ agũtuĩka wa kũmakinyanĩria. Reke akorwo arĩ mwĩgitio waku, reke akorwo arĩ kĩrathimo gĩaku, reke akorwo atĩ tiga nĩ mahoya haha tũkinyĩte tũtingĩkorwo tũkinyĩte, na manĩ ngatho tukamwĩta Elohim, tukamwĩta Jehova Rafa, tondũ gũtirĩ ũngĩ twetereire tũhorerie makũmbĩ maitũ, gũtirĩ ũngĩ twetereire atuhe gĩkeno ngoro-inĩ citũ, tondũ nĩ Ngai ũrathimanaga, na nĩ Ngai wambanagĩrĩria na mũndũ agatuĩka wa gũkinyanĩra. Arĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 13 nĩ Thereruka Intercessory Friday, o
o rĩngĩ nĩ ũndũ wa we waingĩra mĩtambo-inĩ. Karibu sana. Niĩ ngĩgũtereba mũthenya ũyũ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, ngacokeria Ngai ngatho na ngauga ti itherũ niĩ nĩ nyonete Ngai, ti itherũ Mwathani nĩ andongoretie, ti itherũ Mwathani nĩ akoretwo arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Hihi we mũthikĩrĩria wakwa rĩ, nĩ ũtuĩte Ngai mũrata waku wa hakuhĩ? Nũcio waragĩria wokĩra, nũcio waragĩria rĩrĩa ngoro yaku ĩinamĩte, nũcio wĩhokaga maũndũ maku, mĩbango yaku nũcio mĩhokagĩra, maũndũ maku wĩhokagĩra ũ, mũciĩ waku wĩhokeire ũ, ngoro yaku rĩ ũmĩhokeire ũ? Reke twĩhokere Ngai na tũtigatuĩka a kwĩrira. Reke twĩhokere Ngai na reke tũtue Ngai mũrata witũ wa hakuhĩ, na gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka wa gũtũrekia kana gũtũtiganĩria, ona tũngĩcemania na irĩma cihana atĩa, ona tũngĩcemania na maũndũ maritũhĩte atĩa, ona ngoro citũ ingĩbatara kũhorerio nĩ arĩcihoreragia, tondũ nĩ tũĩ ithuĩ nĩ Ngai mwega, mũrata mwega, mũrata wa ma. Amen, amen, amen. Tũkoina tuge atĩ nĩ kaba mwena wa Ngai. Nĩ kaba mwena wa Ngai. Karibu sana, nduka na ndiganĩrie. Etagwo Shiro Ann. Karibu sana Shiro Ann na rwĩmbo rwaku rwega atĩ na Mwathani niĩ ndũkana ndiganĩrie. Wona twacokereria nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ihinda rĩa kwĩnyerekia mbere ya Ngai, ihinda rĩa kwĩra Ngai mabataro maitũ, ihinda rĩa kuturia maru na kuhoera mweri ũyũ wa kanana, ngĩkũhoera mweri wa kĩrathimo, ngĩkũhoera mweri wa gũkinyanĩra, ngĩkũhoera mweri ũyũire na gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen, amen, amen. Tiganĩ tha Ngai wakwa ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa, ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairia ngoro nĩniĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie, tũnua twarĩa nyenderi ũru, tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa, tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro, Ngai ndahoya ũgakorwo ho, mĩario yao ũkamĩtua tũhũ, yũmbũke nĩthirĩre rĩera-inĩ, tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya, kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra, wendi wacio anyenderi ũru, ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairia ngoro nĩniĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũngĩ, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩrie, na ngutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we, nowe wiki, nowe wiki, we nĩ wĩkĩraga nguraro, ningĩ ũgacoka ũgacihonia, ndũkananjĩkĩre nguraro, torĩa wekĩrithirie Ayubu, ndũkanahe mũcukani rũtha, ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari, aninĩre ciana
kana reke matuike Ngai wakwa ndũkanariganĩrie thũ ciakwa itikonenane ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩra matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndamwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikonenana ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ndamũtĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki Ngai wa ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie. Amen, amen, amen. Ati ndagutua ataihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikauma nda-inĩ yakwa inengererio tene na tene. Thank you so much murata ũgwĩtwo Shiroan rwĩmbo rwega ndũkanandiganĩrie mwathani ndũkanandiganĩrie Jehova. Mweri ũyũ wa kanana tũrambĩrĩria na ihoya rĩa kwĩra mwathani kũmũthaitha tondũ ti kũmwatha tũtingĩhota gwatha Ngai kũmũthaitha tu atĩ we kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte kĩrĩa gĩothe kĩrĩtwo nĩ ngigĩ kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo kĩrĩa ũkonetwo Ngai arotuĩka wa gũgũcokeria arokũririkana ta Ayubu nake agĩkũririkanaga ta Ayubu rĩ nake ũkĩmũhoyaga gũcokerie kĩndũ kĩngĩ na kĩngĩ nawe ndũgatiganĩrie wĩtĩkio waku nawe ndũkareke wĩtĩkio waku ũtuĩke wa gũtukanio ndũkaũtukanie ona hanini ndũgetukanie ona hanini rũgama na kiugo gĩake rũgama na wega wake rũgama na maathani make na maandĩko make tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai akareka thũ ciaku gũtirĩ hĩndĩ Ngai akareka arĩa matakwendagĩra wega matuĩke a gũgũthekerera rĩ kana rĩ ũgĩkĩhoya mwathani akũririkane na igwe ihoya rĩaku tũraiguire ihoya rĩa Jabezu rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke ngoro yaku ĩkorwo ĩrĩ ngoro thaka reke ngoro yaku ĩkorwo ĩrĩ ngoro ya kwenda gũtũũrĩra Ngai reke mwĩhoko waku ũthiĩ na mbere na kũrũma harĩ Ngai nawe nĩ ũgũtuĩka wa gũcokerio ihoya nĩ ũgũtuĩka wa gũthikĩrĩrio nĩ Jehova na nĩ agũkorwo agĩtũma mahoya maku makorwo marĩ magũkinyanĩra tondũ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai na tũngĩgerera werũ-inĩ ũhana atĩa ona tũngĩona maũndũ mahana ta marĩa makoragwo werũ-inĩ marĩa mũndũ acemanagia namo werũ-inĩ kwaga arata kwaga andũ mangĩhokeka gũcemania na thũ gũcemania na moritũ gũcemania na kwaga wagi tondũ kũrĩa werũ-inĩ nĩ kũrĩ wagi werũ-inĩ nĩ kũrĩ kũnyota werũ-inĩ nĩ kũrĩ ng'aragu ũngĩkorwo thaa ici ihinda-inĩ rĩrĩ ũrera Ngai ũkandirikana na niĩ ngũtũũra gwaku ngakwĩra ũmũthĩ atĩrĩrĩ Ngai anaruta andũ aingĩ mũno werũ-inĩ atokũmaruta tu anamamenyerera anamagitĩra marĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ wao na o mũndũ nĩacemanagia na ihinda rĩa gũkorwo arĩ werũ-inĩ wake no Jehova
ni akoragwo ari mwihokeku uria tungwenda gukumiriria mweri uyu wa kanana uria tungwenda gukwira rucini rwa umuthi ati Ngai ni akuwi na Ngai ari na mubango mwega Ngai ari na maria akuigeire ari na maria akubangire wega wa Mwathani urotwarana nawe wega wa Ngai urotwika wa gukuigana he mundu rauga atiriri ati tiga ni Ngai gukorwo ari mwena wakwa nie ingiakwire tene ati ndiga ni Ngai gukorwo anyitite guoko nie ni ingiorire tene tondu njira iria ndari ngere Ngai niwe wahonokirie ngiaga kumigera njira iria ndari numirire njira ya nduma tiga ni Ngai wanyitire guoko na agitwika tawa wakwa akimurikira njira yakwa na manama nie ni ingiathinikanire na manama nie ni ingiathireire thiini wa rugendo ruru kwoguo thank you ni undu wa Ngai tondu Ngai no areka maundu Ngai no aragwikira maundu ira ni arekire undu umuthi no aragwikira undu tondu weru no tugutwikania uyu weru no turi utwikania na we utwikanitie weru waku ri ira Ngai ni thengio tondu Ngai ni atumite okene ni atumite ngoro yaku icanjamuke ni atumite ngoro yaku igie na kirigiriro na igie na mwihoko ira Ngai ni thengio na ngoro Ngai agikumbira kirathimo kieru Ngai agigubangira kirathimo giaku ririkana Ngai ni areka kiundu Ngai ni agwika kiundu kinene na kiundu kia magegania tatigani mahoya amen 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 tigani mahoya ma Ngai mahoya maitu Ngai agakorwo agitucokeria amina ithu turi andu arathime we mundu murathime muthikiriria wakwa na we mundu urathimitwo mweri uyu wa August ukiingira mweri uyu uga nie ndi mundu murathime nie ndi aria Ngai erathimeire nie ndi aria Ngai augite agutiganiria ati matigari make ni mamukira kirathimo kieru na nie ndi umwe wa matigari make Jehova ni munene ameni reke tugoce ritwa riake amina Thereruka Intercessory Friday umuthi kuria gwa 22989 God bless you wewe kuria Facebook live asante sana Ngai akurathime na gakwendithiria mweri wa kirathimo mweri wa kanana ni drona murata witu wi haha ranjira nie Wanjiru ndirera Ngai ni thengio ni kunjika wega njuguna wa mukundi wa moduro ndukirathimo onae Musa kuria onae Buda wa mai we kuria Elbagon God bless you Samuel Mushiri kuma kuria Igaton Msonga the chairman Ngai agwike wega ni ndrona ona murata wi haha ranjira nie Wanjiru ni ndarahuka nigetha twenyerekie mbere ya Ngai turi hamwe nie ni ngwenda ona ni gutaranirio hamwe na matigari make maria erathimeire maria erohiria irathimo cia rucini Kariuki Mushifi wa Gathambi kuma Kirinyaga Ngai akurathime mweri wa kirathimo ona we Charles wa Gas we Kigumo kuria Muranga murata witagwa Major Samuel wa Ng'ombe wa kuria Gatumbiro mwena wa Teto Nyeri God bless you asante sana wakamano kuma kuria Kirere ona urakiuga uri thiini wa tabarira ya Thereruka show na ni ukwendithiria muthikiriria wothe uri uratuthikiriria ihinda riega na ihinda ria kirathimo Ngai agwike wega turio hauri ndukireke nguhe namba ya SMS irio gituma ngeithi cia rucini irio gituma ngeithi cia mweri mweru wa kanana namba iyo ni 0722000720 namba iyo ege ni 0735989989 na no tume ginya ngeithi kuria WhatsApp number asante sana ukijira nie Wanjiru ndarahuka wega ni kirathimo kia mweri uyu mweru ni ndamukira na ni ndagoca ritwa ria Ngai kana atia Joan Shikigwa ona Tito wa Shai wa Marigiti ona murata we gwitwa Wanyoika makanika God bless you Ngai agwike wega tutwaranite wega ata wega riu tutikihandite wega thaa 10:00 27 ati ni thaa 10:27 good morning Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku Mwathani agocwo Inoro
Muge ni mutare. Ni kuria kwa rembesha maisha reke tuarie Deto Jero Jega mweri wa kanana ahotani ni ero ahotani muthikiriria witu arembesha maisha nigutigirira ati ni akenu nigutigirira ati mena kindu muhuko nawe nigwenda ukorwo giteranirio hamwe na ahotani ya mweri wa kanana dokorwo we ndune hotanira mweri wa mugwanja kirathimo gia kwihotanira kwa rembesha maisha gitirari mweri ucio wa mugwanja hariwe uri orehotanire kiu kirari kirathimo giake gikinyanira ona we tha kenda ciaku cia kwihotanira thiini wa rembesha maisha tokorwo ni mweri uyu wa kanana na Ngai witu niekaga maundu manene kuri aria mamwihokaga uria tuige kwendithiria muthikiriria wakwa ni waigira kwa rembesha maisha utuike wa kuinuka na ciringi 10,000 utuike wa kuinuka na ciringi 20,000 utuike wa kuinuka na ciringi 50,000 girigana 500,000 milioni 1 ona milioni 2 no uinuke nacio mweri uyu uria tu gwenda gukuririkania ni ati kuigira kwa rembesha maisha wabe ukorwo uri na miaka 18 guthie na iguru ucoke uririkane ciothi no cigukuire meciria ugituma namba ya *272*1# ukihura ino namba na ni ya rembesha maisha ni ya kwihotanira mbia ugakorwo ukimihihinya na wigiririki uria wagiriire o ringi waigira haria uhuragira thimu yaku haria uhuraga thimu yaku *272*1# niyo turahihinya rushini rwega na 10,000 no winuke nacio thiini wa Thereruka Show 500 no winuke nacio thiini wa Hagaria Show thiini wa tabarira ya Thiririka ona kuo besha ciekuo thiini wa tabarira ciothe citu iria itiganite pesa iko ndani ya rembesha *272*1# tigirira ni wahinya no namba na maundu makorwo marimega ndokera riu gumenyithia matha wona twacokereria tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai uria gukorwo akinyitana na ithui na tumiririe na kiugo kiria Ngai amwikirite thiini wake kiugo kiria Ngai ekirite thiini wake gituike gia gututongoria gituike gia gutuhe hinya tukiambiriria mweri uyu wa kanana tokorwo urari na mwihoko muno thiini wa mweri wa mugwanja no maundu matina ikara uria ungirendire kuri na ihinda na nikio we muoyo muthi tokorwo Ngai ndatanyite makinyanire mweri wa mugwanja agutanyire kana akubangeire tondu Ngai witu ni wa mibango utiro ndo Ngai ekaga ukoragwo uri accident utiro ndo Ngai ekaga ataramenya uria guikaire na uria guguikara mwihokere mweri uyu na eterera ta aria metagirira mamukagira 10:30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushie watu ginotana shesheni hakuhe nawe Gaina mereria gutu wenda turikanire tondu thama kiuyu waku uraura naguo mwene muthabibu kayenjera inogetina miri ruo rwa ururuoka gurioka ruga manaki omudenya wa gushoka gayoka dirikana igiatura timuthi tukana tige kwa ngoma omudenya wa gushoka gayoka dirikana igiatura timuthi tukana tige kwa ngoma kaiduku mebarakia tuma
na muthenya wa gucoka Ngai ukandirikana ndeithia mwathani ndure ndi muthingu na mwathani ndukana ndige kwa ngoma. Thank you so much. Tobe turenge rwimbo rwa Njeru Thiga ni gukorwo ngiguthakira ruothe thutha uyu no kwa ihinda riri ni wega tungiamba gukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai muthenya mwega. Karibu sana. Good morning. Good morning Wanjiro. Good morning. Mwathani agocwo. Uhoro wa rucini? Uhoro wa rucini wakwa ni mwega muno. Ndirehoka ni warahoka wega utuko wothe Ngai akugitira kumenyerera muno muno makiria ngamucokeria ngatho. Amen, amen. Karibu sana Inoro o ringi. Asante sana. Na turauga wega wa Ngai ni utuigaine. Amen. Na ithuĩ tukwenda guikara thiini wa hema yake. Neguo. Amen, amen. Muthikiriria witu no akene ungikimugeithia. No ngimwira we ni we utungataga ko. Yes. Muthikiriria wakwa we mwega rucini. Mwathani arogocwo. Uyu ni Jerry wa Graham Ministries, God's Rest Evangelistic Ministries. Dari nawe tathi kuigire thiru. Na ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kanya kangi ga kumugoshithia. Tukoragwo haria Kahawa West Kiwanja. Na nitugikoragwo haha Ruiru Kamakis bypass. Ni kuo ndungatagira Ngai ndi. Na ndiratumugoca ni rucini ruru rwega atuhete na nigetha tumugoshithie na twambararie kiugo giake. Mwathani arogocwo. Amen. Happy new month. Happy new month, Shiro. Ni mweri ungi mweru. Ni mweri ungi? Yes. Na turahoka mweri wa kanana utuike wa gutwagirira. Ni gutwagirira. Njitikagia atiriri. Ndire twaheo mweri mweru ni kanya kangi twaheo nigetha tuhote kugoshithia Mwathani. Amen. Yes, ugo niguo njitikagia na namba 8 spiritually yugaga ni new beginning, alignment and new establishment. Kwa ni kugia mwanjio mweru na ku-establishwa weru reke ngihuthiria ciugo icio. Yes. Amen. Karibu sana. Asante. Na nindiramenya he mundu watuthikiriria kana uratuthikiriria githaa giki. Okay. Na iraraumirire wira kana haria mathaga ngoro yake inamite. Niguo. Na uritie ciuria nyingi muno akeyuria riu ni muico wa mweri. Mweri uyu ndina maundu itarikitie kuriha. Niguo. Akarora tokorwo ndari arikia tumathiria akoretwo natuo mweri wa gatandatu riu araigua ningi ni mweri ungi ngoro yake kahahuka ngoro yake kaga gikeno. Hari mundu rakiuga riu ciana ni kuhinga akwa ni mahingite akwa marahinga kiumia giki kingi akeuria maguikara atia thiko iciume icio ithatu. Niguo. Na mwana akimucokia tamu 3 areuria kamucokia atia tondu ni ahinyiririka muno akimuthomithia tamu iyo ya keri. Niguo. Mundu tawo ni waingenda twaririe rucini ruru. Mundu reuria guguikara atia. Kumwariria. Na twambe tumuhe hinya na kumwira number 8 spiritually, the spiritual meaning kana thiini ya kiroho yugaga ni turambia weru na ni turarugamio ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na muthikiriria ucio uri hau uranjigua ni ngumumiriria muno makiria na kiugo kia Ngai gikoragwo ibuku-ini ria Thaburi 100:4. Tondu onokorwo maundu ni makoretwo me maritu atia ni mweri mweru turaingira na gwenda gukuonia uria ukuingira mweri mweru no gie na breakthroughs muthikiriria wakwa. Na thiri ya breakthroughs kana kuonekanirwo ni Ngai ni gucokeria Ngai ngatho tondu kiugo giake gitwiraga tumucokagirie ngatho maundu-ini me mothe me mega ona kana me moru. Koguo tukagia na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho. Koguo ni kuthoma Thaburi 100:4. Tonyerai ihingo-ini ciake mwina ngatho na nja-ini ciake mukimugocaga. Mucokerie ngatho na mumugocage.
Koguo turerwo twenda kuingira in the presence, kana twenda kuingira ihingo-ini cia Mwathani ri, kana twenda kuingira hau ari na nigetha tuhote kumwira mabataro maitu, no muhaka tumucokerie ngatho. Kwa Bible ya Githungu yugaga enter his gate with the password thanksgiving. Koguo riria utacokeirie Ngai ngatho wenja wa kwenda gwake, tuingire mweri uyu mweru o tukimucokagiria ngatho na nja-ini cia mweri uyu wenana o tukimugocaga. Na koguo hindi iyo tukuingira nja-ini ciake tukimugocaga ni egututhikiriria. Na kiugo kia Ngai thiini wa Psalms 50 kamuhari ga 23 yugaga atia, aria mamucokagiria ngatho monanagia kumutia, nake athiaga na mbere akimonagia uhonokanio wake. Koguo we muthikiriria wakwa, we utukaneirwo kuma mwaka wanjie kwe maundu wandikire, na ni urona riu ni mweri wenana na hihi matire mahinga. Mweri ucio wa mugwanja urathirire urarituha muno makiria, riu ni mweri wenana wakinyo na nduramenya kurio kuruta rent. Ingira ihingo-ini ciake na ngatho o ukimugocaga winja-ini ciake, na riria riothe ukumugoca no mucokerie ngatho, ni ariona mundu uramutia nake ni ari kuheaga uhonokanio wake. Koguo ngukumiriria rucini ruru rwa umuthi ngwira mweri uyu we enana, you are going to be aligned, ni uko alainwa, ni uko establishwo, na ningi hindi rio kumucokeria ngatho uhonokanio ucio urenda, kiu urenda, kiu urana ni wagite, kiu urahoete mwaka ucio mugima mieri wenana na nduri, riu ni ukugia na unjitikanie na nie rucini ruru wa umuthi ati kiu ukoretwo kihoya wacokeria Ngai ngatho, waingira nja-ini ciake na ngatho ni egukuhe, tondu iyo niyo thiri ya breakthrough. Reke tuhoe. Rucini ruru rwega rwa umuthi Ngai ithe witu ni tuoka mbere yaku tugucokeria ngatho ni tondu wi mwega na gutire Ngai ungi uhana tawe Ngai witu. Ni thank you Ngai ni tondu ni kiugo giaku giatwira tuingire nja-ini ciaku na ngatho. Jehova Ngai ithe witu tugikukunguyagia na tugikugocaga muthamaki uri tha, ni tondu iyo niyo bunguro ya kuingira nja-ini ciaku muthamaki. Ndaingiria muthikiriria na ngatho, ndakwira ni wega ona maundu onokorwo matinaikara uria angirendire muthamaki uri tha. Ndakugoca na ndakunguia ritwa riaku, ndauga ni wega ni undu wa kuririkana muthikiriria uyu, ona kumuhe mihoyo ya muoyo rucini ruru rwega tutingioya uri undu wa kawaida muthamaki. Ngai ithe witu wa matu-ini nda declare rucini ruru rwa umuthi ati muthikiriria wakwa ni ekurathimwo, ati ni ukumurugamia ringi na ni ukumwika maundu mega ni tondu wi Ngai. Noguo niguo watwirira muthamaki uri tha, ni tondu Ngai ithe witu kiugo giaku kiugite atiriri muthamaki ati ni utite kiugo giaku gukira ritwa riaku, na koguo ni ukuma kiugo giaku thutha na nigetha ukihingie kiugo giaku. Ndungiaga gukiuma thutha na nigetha kihingie wira wakio. Ona giki twathikiriria na muthikiriria wakwa Ngai ithe witu wa matu-ini no gigutuma thutha na kihingie wira wakio thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu na Ngai mutugi, rucini ruru rwa muthi ndirenda kuneana mwariguo, ngenda kuneana muruguo, mwana muiritu ona mwanake. Ngai ithe witu ona bururi uyu witu muthamaki uri tha, thiini-ini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki uri tha. Ngai ithe witu wa matu-ini nyambe ngumithie thu, njuge ati gutire itharaita ria mbara rikuhariririo rikugacira wira-ini wario. Ngai ithe witu iguru ria muturire wa muthikiriria wakwa Ngai, ni uramaiguira tha ona ni uramatongio na ni urameka wega muthamaki munene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ucio uraririte muno makiria muthamaki wa matu-ini. Ni hindi uguka na umugirie maithori ni tondu wi Ngai. Kwe mutumia kurireire ni undu wa ciana ciake muthamaki, kwe family irakuririra ni undu wa rumena na maundu maingi ta macio. Kwe mundu ucio urabatara breakthrough ni rent ni irio na maundu maingi ta macio Ngai. Ni hindi ukite kumwika wega muthamaki, tugugucokeria ngatho ni tondu Ngai ithe witu wa
matu-inĩ nĩ wĩkĩte, arĩa arwaru marerwo mauge nĩ ahonu, ona arĩa athĩni makerwo mauge nĩ atongu, na kuoguo aya matarĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, rĩu nĩ tũrauga nĩ marĩ mũthamaki, tondũ ugaga nĩ ũtũhete hinya na wathani wa kuga ũrĩa tũrenda gwĩkĩke na nĩ gũgwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩtũgie mbere mũthamaki ũrĩ tha, ũtũhingũrĩre mĩrango ya igera, Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũthondekere njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩa kũronekaga gwĩ kũritũ mũno mũthamaki wa matu-inĩ, mũthamaki hingũrĩra mũthikĩrĩria ũyũ wakwa njĩra mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, muonekanĩre no muone mbere Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, o ta ũrĩa wekĩire ndungata yaku Cyrus thĩinĩ wa Isaiah 45 and verse 2, my Father, Ngai ithe witũ ũmũgie mbere na ũmũhingũrĩre mĩrango mweri ũyũ wena na mũthamaki mwega, na nĩgetha ũmwĩkĩre maũndũ marĩa mũndũ atangĩka, ũndũ ũrĩa angĩendete gwĩka mũno makĩria mũthamaki. Divine speed is their portion in the mighty name of Jesus. Ũndũ ũrĩa ũngĩekĩkire na mwaka mũgima reke rĩu wĩkĩke na mweri ũmwe, ũndũ wa gwĩkĩka na mweri ũmwe reke wĩkĩke na wiki ĩmwe, ona ũndũ wa gwĩkĩka na wiki ĩmwe reke rĩu ũhanĩke na mũthenya ũmwe, ona ũndũ ũrĩa ũngĩhanĩkire na mũthenya ũmwe ũhanĩke na ithaa rĩmwe, tondũ nĩ ũgũtũmĩra mũndũ wa kũmũteithia, tondũ nĩ ũgũtũmĩra mũndũ divine speed in the mighty name of Jesus. Kiugo gĩaku kĩratwĩra arĩa makwĩhokaga mombukaga na mathagu ta nderi, mathiaga na matinoge. He andũ aku na situation iria maragerera mathagu, na nĩgetha ciũmbũke matige gũkorwo me stagnation-inĩ, to break every kind of delay and stagnation in the mighty name of Jesus. Now era muthikĩrĩria wakwa Ngai ũmũhe divine grace gũtĩĩka ũtugi wa magegania Ngai wa matu-inĩ, kibali gĩaku kĩmũgie mbere, kibali gĩaku kĩmũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ ndamwĩtĩria kibali gĩaku na nĩkĩo gĩkũmũtwarithia mweri ũyũ kũrĩa ngĩramenekire rĩu nĩ ekwendeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ena maũndũ akũhoete kwa ihinda iraya, kwĩna cira wũikarĩte igoti-inĩ ihinda iraya, ona kwĩ ndwari emagiĩte ihinda iraya, kwĩ mbeca etereire ihinda iraya, kwĩ wĩra etereire ihinda iraya. Ihinda rĩu iraya nĩrĩo ndĩrakunderia mweri ũyũ wenana acamanie na breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Give the listener a grace called favor and a favor called speed in the mighty name of Jesus. Umuhe favor nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩonanie ũmwĩkĩre maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, agĩe na breakthrough, eyonere magegania maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha aciarithie kĩu etereire ihinda iraya, na nĩgetha aciarithie kĩu angĩenda gũciarithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa mangĩmũgitĩra hinya na riboti njũru cia gũtahwo na mathirĩ, icio nĩcio ndaregana nacio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndauga mũthikĩrĩria wakwa ndegũtahwo, ndauga ndekũgĩa mathirĩ, na ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Deuteronomy 28, icio irathimo nĩcio ndamagaithia atĩ nĩ marĩrathimagwo magĩthiĩ na magĩcoka, na matirĩkombaga hĩndĩ nĩo marĩkombithagia. Irathimo-inĩ icio ciaku ciĩ Deuteronomy 28, icio nĩcio ndĩradeclare mũthikĩrĩria wakwa atĩ nĩ mũrathime even to the nations in the mighty name of Jesus, my Father. Atĩ mĩrango nĩ kũhingũka mbere yake nĩgetha ũtonga wa mabũrũri ũingĩrage gwake. Ihingo ciake irahingũka na gũtirĩ mũndũ ũgũcihinga, nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrathiĩ kũmwĩka wega. Mũririkane no mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakĩiga Inoro guoko-inĩ gwaku, ona bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku, ũtũririkane no twĩke wega. Kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo
kioe Jehova kiria ithuĩ tũbatarĩtio nĩkĩo kĩoe Ngai na Ngai ithe witũ nĩũtwerewaga align us oh God tũbange kũringana na mũbango waku reke wendi waku wĩkĩke tondũ nĩ mwega mũno makĩria igũrũ ritũ mweri-inĩ ũyũ wa wenana Ngai. I prophesy that this new month that your people will reap 100-fold nĩmekũgetha maita igana kwa igana na ndarutora thidauga andũ aku nĩmekwĩonera mawega andũ aku nĩũkũmathekia rĩngĩ na andũ aku nĩmekũ experience kĩndũ gĩtagwo speed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa ũrabatarĩte rĩu amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũteithio waku ũrauma Zayuni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. May you receive your help from the sanctuary in the mighty name of Jesus. Ũteithio ũrĩa wothe mũthikĩrĩria ũngĩkorwo ũkĩenda kana nĩ wa bill kana nĩ wa kĩ kana nĩ wa kĩ wamũkĩra rĩu na wĩtĩkie nĩ wamũkĩra na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. Amen, amen, amen. Amen. Reke twamũkĩre thĩinĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo na tũtikagie na nganja nĩ tũramũkĩra na nĩ twamũkĩrĩte na twanamũkĩra twanamũkĩra na nĩ twamũkĩrĩte na no tũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen, amen, amen. Nĩarathondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ kwoguo mũthikĩrĩria witũ omĩrĩria menye Ngai enake na ndariganĩirwo nĩwe. Nĩguo. Amen. Ona thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka gwitũ ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. Ndarĩ ariganĩrwo. Nĩ ũndũ wake tũrĩ ahotani. Amen, amen. We are more than conquerors. Yes. We makĩria wa ahotani. Amen. Ona mũndũ ahĩtũkĩra maũndũ maritũ atĩa Wanjirũ witũ aririkane atĩ kiugo kĩa Ngai kiuga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai ta mũthikĩrĩria na arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩake na nĩ aroka kũmũrũĩrĩra. Amina. Amen. Na nĩ tũkũina rwĩmbo rwerũ. Yes. O mũndũ ngoro yake nĩ kũina rwĩmbo rwerũ kanua gake agwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Nĩguo. Tondũ ona tũhotanĩra. Amen. Asante sana. Karibu sana. Thengiũ mũno ndungata ya Ngai akũrathime. Amen. Nĩ watũtereba wega ithaa rĩrĩ rĩa intercessory prayers. Yes. Tũkĩambĩrĩria mweri wa kanana. Amen, amen. Tũkerathĩra maũndũ mega thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Amen, amen. Yakũrathime. Amen. Asante. Mũthikĩrĩria ũngĩenda kwaria nawe ũmũmĩrĩrie mũhoe hamwe. Nĩguo. No mũhe namba. Mũthikĩrĩria namba yakwa nĩ 0722 505 291. 0722 505 291. Amen. Ndũgĩtinde thayũ. Amen. Nawe ũtinde thayũ rathimwo mũno nĩ Ngai. Amina. Thank you so much, Pastor Susan Jerry. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ akoragwo arĩ wakiri na no athiaga na mbere na kũruta wĩra wa Jehova. Nĩ aragĩria andũ aingĩ mũno na kĩrĩa Ngai amũhete, kĩrĩa Ngai amwĩkĩrĩte thĩinĩ wake nĩ atũmĩte andũ aingĩ mũno magatuĩka kwamũkĩra Kristo. Ngai amwĩke wega ona kũnyitana na ithuĩ mũthĩ tukauga nĩ kĩrathimo na nĩ mũbango wa Ngai. Ona ũrathikĩrĩria silent listener, ũrathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa Thererũka Intercessory Friday, nĩ mũbango wa Ngai gũkorwo atĩ we nĩ ũhingũrĩire radio yaku ya Inoro. Ti accident atĩ ti mũtino ũhingũrĩire radio yaku Inoro, aca. Harĩ ũndũ Ngai arenda ũigue, harĩ ũndũ Ngai arenda ũgũkinyĩre, harĩ ũndũ Ngai arenda akũmĩrĩrie naguo na gũkũririkania atĩ we wĩ mũtoria nĩ ũtoranĩtie nĩ ũndũ wa Jehova. Nĩ umĩte harĩa ũrarĩ Ngai agakũiga handũ hangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, na tũtirĩ no ngĩ twĩhokete, tũtirĩ no ngĩ twetereire aca atume maũndũ makorwo marĩ mega. Tũina rwĩmbo rũrĩa tũinaga mambo sawa sawa tondũ nĩ tũkũrũina. Mũndũ ũrauga atĩ niĩ mũrigo nĩ ũnditũhĩire mũno
ni murigo ni urituhire muno murigo rugendo ruru ni ruraihire muno no gwenda gukumiriria ngwire Jehova ni aroka akwaure murigo waku Jehova ni aroka na nikio murigo uyu utari urakuhota nikio utari urakunina utarakurunda tondu Jehova ni aroka na Jehova ni arakuona na ni agugucokeria ihoya riaku na ni agugucokeria mahoya maku tondu ni Ngai uri tha nyingi muno makiria na kiriro gitu ni gikinyeire Jehova amina nigukwirite rwimbo rwa Jeru Thigani tugukorwo tugithikiriria gicunje gia keri ari thaa 11 riu itigarĩtie o ndagĩka 7 tu gũkũ nĩ Inooro FM. Thank you so much rucini rwega tugithii na mbere na gũhihinya *272*1# twĩhotanĩre ciringi 10,000 kũrĩa gwĩtagwo kwarembesha maisha. Ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũthoma ta ũrĩa ĩranginyĩra na itana mithoma mweri wa kanana urotuika wa kirathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Andũ matengeranirie magĩthura motonga ndakinyaho ndakuoire ũgĩtuĩka igai rĩakwa ndagũthaitha wĩonanie nĩguo andũ aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo itaumagwo thutha nĩ kĩeha mũthenya wa gũcoka nĩũkaririkana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka nĩũkaririkana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwambata na Ngai aikĩtie gĩcungi nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩoĩ kũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio mũthenya wa gũcoka nĩũkaririkana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka nĩũkaririkana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. Ngai wakwo thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya nina gĩco noko gĩkĩ ndungate ndwegũtungate naguo thi ũyũ mũnyũkue ũhake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai mũthenya wa gũcoka nĩũkaririkana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka nĩũkaririkana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma igũgũtetia Jehova hanotaka na karĩa gathirĩkagio nĩ tũngĩ ithe wakwa rĩ kũraihu papa witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ mũthenya wa gũcoka nĩũkaririkana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka
Thank you so much. Asante sana. Ukadirikana gai. Eni dana gutetia rimwe Jehova. No tuigwire tha. Tuigwira tha. Urekanagira mwathani tika wa guturekera. Yaratwira tutikagie gaja. Yaratwira tuikare tukimwihokaga. Muthenya wa gucoka Ngai no arituririkana kana atia muthikiriria wakwa na ithuĩ reke twĩrirĩrie mũno gũtũra tũrĩ athingu tutikana tigwa kwa ngoma. Asante sana. Thaa 11 yatigaria ndagĩka 2. Ndagĩka ici 2 reke nyamũkĩre thimũ yaku kũrĩa kwa 0722200720 reke njaranĩrie nawe umenyithie warahukati umuthi ira murata ucio waku mweri wa kirathimo wa kanana muhoere kirathimo na mumenyithie ari meciria-inĩ maku eni mwire murata wakwa ni ndirakwenda na ndirakuhoera mweri mwega wa kanana. Thank you so much. 0722200720 ona oratuma SMS kure kwa 22989 kaya korathime na ndrona for all the Kirinyaga Central arĩa marutaga wĩra Huduma Center makigeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũcogo ekũrĩa mwena wa Kirinyaga. Ben Githo wa Turimolo, asante sana. Geithia Pastor Regina muno wa kũrĩa Thika. Ndona onawe Tito Washai wa Marigiti nĩ warahũkĩte. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Good morning Inoro. Wajiro. Kwega biũ rũcinĩ. Yedire kauru jetagwo vita githina ndi ha country basi. We mwega? Ni ndi mwega biũ ndi nginyire tene. Yes. Na mbereria kuruta wĩra. Niguo. Yaraura patron ni mũrithi wa Kang'ara ari mwena wa Kirinyaga. Maina wa magoro ari mwiki. Irago ava mkona jamba makutana na mwarimu Jago ni othe ri. Matore hai nora-inĩ mũcio otukino tana. Ndũkĩrathimwo mũno Ben Githo nĩ onawe ũtinde wega. Shosho Paris na patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW Ngeithi cia Kanyidansa. Martin Komo ũrĩ mĩtambo-inĩ onawe Kanyingi wa 100 Timau Gĩtaũ wa Magogo na Gaceri Ngai amũrathime na mwĩke wega. Good morning Inoro. Hello. Siro. Kwega biũ rũcinĩ kũhana atĩa? Gĩtagwo Mũgo wa Bida niĩ. Mũgo wa Bida ndũkĩgeithĩke. Ũtĩ no rugo no mbura Gĩtaũ wa Gacaina wa Kamano wa Kĩrere na Paulo Ngũgĩrĩ. Yes. Maina wa magoro na Beni wa Matara rĩ. Yes. Thamaki arahũka pano wa ina na mũndũ etagwo atĩa? Etagwo Ucio wariganĩra rĩ. Neuga nĩ mũgeithie. Etagwo Mwangi, thank you. Mwangi wakũrĩica Gaciro Tetu wakiawa nĩ wageithio mũno nĩ mũrata ũcio waku. Na rĩu cikĩhanda wega thaa 11 ĩhetũkĩtie o ndagĩka 1 tu. Good morning Inoro. Hello. Awatheuri. Kwega mũno rũcinĩ. Morning to you too. Ngai mwega. Utwa mutori muno. Elijah. Ni Elijah. Uri oku Elijah. Iri okothora igotire na oru. Yes. Kwena thayo. Ameni. Andũ aya acora Isakori. Yes. Andũ aya cia acora Isakori itheke. Yeye menge mukerari. Na maendadio gwĩtwo we ũrũrũngaire. Aikari othe ariko gũcojokera mũtukanio rĩ. Thank you so much. Asante sana. Icio cimathimo citũ cia ikerekari mbere rĩu tũrĩ thĩinĩ wa ikerekari tũrĩ kerĩ tũkĩmenyithio mathaa nĩ gũkũ kwa Inoro FM. Thutha ũcio tũkorwo na ihinda rĩa gũtwarana nawe wega nginya thinacara cia rũcinĩ na tũkahoya Ngai akorwo arĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro akorwo arĩ alpha na omega thĩinĩ wa session itũ ya kerĩ ya Thererũka Intercessory Friday gũkũ Inoro FM. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare.
ceceni hakuhĩ nawe. Niwe kwenda unene waita Cassette on the beat. Kokoro merera weo joe muno weo urua kwa watamawe kama kwa nigo kueda muno wewa nyetire tewe okenyeda okekwera niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota wo niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota wo niwe koro merera warutire Danieli irimani amerodhi ongetuma nyamotonwa negoitika monine watogoririe Musa bare a Israeli okemaruta kaboine todo ene wegai niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota wo niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota wo niwe koro merera. Shadraka, Meshaki, Abednego, wananilia hati wako mbele ya muthamaki ukigiria Nineve isinajirisia ona kana guosia todo wewe kehoti niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota niwe koro merera ayufu wanarara dwariani nenema ido siake igethira ona siana igethira akenyororio muno ona kemenwo ni andu eda twamutiganirie tondũ we nĩwe Ngai niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota wo niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota wo niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota wo niwe koro merera. Thank you so much. Mweri wa kanana oyo Ngai utahotagwo munene waita oyo kihoti wa mothe oyo niwe tukurumirira na oyo niwe tukwenda gutwarana nake. Thank you so much Karumwaura ithaa ritu ria keri rwimbo rwega rwitagwo oyo niwe ngurumirira Ngai uyu utahotagwo tukamwita kihoti wa mothe. Amen, amen, amen. Thank you so much. Kirathimo giake kiri iguru ria o umwe witu rucini ruru agatweroheria irathimo citu ritwa riake rirogocwo tukihoya mwathani agwete tu o kiugo kimwe tu iguru ria muturire wa o umwe witu andu agweta kiugo kimwe tu maundu mothe ni magucenjia maundu mothe ni makwagira maundu mothe ni makuhona maundu mothe ni makurugama ringi na ndugakue ngoro niguo turauga muthenya uyu mwega ithuĩ tutirakua ngoro aca
ithe guikara hema-ini ya kwinyarara ringi na kwimena na kwehuthia tutiguikara thiini wa hema ino tondu ni tumenyete uria uri na ithuĩ ni tumenyete uria utwendete no ni tumenyete murata uria utatutiganagĩria na utarekagia urata riria mundu ari thi etagwo Ngai na etagwo Ngai mahinda mothe. Jehova nirio ritwa riake, ritwa riega, ritwa rithaka na wendo wake. Amen, amen, amen. Ni utuigaine utugi wake. Amen, amen, amen. Ni utuigaine. Thank you so much. Tukera Ngai witu ni thengio ni gutwarahura umuthi. Ni thengio ni undu wa gutukinyia haha tukinyite. Thaa 11 riu na ndagika 8. Good morning, Thereruka Intercessory Friday. Ni mukenu tondu ni ndrona murata witu Samuel Njoroge ni ndramwona arauga aikari akuria mukwira magaithike. Mwarimu Jagon wakagira akadara tumukumia Yesu Kristo kuria Gitagu ni ndakuona mwaniki wa Hana. Thengi muno Deacon Kanyimweja. Hallelujah, amen, amen. Ni ndakuona onawe murata witu Derito Mutahi. Aikaria kuria Kiajogu mwena wa Mathira ni magaithike. Aikaria Laikipia Ngaru Akinaba amukira igeithisha NK Watash etagwo man from Laikipia. Thank you so much. Ni ndo wikara haha mitaboine na ne ndumiriri iria iraginyira niwe uratwirorera kuri Noro FM Facebook live. Barikiwa sana. Ona murata wi haha Kamuthu Banda kuma kuria Goru Tetu onake emitaboine. Alex Wairasho wagitegera. Good morning. Evangelist Stephen Karoba kuma kuria Kiserian. Bwana asifiwe. Emma Monyo wa Thika Ngai akurathime. Ona murata witu Mwagi wa Gashiri wa Bahatika Huho. God bless you. Roshini Rwega mweri wa kanana okwagirira Gitau wa Magogo muri na gasheri gaku. Murata witu Martin Komu nituwakuona. Martin Komu nituwakuona. Ona murata wi haha David wi Lari Ngai agwike wega. Ndugikorwo na ihinda riega. John Mash Gitone wi Mang'uru Ngai na Ikuru na ugakiuga ni uracokeria Ngai ngatho arutwo a Palm Hill Academy ira marari tua kuria Githumo na ni maragicokira o wega. Amen, amen, amen. Ni makumagara ati ukauma gwaku ukaumagara na hwaini ugacoka gwaku wetona gatari kawaida. Tunari mwetari undu wa kawaida ati ni ukuma rucini ukauga nimeenda job ndathie wira na ugagithie na hwaini ugacoka gwaku nimetoka job. Nuona haha urauga nimeenda job na nimetoka job. Haha urauga nie nethire wira na riu ni ndacoka. Gatagati-ini kau maundu ni maige magihanika. Gatagati-ini kau ni maundu maige muno magikorwo mabangitwo ni thu. Maige muno magikorwo mabangitwo ni mucukani. Tondu mucukani wira wake ikaraga thi akandika handu uria angigeria kunina, uria angigeria kuhuruja, uria angigeria nginya kuraga, kwananga na kuriria na kureherwo. No Ngai witu gatagati-ini gaka ni akoragwo agitumenyerera. Arutaga wira wa mwanya muno, arutaga wira munene muno. Haha hagucoka na ni nyuma wira ni ndacoka. Mwana ni athire cukuru. Ata ndio Jaden anaenda shule. Ani mwana agutwaraga cukuru. Ona ni hindi mwana uyu ni bathi. Ona hindi mwana akinya cukuru hwaini agoka. Kamuria kana ena wira maheirwo ni mwarimu. Mwana agathie cukuru akahingura cukuru tamu ya mbere makathie mid term magacoka ningi makahinga agoka holiday. Thaici riu niturauga ni marahinga term 2 mahingite. Wacoka tukauga Ngai ahe mbeca, Ngai ahe hinya hote gutucokia mwana term 3. Mwana ciaga gukorwa gacokete hau wega. Mugaikara nake ciumia iria ciriho cia kuhuruka ta riu ciumia 3. Ukonaga rimwe maundu ta maritu ma kawaida. Tukonaga tu o maria tutamukirite. Tukonaga tu o uria maundu rimwe marakora mundu na njira nene. Tukonaga tu o maria mataratukenia, maria maratuhe maruo. Tukariganirwo ni maria maingi tuhithitwo,
maria maingĩ tũgitĩrĩtwo, bara irũĩtwo, Ngai bara arũĩte, tondũ nĩ nyingĩ mũno, na iria arũĩte, iria tũĩ nĩcio nini, iria arũĩte nyingĩ nĩcio tũtoĩ, tondũ nĩ tũbangagĩrwo, no ithuĩ tũkahauko tũkĩmenya. No Ngai witũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũbangagwo, gũtirĩ ũndũ atonaga, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya, tũmwĩtaga a powerful God, gũtirĩ ũngĩ ũhana take, akoragwo guothe hĩndĩ ciothe, aiguaga mothe mahinda mothe. Nĩũrona hinya wa Ngai. Ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ macio tuonaga rĩmwe marĩ ma kawaida, reke tũkaririkanaga ti ma kawaida. Ona kunyua maĩ ukamameria magaikaranda, mũndũ njerega kuona akinyua maĩ na matingĩikaranda, matirenda maĩ tu, tiga rĩu irio. Nĩjũ wana rĩu irio rĩmwe ũkaigua citaratwarana wega na nda yaku, kana toko ndũraigua wega, rĩmwe ũkageria kũrĩa no gũtahĩka, rĩu ũgakinya handũ atĩ maĩ ũrakunda maĩ makarega gũikaranda, maĩ na ũĩ maĩ nĩ muoyo. Koguo rũcinĩ rwega, Ngai nĩ atwĩkĩte wega, we nĩ ũrahota kunyua maĩ, nĩ ũrahota kũrĩa kĩrĩa ũrarĩa na gĩgaikaranda. Ngai arogocwo, rĩtwa rĩa Mwathani rĩroneneha, ambararia rĩtwa rĩrĩ, tĩya rĩtwa rĩrĩ, nenehia rĩtwa rĩrĩ, tũrĩra rĩtwa rĩrĩ, tondũ nĩwe ũtũmĩte tũkahota gũkorwo tumaũndũ tũtũ tũrona twa kawaida, nĩwe ũtũmĩte tumaũndũ tũtũ tũgakorwo tũkĩhotekeka, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tũracokia ngatho tukauga amina. Thaa 11 rĩu na ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Thangi muno Richo Jenga, asante sana. Uruga we mitambo-inĩ, familia Jenga wa Ngotho mekuria gatundu ni mageithike ona murata witu Samuel Njoroge, be blessed sana. Geithika rucinĩ rwega kuria gwa 2989 etagwo mama Ken wa Varisho, mushifi wa Gathambi kuma Kirinyaga, rucinĩ rwega. Ndirango wa Famko wa Sagana na ukageithia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HCOGW, Maina wa Magũrũ Mwiki, tũgĩthereruka hamwe muno. Nĩ washikenio wakena ni undu wa atabaraitu ikerekaria mbere. Reverend Simon Gatemi wa AIPC we umiriria parish no kageithia Pastor Susan no gakiuga Ngai amurathime na thina mbere na kumwika wega. Onawe Mary wa kurekiaraga na mwena wa Kirinyaga, God bless you, asante sana. Nĩndakona kanyi dancer akinjira Wanjiru kayota na ndumiriri yakwa tina ũru, ndumiriri nĩ nyingĩ ani ciragenia muno. Toni wa tuktuk wa Karatina ona ndukigeithike Mugristi original wa Subukia, tuko pamoja sana. Lucy watu anakuma Korea wa Magana Tetu Nyeri geithika. Reke tumeja wa bũrũri hanini tucemanie na murata umwe twendete witagwo Peter Gashau arekora mwena wa Seattle, ni aragitugeithia na agagitwendithĩria August ya kirathimo. Thank you so much. Onawe murata witu, good morning etagwo MC Chapo wakagumo Korea Kirinyaga. Thuri wa engineer geithika Maina Chaplain, Reverend Chaplain Maina Njagi wa Eldoret, geia gwikewega tia lady wa Aturi Korea Sola Isako, amokera geithi cia dereva Thagia wa Kianjoya atop na gari ya KCH 205A na Jill Sako. Gari ino higuragira Inoro FM, barikiweni sana thashia rugendo. Wafuraji malimali Korea Kikopei Gilgil mutiri na oru jabo wa makutano. Onawe ni gatho githi na mbere na gũtũthikĩrĩria. Tume message yaku ya geithisha mweri wa kanana, mweri wa kanana ri. Amina amina amina. Ni mweri wa kuhotana na ndungata ya Ngai wa ogwitwo Pastor Susan atwira new beginnings, ati ni maundu meru na mweri wa kanana, new beginnings. Turerathira maundu meru na turerathira turi na witikio, tutari na ngaja ona hanini ati uria ugutucenjeria maundu, uria ugutuhe maundu meru ari muoyo na no ikarire gite giake kionene. No atwendete no atwendete. Amina amina. Thaa 11 na dakika 17 ceceni ya ũndũire witũ na turia hau ona cihanda wega. Thaa 11 na nuthu nĩ tũkũhanyũka kũrĩa gwĩtagwo Kahawa West, ndagĩka 10 nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai gwĩtwo
Pastor Reverend David Mwangi na ni drona moderator Jeroge James na rwimbo twendete rogetwo Barathi. Ngai ndoba yakwa ya ihiga owe ũhotithagia moko makwa mũrũĩre njĩra ciakwa ũgaciruta ndathano owe mũnjĩki maũndũ mothe motugi tiga kuona Barathi wena mũkwanjũ igekema kioneke we ore mwena wakwa kiria ndinakio mothe kihũthĩre wĩgocirie tiga kuona Barathi wena mũkwanjũ Ngai nĩakũhete ũrutithie wĩra ũhutithie maĩ ũhingũre njĩra tũringe mũrĩmo ũrĩa ũkĩwairia tugata nogoreirie kĩrathimo adigana gũkĩgwata ona ihinyanĩte ũguo na ndingĩagĩkuire ngoro ngĩtĩkĩra gũtungata nginya niĩ ngĩgwatĩre kĩrĩa niĩ ndabataire tiga kuona Barathi wena mũkwanjũ ũrutithie wĩra ũhutithie maĩ ũhingũre njĩra tũringe mũrĩmo ũrĩa ũkĩwairia ũndũ ũmwe niĩ ndĩramenya bara no ndikweherera tondũ nĩmenyete ndĩragererio mwaki-inĩ no ngiumĩra mũrĩmo rĩa ũkorwo nĩ mũtorania tondũ thahabu ĩrĩa njega ĩgaragĩrio mwaki-inĩ tiga kuona Barathi wena mũkwanjũ Ngai nĩakũhete ũrutithie wĩra ũhutithie maĩ ũhingũre njĩra tũringe mũrĩmo ũrĩa ũkĩwairia tiga kuona Barathi wena mũkwanjũ Ngai nĩakũhete ũrutithie wĩra ũhutithie maĩ ũhingũre njĩra tũringe mũrĩmo ũrĩa ũkĩwairia Inooro FM, shesheni yaku we. Thank you. Etagwo James Jeroge.
Ni rwimbo rwega, asanti sana. Thaa 11 riu na dakika 22 kuria turathii na mbere na gugithererũka turi hamwe, turaya ihinda riri na turoya mahinda maya kwendithaniria muthenya mwega, rucini rwega, kuga ni Ngai ni mwega. Kana tia Rachel Jenga kuma kuria gwitagwo Iraki Baghdad, onawe ndukigeithike murata witu kuma kuria Subukia. Shone Deacon Kanyimweja. Egi mono Deacon. Manjiro babake Claire kuria kwa Nyugishogo Kirinyaga orauga mutikiri na uru. Nidrona onawe karuki mushifi wa gathambi we kuria Kirinyaga ni urago sharito aria Ngai gukumanyagi wenyakiambi Elbagon onawe ni urashokeria Ngai gatho ni undu wa muthenya wa umuthi. Asante sana Smart Joka Mwaturi Molo, ubarikiwe sana zaidi na zaidi. Nidrona haria hetagwo akora gwetagwo mwena wa Munyu, murata witu Emma onake ndari na uru ni akugeithia Ndirago Farm kwa asante sana na ugakigeithia ginyagia muthuri twendete witagwo mzee Mwangi Jogo o ndomwe na Njoroge wa Kihuyo. Ni ndana murata wi haha aruga ni Wanjiru, ni ndarahuka wega na ndarahuka ndarora thimu yakwa ndona ni tariki 1 mweri wa kanana mwaka wa 2025 na kuri aria maciarirwo mweri wa kanana turashokeria Ngai gatho ni undu wondo uyu gukinyaniria birthday ingi ni kirathimo kuona birthday ingi ukauga nie ni ndirakungwira birthday yakwa umuthi ni kuiguirwo tha koguo we birthday yaku iri ya mweri wa kanana Ngai arokuthie na mbere na gukuiguira tha tondu ni tha ciake ikuhotithitie gukorwo ukiamukira mweri ungi uyu wa kirathimo. Mwangi wa Makuyu we tuned. Kioriru Benua Korea Molo onawe we tuned. Mwangi Dawa wa Subukia onawe asanti sana. Nidona 119 General Shop Spring Valley fans athereruka makageithio niwe Shiro we kwa haraka Shiro ni kwa haraka day tuned. Shoni wanyu ikamakanika Wajiro ndukigeithia mutungatiri David Mwangi ucio ni mundu gwitwo muthuri wa Soi enake munene mwa istima aku mathaita kirugo ya aratwiratia aratwira we ni amukira kirathimo kia rucini na ndi arashokeria Ngai gatho. Thengiu muno murata wi haha witagwo githenya wa Hilti amukira ngeithi cia gitau wa Turbo. Asante sana Demo Deno ukageithia mutumia waku thafarini niguo ratwira rekeire guku mucii wa Nairobi tha cia rugendo kuriwe Ngai amutongorie onawe uraumagara umuthi Ngai arotwika wa gugutongoria arokorwo ari ndereba nigetha kuria urathie ukinye wi mugima nima tugire kwarahuka ni Ngai ona kuigirira utuku keigirira utuku mathaa macio mathaa 4 mathaa 7 mathaa 6 karahuka kauganie ni kwarahuka ona tiaram yarahuraga mundu asha ni favor ya Ngai na kirathimo giake agatua itua ria gugutua matigari make kogo itua ria Ngai no rio riega matua ma Jehova no momega report ya Ngai no yo njega na no yo yama kana tia Jose Kasa wa maji mazuri kuria Elda Marvin God bless you tutwaranite wega thaa 11:26 minutes na ihinda riega ria gukuririkania gushera kwa mbesha maisha ihinda riega ria gugikwira no wihotanire mbia. Hihi ni wiguite ahotani uria turari na mweri wa mugwanja na wiguite aria mehotanire githaa kia thereruka ni wihotani ni uthikiriirie ukaigua aria mehotanire kuria mushie wa Hagaria aria mehotanire mushie wa Thiririka makehotanira ginya githaa gia shwa thini watabarira shito itiganite itukoretwo na hotani mweri ucio wa mugwanja na riu no turahoya ati Ngai uyu kinyanagiria mahinda uyu tumaga andu magie na mahinda ati onawe ni agugutua umwe wa ahotani mweri uyu wa kanana. Koguo uria tungikwira ni ati ndugakue ngoro rimwe twagaga kwamukira kana rimwe maundu maitu maga gukinyanira tondu tukuaga ngoro gatagati-ini ukahingura biashara umuthi umuthi ukaga muguri ukeyumiriria rucio hagoka mundu umwe ugakiyumiriria muthenya wa kana hakaga mundu muthenya wa mugwanja ugoka muguri umwe
by the time turakinya ni mweri umwe ukauga ni wira di uruta ringi andu ha ukorwo ugigietha ni atia ugika mweru thiini wa undu ucio nigetha nginyagia wira uria wendaga ukinyanire utike wa gukinyanira wira uria urendaga utuike ni wira utuike wira aindi rimwe tuikagiria moko handu ha gwetha maundu meru maria tungika maundu meru maria tungiambiriria na turauga atiriri kwarimbisha maisha ona muthikiriria wakwa kugia na kio kugia na uhoro wigie gweterera kuhinya *272*1# thimu-ini citu na ndurarihio ona ki gukorwo kihinya no namba ndukaigio kihinya namba ici cia star something ni urabatara gukorwo na credit no riu ino ya rembesha *272*1# urahinya utari na credit thimu-ini yaku wahihinya ukahota gukorwo kirwo M-Pesa pin yaku ni rendeka nigetha uhote gukorwo ukigura igana rimwe tu mweke wa kuhota kwihotanira kwa rembesha kogo shiringi 10,000 ukagura mweke uyu wa kwihotanira na shiringi 100 kogo waigira kwa rembesha muthikiriria witu ni ndiramenya atiriri kiama no urigirwo ihinda oriothe mweri uyu wa kanana no kigira kwa rembesha maisha tigirira wina miaka 18 guthie na iguru na waigira kwa rembesha ukaigira na wigiririki na rembesha maisha ni hetukie igathorimo na ikaheo marwa ni BCLB license number ni 199. Tuina Dennis Degwa, karibu sana. Arauga atia arauga oro haha turi ati gutira makania kuikaire atia situation ihana atia maundu maikaire atia oro haha turi thiini wa mweri wa kanana tukiwambiriria Ngai a record mweru na Ngai aguthie na mbere na gutikira maundu meru na rugano rwaku no rucenje ihinda oriothe oro haha turi ikuga ati ndukagia nigege kuyo nigire gutire munini mukea theno yo mukono muthi no akahinda kanini ihinda ria Ngai rikinye eke undu mweru iguru ria oro haha turi ihinda tariri no tokarogama twanderere tuge Ngai niarathima
geria kuongerera ite na wararamie thigo tondu ni urareherwo acirika nginya magegwa guikara oro haha turi ihinda ta riri no tukarugama twanerere tuge Ngai niarathimaga oro haha turi ihinda ta riri no tukarugama twanerere tuge Ngai niarathimaga oro haha turi ihinda ta riri no tukarugama twanerere tuge Ngai niarathimaga. Amen, amen, amen. Gakuhoera oirata uyo urugame na uge na kweri Ngai ni arathimaga. Ni kuri Ngai wa etereri, ni kuri Ngai wa ihinda ringi, ni kuri Ngai wonaga, na ni kuri Ngai okaga. Amen, amen, amen. Thank you so much mudogo wetu Dennis Degwa rwimbo rwega oro haha turi ihinda o tariri thaa 11 na ndagika 34 kuga riu thinashara yatigaria ndagika 26 na tukiri na ndungata ya Ngai turi nake raini-ini ngwenda tunyitanire nake nigetha tuigue uria Ngai arenda tuigue githaa giki na ngwirire kuhingurira radio yaku Inoro Timotino Asha. It is not by accident, apana, ni mufango wa Ngai kiria Ngai arenda gitukinyire umuthi thiini wa ritwa riake turotwika gukiamukira na gutaukwo gukiamukira na gugikorwo tugikiga ngoro-ini citu tukienda muno gukirumirira kana atia Lucy Waburi we kuria General Shop Spring Valley. Asante sana ndungata ya Ngai, karibu sana. Ngai muno ciro mwega rucine. Nie ndi mwega thiini wa Mwathani. Mwathani akumie muno. Amen, amen. Horo wa matuko. Matuko makwa ni mega muno, tuthiite wega muno. Na riu tutiakiambaniriria mweri mweru. Ndakwirwo muthe ntariki imwe ciro. Ima. Ili utingai utwendete muno gukorwo turi muoyo. Niguo. Na rutungira Ngai guku Kahawa. Kanitha-ini wa CFF no tuthiite wega. Na nĩ tũragoca Ngai tondũ wa gũtũhe muoyo. Amen. Rĩu no nyende gũkĩgeithia mũthikĩria tondũ ndagĩka citũ ikoragwo cirĩ o nini cia kwaria mũthikĩria witũ. Rĩu ngwenda kũgweta rĩtwa rĩakwa ngĩkiuga njĩtagwo Reverend Mwangi, ngoragwo Kahawa West. Na kanitha witũ wĩ harĩa Ribara ũngĩũka hau mũthikĩria nĩ ũkũrathimwo wega. Nĩngũgoca Ngai tondũ wa mweke ũyũ Ngai atũhete na ciro. Na murango uyu Ngai ahingurite wa gukorwo mitambo-ini ya Inoro. Na onende tamburukia ciro ngejitikiria no kuhoya niguo nigetha tuone ikiria kingi tumatomukire kirathimo kia Ngai. Amina. Keitohoke tuhoye muthikiriria. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa tha ciaku. Uthingu waku ni wa tene tene Mwathani mwega. Mbere turauga no wega ni tondu mweri uyu twatonya umuthi tutiri twawona nie na muthikiriria Ngai witu ona mitambo ino Ngai utuhete twagoca ritwa riaku Mwathani tondu wa kiugo giaku kiria wikirite mihumo Mwathani ngigitariria kuri andu aku reke gikorwo no hoti wa kurathima muthikiriria uria uri hatika-ini Ngai wa matu tondu wa maundu matiganite Ngai kuhitukira kiugo giaku Mwathani witikire kurehe uhonio. Ndagucokeria ngatho tondu kiugo giaku ugite gitiga gucokerera tuhu date ritwa riaku Ngai tondu wa ciro ni tondu wa Inoro tugithi na mbere nginya turikie Ngai uturathime na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Riu ndagika ino ni ngwenda kwaria muthikiriria o ndagika itari nyingi muno uria tungihota kwamukira kirathimo kia Ngai. Na kihuthira kiuga githori tone ndagacigo cia kuga atiriri kanuni na sheria za kulete baraka za Mungu juu ya maisha yako. Ni kiugo ndaga gya Gikuyu uguo ndaria na githori rego atiri kanuni na sheria watho uria kana undu uria ufatie kurumirirwo nigetha urehe kirathimo. Undu wothe ni uri njira iria Ngai akorwo athondekete
na kirathimo kia Ngai ti bahati nasibu gitikorwo ki bahati nasibu uria mundu iri tore hihi ona bahati nasibu nere mutaratara wayo tondu tari woguo ena uria andu mariaga mbeca haha inoro no nginya utonye thimu-ini ukanyakanye cirudi te etagwo atia tadirikania ongehunjagia Rembesha maisha. Rembesha maisha, thank you so much. Ona rembesha maisha nere watho wa kurumirirwo na gukirathimo kia Ngai ti bahati nasibu ni hari watho uria ubati kurumirira nigetha urathimo uguo muthikiriria kirathimo kia Ngai gitikio ko uguo ni kiri thogora na ni tondu wa kwaga umenyo andu aingi ni matuika destroyed niguo mandiko maugite tondu wa kwaga umenyo andu ni matuika aguthukangio uguo niguo Amos yaugire uguo muthikiriria hindi tuguthoma Bible umenye ni njira tuonagio ni gacira karia tondu makinya ma mundu mwega ni Ngai umuonagia nigetha arathimo na arathima makinya make muthikiria hindi tuguthoma Bible ukamenya na mwaria winaguo na Ngai nigetha wa urumirira ni ukuna Ngai rio gwika ugerikana hindi mwe Jesu ni aririe he kundu eritwo uhiki kana ya Galili haria ambiririe kuringa ciama thiini wa Johana o haria Johana igire hu ngithoma no goti hu ngwenda guthoma ni gukutite yakwa tucoka tome kiugo haha mwanake ucio wetete Jesu uhiki na ni kwari na master of ceremony ni gwakinyira handu difei igithira na andu ni magiukite maraingi no Jesu ni arikitwo uhiki-ini ucio ungirora wega muno ri hitio doni ni cingetonyire uhiki-ini tondu mwanake ucio ari na kibari Jesu ari ku Mariamu ari kuo no nyina wa Jesu athire kuri Jesu akimwira atiri andu aya ari difei ni ndire na ni meguconoka Jesu akimwira hindi yakwa tiginyu uguo Jesu etagirira andu aya metikire kuprepare kurumirira mutaratara uria wagirire nigetha kirathimo kionekane Mariamu acokire hari mutabania akimwira atiri master of ceremony uria mundu ya kumwira ri mwike guo uguo hari instruction aheanire nigetha matigaconoke riu magikiro kwari na difei yari ku kwari na diramu ciari ku dicite diramu ye cia kuringana mitugo ya Yahudi magikiro matahe mai meihurie digitho icio o gutaha mai mutu mahari mekira mai ri thutha kira mai makiro ringi tahai munengere andu oguo tondu wa gwathika kirathimo gikionekana uguo ndenda gukwira na thoni kiehera uguo muthikirite na gukwira atiriri gutiri kindu kiega gia gwathika ta gwathikira Ngai tondu undu wothe wikikaga ni hakorwo na kiugo kiria Ngai aritie ni hakorwo na ciiraniro iria Ngai arite augite riu kuguna ni ngukwira undu mwe wa bata ni gwathikira uge wa Ngai ni gwathikira kiugo kia Ngai reke thome thiini wa ibuku ria Deuteronomy kana ibuku ria gucokerithia maathani 28 thome tumahari twiri njoke ndarie irauga atiriri gucokerithia maathani kana Deuteronomy 28 o hau muhari wa mbere kauga atiriri ikauga atiriri ke thome na gikuo ha irauga atiriri na ni gugakinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio niguo umenyerere maathani make mothe maria ngugwatha umuthi wikage ri Jehova Ngai waku niagagutugiria muno unenehe gukira nduriri iria ingi ciothe cia thi ungikaigua uge wa Jehova Ngai na umenyagirire muno na kio Ngai arauga niegugutugiria muno unenehe gukira nduriri ciothe Ngai arwetikira kirathimo giki ukiharinie giuke hariwe muthikiriria we wainoro rucini no muthe bururi-ini uri na nja we uracaria na kio muno kurathimo gukaga ni tondu wa kuigua kiugo kia Ngai igakiuga atiri muhari wa keri titheru ungikaigua wana maandiko mauga ati titheru ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku ni ugakinyirirwo ni irathimo ici ciothe au kiara ni hakigwetetwo irathimo ndikwenda guthie na mbere na guthoma muno makiri na kumuthikirio thome tuthomaga hanini ugatemerwo njia tu kona gacira nigetha ukagerere auga ati ungikaigua njokere muhari wa keri kauga ati itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai kana wĩigue kiugo kia Jehova Ngai waku nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Rĩu keyword nĩ kĩ? Nĩ atĩ njĩra ĩmwe kana macabi, tondũ cabi ĩmwe ndĩrenda kwaria mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Njoke ngwete
cabi ĩmwe ĩherete kũrĩ andũ aingĩ ĩheretwo nĩ caitani nĩgetha njoke ndĩkie cabi ĩmwe kana keyword kana cabi ĩrĩa ĩngĩhota kũhingũra mũrango wa irathimo tondũ nyũmba yothe ũngĩkorwo wĩhingĩrĩirio na nja nĩ harĩ cabi ĩrĩa tu ona ũngĩkorwo na cabi nyingĩ ĩrĩa ĩngĩkũhingũrĩra mũrango wa nja nĩgetha ũtonye rumu ya na thĩinĩ cabi ĩyo ũngĩhũthĩra ĩngĩ mũthikĩria ndũngĩhota kũrathimwo na niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrathimo gĩothe wendaga na kĩrathimo nĩ kĩhau na nyambe ndarĩria kĩrathimo nĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩtio gĩgũthamaka mũtũrĩ-inĩ waku kĩrathimo ti mbeca kĩrathimo ti ngari kĩrathimo ti nyũmba mũthikĩrĩria kĩrathimo nĩ kiugo kĩarĩtio nĩ Ngai nĩgetha gĩtũre gĩthamakaga mũtũrĩ-inĩ waku gĩkarehe ũfanikiwa gĩkarehe kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ rĩu kũgacĩra andũ aingĩ nĩ gũkora maũndũ nĩ mathiĩte wega no kĩrĩkĩro kĩa maũndũ macio marĩkaga ũru tondũ nĩ maunĩte watho wa Ngai thĩna ũrĩ ĩna kĩrĩro mũno tondũ he kĩndũ kĩeherete no andũ matiramenya mũthikĩrĩria na gĩkĩ nĩkĩo tũbatiĩ kũhoya nĩ tũhũthĩtie ciugo cia Ngai mũno mwanake ũcio warĩ na ũhiki korwo mwanake ũcio nĩ agire kũigua kĩo kĩa Ngai nĩ angĩaconokire ingĩhoya ngoro ingĩkũhoera mũthenya wa mũthĩ mũthikĩrĩria we ũrathikĩrĩria rũciinĩ rwa mũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigua uge wa Ngai na kĩo nĩgetha irathimo ciothe iria Ngai arĩtie ihote gũtũkinyĩrĩra namba ĩmwe nĩ gwathĩkĩra uge wa Ngai mwanake ũcio athĩkĩre uge wa Kristo Ngai akĩmũrathima ndibei yathira ndaconokire rĩu kwĩ maũndũ maitũ mathirĩte marabatara tũcarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa arĩtie nĩgetha tũkinyĩrwo nĩ kĩrathimo no aririkana Jeremia erirwo atĩrĩrĩ arĩkia kwĩrwo Jeremia ndakuoyo no ũtarĩ watonya nda ya mami wanyu Jeremia agĩcoka akĩrwo ũgĩciarwo gĩkwamũra agĩcoka akĩrwo ningĩ ngũigĩte nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ rĩu gĩtũmi kĩu rĩ Jeremia acokire akĩũria atĩrĩ Jeremia nĩkĩ ũrona ũguo Jeremia agwetire akiuga kĩrĩa Ngai arona rĩ nokĩo Jeremia onire rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ muonere witũ wa maũndũ tũtinaga ũrĩa Ngai onaga we wonaga tofauti handũ ha wone ũrĩa Ngai augĩte ta mwanake ũcio ũrĩa Jesũ augire akĩrũmĩrĩra Ngai akĩmũrathima mũthikĩrĩria nĩ tũkuona thĩna mũno ona bũrũri-inĩ ona maũndũ maingĩ maitũ nĩ megũthũka mũno angĩkorwo tũtigũcokerera Ngai nĩ tũrĩte mũno tũgathiĩ gĩthaka kũnene mũno no tũgicoka magomano-inĩ ma njĩra mũthikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ekũrathima bũrũri ũyũ witũ ona Ngai nĩakwambĩrĩria ũcumĩ witũ tũtikũraumiana mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩna mũnene rĩ no kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai thĩna mũnene na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga mũthikĩrĩria hatarĩ ũndũ Ngai augĩte manyo ya mũtũrĩre ũkeragwo Bible-inĩ mũthikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũkũhoera njuge atĩrĩrĩ reke tũcikie nyũmba ya Ngai tũthikĩrie kĩrĩra kĩa Ngai tondũ kwaga kũmenya nakuo nĩ thĩna ũngĩ kwaga kũmenya nĩkuo gũtũmĩte tũgwe kwaga kũmenya nĩkuo tũrahũrwo nĩ irumi kwaga kũmenya nĩkuo ũrakora mũndũ ekire ũndũ ũgakora kĩrumi gĩa gũtonya tondũ kangĩ ingĩenda kwaria na nĩ cabi ĩngĩ ya bata mũno nĩ ndĩrona nĩ yagĩte mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo gwathĩka no nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo rĩ mũno ngo ndingĩhota kũrĩkia ũndũ mũthikĩrĩria rĩ gĩtĩo nĩ kĩagĩte nĩ tũtunyĩtwo mũno nĩ caitani tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩra no nyende gũthoma hau nĩgetha mũthikĩria ũtuĩke wa kũrathimwo tũngĩthiĩ ibuku rĩa reke tuome ibuku rĩa haha mũthikĩria wakwa thĩinĩ wa ibuku rĩa wa Efeso kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo nĩ kĩagĩte gũtĩa arĩa mũndũ ũcio mũkũrũ gũgũkĩra mũciari ũcio waku na mũciari to ũrĩa mũthikĩria reke ngwĩre ũrĩa gũciarĩte mũndũ wothe wĩna mĩaka ũmwe ũgũkĩrĩte ena kĩrathimo gĩ thĩinĩ wake angĩaria kiugo nĩ gĩkũ-affect mũtũrĩre waku rĩu ũngĩrora gĩtĩo tene reke ngwĩre mũthikĩrĩria ũngĩarorire tene ngari-inĩ nĩ ndoraga matatũ-inĩ nĩ ũgũkora mwanake mũnini aikarĩire gĩtĩ kĩu aikarĩre mũndũ mũkũrũ na rĩngĩ nĩ mũtumia wĩna nda mũndũ ũcio ndangĩũkĩrĩria gĩtĩ tondũ nĩ arĩhĩte thogora gĩtĩo nĩ kĩairwo ngoro-inĩ cia andũ thikũ ici nĩ kũrĩ na ũndũ ũtarĩ wa gũtĩana ũgakora mũndũ araruma mũndũ mũnene kũmũkĩra ũgakora mũndũ araruma nginya mũndũ wĩna ũthũrĩte kũmũkĩra ũndũ ũcio rĩ kĩũngai nĩ ũndũ ũrehaga kĩrumi nĩ kũhingũra mĩrango ya irumi mũthikĩria ĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria ongoĩ mũndũ mũnini na ndũratĩa mũciari matukũ maku nĩ mekũrengwo thikũ ciaku ndũkũgacĩra na nĩ gũthoma wa Efeso rauga atĩrĩrĩ inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai Efeso 3 mweri wa mbere inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani na thĩno rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũciari gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwana niĩ ndĩ mwana wa mũndũ ona ngo rĩu ndĩngĩkinyĩte mĩaka yakwa aciari akwa matikĩrĩ ho no nĩ kũrĩ andũ arika aciari akwa niĩ ndĩ mwana kũmakĩra nona na niĩ ndĩ na ciana icio we agĩkorwo mwana wa mũndũ nĩ Ngai rauga atĩrĩrĩ inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani ĩgakiuga atĩ nĩguo ĩrauga nĩ gũkorwo
gwika uguo niguo kwagereire ndina batana muhari wa kereka gwaterere teya thoguo na nyukwa iki nikyo gucaragia teya thoguo na nyukwa gitio nikiagite mundu ucio urona ubatio wa guteo ode na hinde ngia guthomera maandiko maingĩ muthikiriria ati kuri aria aguteo nacio aguteo ri nio makuite kirathimo giaku ya kugena matuku maingĩ tondu rauga atiriri teya thoguo na nyukwa riu teya thoguo na nyukwa riu nirio riathani ria mbere riria rina kirigiriro riathani ria gutia rina kirigiriro na kirigiro kia twetwo niki irauga atiri mwari wa gatu nigetha maundu maku magacire na uture hindi ndaya guku thi koguo gitio nikiagite muthikiriria na gitio kiagite ni tondu wako wa kumenya chafi ya gutia kiu kia Ngai wathikira kiu kia Ngai gitio kiagari mundu ndaragia wega iguru ya mundu ungi no amurume na mundu wothe utatite ithe na nyina maandiko maugaga ungithoma ibuku ya thaimo handu hangi ni kindu ni thate kindu muhari wa 17 yugite ati ritho riake ni rigakurwo ni nderi na ungiciria ukurwo ni nderi ni iramaanisha atiriri muthikirie gutaure Bible gukurwo ni nderi irauga atiriri ni gukua ikuo itari na mubango ugakora mundu akuire ndaramenya kuria kwiriirwo tondu nderi ndingikuria ndingikuruta ritho ri muoyo ate jisho lake litang'olewa na kuguru unaona uguo ni kuga atiriri tono wega kumenya Bible ritho mundu ucio ni mundu wakua kundu ataramenyekana tondu he murango ahingurire ringi akiruma mundu tabati kurumwo wina kirathimo giake ucio mukuru kumukira tondu mundu wothe ungiaria against kana wikare uria gutagireire une watho wa kurumirirwo une kiu kia Ngai he murango mundu ahinguraga muthikiriria no kuhingura murango ucio kuri generation yaku andu aitu ndamuthaitha inyu turaria uraigwa rubiomi ruru reke igitio gicoke reke otie mundu ucio urona ena miaka mingi gukira na ngane mwaka omwe ona ngane your brother uri otigitwo taru uri muciari agiehera firstborn niwe tigagirwo mamuraka na firstborn nayo githaka yage kumenya maundu maya ni tunyagwo o firstborn yayo ananyaganyo uzalio wa kwanza tondu firstborn aiji ni matunyagwo urigithathi wao no ni kwenda gukwira atiri muthikiriria itio kingicoka ri ni tukugacira tondu mwandiko mauga nigetha matuku maku irauga ati nigetha maundu maku magacire gitio gitumaga maundu maitu tugacire na tuture matuku maingi tuonaga wega riu kwenda kuga atiriri hindi ciothe ngithoma mundu mandiko magite uria unginyarara ithe na nyina arokua agacoka kauga hau mwari ndagweta ati ritho riake rigakurwo ni nderi uguo ni kuga atiriri muthikiriria twaga gucoka rui mukaro twaga kuhuthira ciathi tuhetwo ni Ngai cia gutia twaga kuhoya Ngai acokie gitio kiria kieherete tondu ni kwagite gitio na andu magaigata maria arakaru na hindi yo turaikata turia arakaru ngoma huthagira marakara Shetani anatumia bitterness and anger grace ya Ngai ikehera muturine wa andu muthikiriria na tondi na hindi ni ngwenda gukwira atiriri tanyita cigo icio tungigathikira uge wa Ngai na kio irathimo na igutukinyirira na kirathimo nikio gitumaga kiu wina kio kinini gikanyita moko ciringi yaku ukona wa mihuthira kuma ya mbere nginya ya mwisho ukona uria weka mwisho wa mwaka ukirora budget yaku ukona maundu maria mathie ona bururi witu gitio ni kiagite andu marumanire muno na kirumi kieheragia ugithoma wa Efeso 4:29 kirumi kieheragia inyamwe kindu twarehirwo ni Kristo etagwo grace nona tondu Yesu Kristo arehire grace and mercy koguo gitio hindi mundu aruma na ari cigo njuru grace niyo yehagira kindu gitagwo gwitikirika nikio kihagira thini wa mundu Ngai ndatuteithie twari cigo njega cina cumbi tondu kiugio the gitigacokera mundu oguo tu uguo uria waria kiu kigucokagira mundu uguo kurigana uguo waria na gicoka gikaria maita mugwanja koguo muthikiriria ri ni wega kwirutira wira ndaguthaitha muthikiriria uraigwa rubiomi ruru ni wega kwirutira wira twathikire kiu kia Ngai reke gitio gicoke kanitha-ini gitio gia gutia Ngai tondu maandiko magute uria undiaga na ni ndikumutia ndimutiaga ciraniro cia Ngai ni acigaruraga mundu angirega gutia gitio keheragia gutura matuku maingi gitio ungia gutiana keheragia kugacira na kuona wega muturire-ini uyu muthikire ni ngwenda gukuhoera rucini rwa muthi no ko mirango mingi ya mirimu iri andu mararwara no ko mathina maingi maria mundu auga ati ndina stress ginya akanyua
agacoka agatuĩka addicted nĩ kĩndũ kĩagĩte gĩtĩo kũrĩ aciari mũthikiri no nyende gũkũhoera no godari na rĩka nini niĩ njĩtagwo Reverend Mwangi hunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship haha hetagwo Kahawa West Nairobi no ngĩũka Sunday no twarie deep na Ngai witũ nĩegũkũrathima nĩngwenda tũhoe cirũngĩnjĩtĩkĩria na ndagĩka icio nini na Ngai witũ nĩegũtwĩka wega mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndahoera mũthikĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũgĩa na kamweke gaka Ngai twahota gũikara thĩ twahota kwaria kiugo gĩaku mwathani nĩ ndagũthaitha Ngai tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku reke ũtugi waku ũkinyĩre mũthikĩrĩria ũyũ wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ na nja mwathani angĩkorwo nĩ handũ hagĩte gĩtĩo kũrĩ arĩa matwandĩkĩte kũrĩ arĩa mwathani matũciarĩte kũrĩ arĩa kũrũgũtũkĩra kũrĩ arĩa maratũthamakĩra Ngai he gĩtĩo kĩagĩte mwathani ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke ũmenyo ũtũcokerere tũcoke magomero-inĩ ma njĩra mwathani andũ ethĩ Ngai witũ arĩa makũrĩte arĩa me gatagatĩ-inĩ mwathani wega waku to kiugo gĩaku gĩtigũcokagĩrĩra tũ mwathani kuma ũmũthĩ baba wĩtĩkĩre Ngai ũndũ wa gũteana ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai mwathani ũtuĩke wa gũcoka ngoro-inĩ citũ thengiũ Ngai tondũ nĩ gwĩka ũndũ ũcio mwathani nĩ ũkũhonia bũrũri witũ nĩ ũkũhonia mũthikĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũhonia andũ ethĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na mũthingu nĩ twagũcokeria ngatho ũngĩgatũhe mweke ũngĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ mwathani wa kuoya cabi iria ciagĩrĩire tũhingũre nacio mĩrango itũ kĩrathimo gĩaku kĩonekane Ngai no tũgagũtĩĩa mwathani rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo rathima cirũ mwathani akĩhinga mĩrango yake akiumagara mwathani ĩtĩkĩra kũmũhingũra mĩrango yake ya irathimo thengiũ Ngai rathima inoro baba na ũrĩa gũcoka ho Ngai ũmũrathime agĩthiĩ na mbere gwĩkĩra bũrũri witũ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho amen and amen and amen thengiũ mũno mũtungatĩri Ngai akũrathime ũkorwo na ihinda rĩega na mweri mwega wa kanana asante may God bless you mũthenya mweri wa kanana cirũ nayo gwĩtĩkĩre amen Ngai agwĩke wega mũno thank you tuma kũrĩa Kahawa West na rĩu thinacara yatigaria ndagĩka ithano tu na reke tũhinge na tũkũhinga na kiugo kuma Isaia 32 mũhari wa mũgwanja ta ũrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kangara HCOGW tũtũmĩire na asante sana tukĩambĩrĩria na kiugo kĩake kĩa mbere mweri ũyũ wa kanana kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ 32 mũhari wa mũgwanja mithiĩre ya mũndũ kĩmaramari no ya waganu athugundaga o maũndũ moru ma kũninithia andũ arĩa athĩni na ũhoro wa maheni no ona rĩrĩa mathaithana ma mũvatari marĩ ma kĩhoto na mũndũ ũrĩa mũtana eciragia o maũndũ ma ũgĩ na maũndũ ma ũtugi na maũndũ macio ma ũtugi nĩmo egũtũra ekaga na ingĩ mũno nĩ Isaia mũrango wa 32 mũhari wa mũgwanja asante sana patron ũtinde wega mweri mwega wa August kũrĩ we Jeff na mwarimũ yes kwerũ ate gũtirĩ na ũru good mornings nĩ kwega mũno yes na no tũragĩtindĩka rĩu ũmũthĩ ti mũthenya wa mbere wa mweri wa kanana na gathano nĩ takanjia we in fact mwena ũyũ wa na gũkũ Kasarani ũguo gũka ũguo rĩ nĩ ndona ndiũka harĩ hathiaga atĩrĩrĩ mweri wa mũgwanja wa Mworia Nyoni wa thirarĩ nĩ harĩ rĩu thikũ 8 cia kũnina heho na nĩguo gwakoragwo na heho ĩrĩa njũru mũno ũmũthĩ tiguo mũthenya ũrakĩanjia rĩu gathano ga thikũ 8 kuhete gwakinya mũico by the way in fact ndoire mũndũ ta Wanjiru arĩ gũkũ kũndũ controlled ndaramenya ũrĩa kũhana nja no wakinya harĩa hetagwo Utalii hau rĩu nĩ kũraura rĩu in fact rĩu kwĩna mbura ndĩreciriana no twandĩkĩrwo nĩ andũ arĩa maratũnyita thaa ici rĩ kũndũ ta na gũkũ rĩu icagi-inĩ kũrĩ kũndũ kũratata maĩ biũ hakuhĩ kabura one tabu mingi na ndiũ kana ũrĩ wona kanyamũ gathiaga ũguo gagatwekia gatoro gakoragwo nĩ kuona tũtaũni-inĩ rĩu kũrĩa kũrarangwo mũno gatoro gakoragwo gatwekete rĩu hau nĩko gathikũ 8 yes na reke njuge mweri ũyũ wa kanana Kenya yanagomana na maũndũ no nĩguo njomo ngwĩciria nĩ rũciũ
muthenya ta wa rucio niguo akorire arorete Mombatha na ndacokire na ningi August ya 1998 niguo kwari bomu yarathukire guku Nairobi ungirora nginya bomu iria ciari Hiroshima na Nagasaki ri ciari mweri uyu wa kanana mweri uyu wa kanana ni uri yundu ku ya mweri imwe hindi thirikari yendaga kugarurwo August ni mweri twagirwo ni guikara na yahota ninge guthira rucio wamali wa ethi wamali na akoro yakuirio hindi teno yakuirio hindi teno akuire mweri 23 August Jomo Kenyatta akuite 22nd 22nd yes mweri uyu nduri itheru 7 of August bomb blast ona gutuika ni gutuikaga atiriri hari mundu mwe mwandiki muno wa mohoro mweri-ini wa kanana niguo andikire na akiuga God is dead ta weta thiugerie kurora kwari mweri-ini wa kanana riu ti mweri ukoragwo ni tuhoe muno mweri uyu nikio twiragwo na barabara-ini tukerora muno ona to mweri wa kanana ni hindi ciothe no riu ri mweri wa kanana ndukire itheru na ni uraigua ningi ni yahota gwathira rucio mundu wa matari araugite ndajurie ngihitio guo tondu no ikiage guthira ri agirirwo ni gwikwo ate ndire gwikwo ona kuria ekanitha wari kuria gugwitwo na wariri ona wa Nyandarua County mejete mihunguru na magetha matoci makendia indo no riu ucio renderia we mwenyewe agatigwo ku agitigwo wedarakimenya ndirathira no hahota guthii undu na mutiramenya andu aria magatigwo thutha wa rucio ri ni aria magutura manyamaragio ni ndamathia ndiuka ni oya andu matamenyaga rukihacikana ni ithui na hi mahota gwakorwo nio ndiuka ni kana Wanjiru ni urikeirie kiugo hari andu matuikaga magatura ni magaikara guku miaka ngiri ni miaka mingi miaka ngiri na ngiri bagatura gukwa manyamaragio ni ndamathia no gatukanjia rucio iniwe na ni wega tukiuge atiriri ni tuoka na twina mbia ciringi nuthu milioni ira hari mundu uraregete kuoya kana agakorwo ndarari hakuhe na thimu mutumia wa kuria Embu na ndiraiguire Jeff mukiaria nake athimu yake ira na githina arafu tondu ni ndiramuhurire na yakwa coke ahurire ndiramuria uraregete kuoya niki niguo ndiramuragia urahurira ukuregete kuoya niki akanjira ngandarai hakuhe na thimu tukiugire na ni ni thainya atigaria ndagika 5 ni araneirwo mbia ciake muico no korwo ni nie ndiraneanaga ingikamuna next week koguo riu we ukugeria tigirira thainya yatigaria ndagika 5 wi thimu-ini nigetha twaranirie by the way kuneo ciringi nuthu milioni ti itheru na ni wega riu ukioe thimu yaku tondu ni hindi turanjia nigetha ukorwo na mweke uyu hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na ndugathake maita makiria ya rimwe wa mbere nigetha mieke ikorwo iganaine na wakere ungihitia wage kuria ndugaikorwo ni ukuigua ruo runene tondu igana reke njuge no riko ritari inene mundu wothe reke tukona mieke iganaine hatiri undu ungi riu ngwici twambe tuthomerwo mohoro oga ni star 272 star 1 hash nuthu milioni netha kana ne thina cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.